moe todo ni mohigereire muno ndeto eno. View Travel namba yao ni 0703254254 0703254254. Nori muruti wa wira wa thirikari maita maingi ni ukinyaga handu ugakikorwo kuringana na maundu maria magigutindikite no ukorwo nduikaire wega kimuhuko. Riu kwina MyMobi na MyMobi ni makoragwo makinyitania nawe we urutagira wira thirikari kana we civil servant na ni ukorwo kiamukira ngombo. Ni makoragwo na MyMobi civil servant emergency loan nigetha wane ukariha mweri uyu kana ukuoya thimo yaku no gutumirwo bia na M-Pesa urihe mweri uyu roka uhinye *531# ucoke urumirire mitaratara. Mahinda-ini maya riu ringi ni hindi urenda guthie we guku Nairobi wejire we kuria kungi ndwethe ngari njega gukua ndwe taxi hau iria yagireire gukuwe na ukorwo gikinya ihinda riria riagireire ino itagwo Wigo ni undu waku we utaingirite rwenda-ini rwa Wigo ingira thiini wa Play Store kana App Store waingira rwenda-ini ruu no ngari uritagia kana hiyo nawe wewe na ngari waingira hau no ngari urikoragwo ukiona andu no gugwitia maragwitio konaga yaku noyo neno itagwo Wigo. Duka-ini tariu ungithie mahinda-ini maya ni kuritu muno tondu ta supermarket line ni nene muno na no nyihie line ino uri gwaku mucii. Hani haria ndirenda ukuhe uhoro mwega tondu kwina Citizen Duka. Ungithie hari citizenduka.com ukorwo ukidownload app iyo ni gukorwo ningi riu ni wagura indo uriguraga indo uri gwaku mucii ta we guku Nairobi warikia kugura ugacoka ukareherwo nginya gwaku mucii no kuriho kugura ukuriha ciringi 200. Hau maundu magagikorwo makiri oro mega na ihinda nirio riri ria thiguku. Ihinda ria thiguku ni kuga atiriri mundu ni akenerere uria takenagerera kawaida korwo gicanjamuka oguru ni mutu ugakorwo ni uratia mutu uria mwega. Tariu hari mutu witagwo Layer Premium Flour. Layer Premium Flour ni mutu wa mwanya kuma kiganda-ini kia New Palea na andu aya meitaga New Palea ni marenda gucokeria ngatho muno distributor ni maracokeria ngatho supplier ona atumiria mutu ni undu wa gukorwo ni mamaigite handu iguru muno nio customers na gitumi gia kuga guo ni tondu riri mwaka ucio rathirie ni maraheirwo ngerenwa ya gukona the best premium brand ni maraheirwo the best quality koguo na njira nguhia ni andu membere muno. Riu ri ni urenda cabaci njega ni urenda cabaci njororo ni urenda mandathi mega na mororo ndukigure mutu wa Layer. Ndeke ngwire onogo ni urenda kuruga thambutha manda iria ikoragwo hau. Manda ni kamutu karia kohaga nyama yako ndetumukaga. In fact kwa joge mikima wega yako ndetumukaga ngagikwira haha maundu makiri mega muno na tondu ni thina sana na ndaika 20 ngagikwira thiku no ira mathaa no marathie tondu riu thutha wa ithaa rimwe kuma ndagika ino turaraniria nawe ni ngukorwo ndetira mundu umwe ciringi 100,000 oetereirie ciringi milioni imwe 1 million bob iria gwitanira thainya ya gitigaria ndagika 5 ni thiini wa Changamkia Chris. Yani haria inoro turenda tukorwo tukimenyana nawe ni Changamkia Chris na njui ni magutiri mundu tangenda milioni imwe na tondu gutiri mundu tangenda milioni imwe mweri oya thimu yaku riu ni wega woe thimu macini itana kihioha ni mundu mwe wanjirire ati enda kugeria tene macini itana hioha uhinye thimu *236*2# ukuhana tare uria mundu ahuraga thimu no ndugukihura uhinye *236*2# wona weka uguo cokia kiuria menyana na inoro no tureka uthuthuria kuma hau ni uguthii uguo uwekire pin yaku wekira pin no uraingira thiini wa draw ihi na kwata gugikinya handu thainya yatigaria ndagika 5 gwitire milioni ya thiguku uri mundu wa mbere. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa.
over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na View Sasa. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wira ni maroya mweke uyu mahinda-ini mea ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho ni maramũririkania atĩ ni maheanaga ngombo cia biacara, ni makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia county. Mena agents makĩria igana rĩmwe kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no ũhũthĩre paybill yao hatarĩ marĩhi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ akaunti yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. Nina niga kwira rĩngĩ Merry Christmas na prosperous new year, tondu ihinda rĩu nĩrĩgũkorwo rĩgĩũka, ihinda rĩrĩ rĩa mwaka mwerũ. Merry Christmas na noguo ũrerwo nĩ Parea. Parea ni marakwira wega ati maundu ni magũkorwo matarĩ maritũ mũno ũngĩkorwo ni ũgũkorwo ũkĩnyitania nao, tondu mutu wao, mutu wa Lea Premium Flour ni mutu wa mwanya mũno. Ni mutu ati waruga cabaci ni igũkorwo irĩ cabaci njororo wega mũno, waruga mandathi magakorwo ni maria mega mũno, na invite magakorwo mena rangi wĩho wa gold. Tiũka ni wonaga rundathi rũngĩ ona ndũngĩenda kũrũrona, ũguo ni thambuthe kauma ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ aya meitaga New Parea Millers ni hindi marakorirwo magĩũka na njĩra nguhĩ, mena mutu wa mwanya mũno, mutu thondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ, na mwaka ũcio ũyũ tũrĩ nĩo marakorirwo makĩheo the best premium brand na ningĩ the best quality, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mutu wao nĩ mutu wa mwanya. Rĩu ũgĩthiĩ thigũkũ rĩ, tigĩrĩra nĩ watwarĩra family yaku mutu wa Lea Premium. Na ũngĩkorwo wĩna nduka, tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ marĩ na nduka, tigĩrĩra nduka yaku nĩ waigĩra customers aku mutu ũyũ, tondũ ũtakĩrĩ na mutu ũyũ rĩ, reke njuge harĩ oro kaũndũ ũtakĩrĩ. Mũgũnda waku ndwakĩagĩra mũno, kiugũ kĩa ng'ombe nĩ gĩtheru, mũgũnda naguo harĩirio wega, rũgiri nĩ rũceheo wega, kaĩ ũrongereire andũ a wĩra? Aca, nĩ niĩ mũtumia wakwa na mũruti wa wĩra ũmwe tu. Maheni. Niĩ ndĩronire billboard ya Steel ĩrĩa ĩraugaga lipa part na Equity Bank, na nĩ macini njerũ kuma Njeremani, na mena ofa ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa financing, na ũkaheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 5/100. No gũcagũra macini ũkaheo discount ũkainũka nayo. Ũroire ĩrĩkũ? Niĩ ndĩroire Tila, na kwa kĩama-inĩ rĩ tũroya Power Saw na brush cutter. Nĩ tũrĩteithanagia nacio tũgakomborithia wĩra ũkarutĩka na ihenya. Ona niĩ nĩ nguoya macini ya Steel. Cerera dira wa Steel ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas, ona kana ũhũre thimũ 0111 041200. Miliki Steel, yani STIHL. Steel. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno, kinyiria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi, kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke.
Thinacara riu ikiri na ndagika 26 na ni wega ngumenyithie uhoro wa mutu wa Lea Premium Flour. Mutu wa Lea Premium Flour ni mutu wa mwanya muno na handa ya kumenyithia mutu uri uguthondekera cabaci ati cabaci yo wa miri agakorwo ni cabaci njaga ni cabaci ikinyaniirie ikiro ciothe na ni cabaci ukuigua thigũkũ ĩno ya mwaka uyu kana ndithembe ĩno maundu ni maingirana na reke ngikwire ni kuri hindi ungikorwo ni wegia uiguage nginya ndunakenio ni ndithemba ringi ni cabaci iria waria cabaci ati ni nyumuke undu uraigua ndi na gukenia ni mutu uria uhuthirite mutu wa Lea Premium Flour kuma New Palea Millers ni mutu wa mwanya na ni nundu wa gitumi giki New Palea ni maracokeria ngatho muno distributors magacokeria ngatho muno nginya ahuthiri a mutu nio customers ona suppliers tondu ni mararutire wira mwega na maratuma makorwo mena best premium brand odumwe na best quality thiini wa mitu na ni undu wa gitumi giki ngwire ugithie Christmas ino tigirira ni wagura mutu uria wagiriire tigirira ni wagura mutu wa wa Palea wa kuma kwa Palea na mutu uyu ni mwandike wega muno ugetwo Lea Premium. Lea iho tondu ni koragwo Lea jamii yaku ni koragwo ikirera nginya family yaku na ni kieretwo Lea Premium Flour. Ni thinacara na ndagika 28 riu turenda kuingira thiini wa magatheti na muhia wa maina na tukiingira thiini wa magatheti tutanaingira ni wega ngwire ati nie mwenyewe ni ngugwitira ciringi milioni 1 no ni thainya ya tigaria ndagika 5 hau kabere thutha wa muhia tu guthoma mohoro ma tha 1 ningi naho hau ni ngukorwo ngigwitira ciringi nuthu girigana rimwe na girigana rimwe no kumenyana na inoro nikio turauga ni krisi oya thimu yaku hana tari kuhura hura hinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash nigetha ukorwo kiingira thiini wa nduru reke muya wa mainambia tumenyithie maundu maria atuhaririirie kuma hau riu tuingire thiini wa magatheti maitu. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagĩra metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ni ati ruhonge rwa kuramata ukui NTSA kugacirithia miungururio barabara-ini niguo kuhurana na mogwati ma mitino mambura-ini maya ma Christmas na mwaka mweru. Family imwe kuria mwena wa Kirinyaga kugumirwo ni morito matangitarĩrĩka thutha wa muthuri na mutumia wake kugumirwo ni murimo wa cancer na ikundi cia kuiga thayo matura-ini guku Nairobi irendekithia ithomithio njira cia kung'ethanira na wikinaĩ wa nenda-ini. Mohoro maya hamwe na mangi maingi mamukire thutha wa ndagika 31 o guku mucii wa Tugino Tana. Macio ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Ungihurirwo thimu ni andu metuite kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndugetikire kuheneka. Cooperative Bank mahuthagira namba igiri tu iria nicio ciao cia wabici ni 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angikorwo wahurirwo na namba ingi hura riboti kuri 333. Cooperative Bank, we are you. Thinacara na ndagika 29 twambe tuigue kiugo kia muthenya wa umuthi no muthi murithi wa Kang'ara uyu niwe ukoragwo ri patron wa macambiki niwe ratunengera kiugo na kirauma thiini wa ibuku ria thimo 19 muhari wa 6 kiugo kiratwira atiriri andu aingi mendagiriria hari andu aria mari igweta andu aria aheani mari arata ingi atia thimo 19 muhari wa 6 andu aingi mendagiriria hari andu aria mari igweta andu aria heani mari arata ingi ngwihoka ungiheana nawe ni uko na arata ingi no wagituika mugathi ni ukunyihia arata na ngwisia wa Kang'ara ni akiri arata ingi tondu we rimwe ni muruti
na wakang'ara ukiririkane nĩ thigũkũ na nĩ Christmas. Riu nĩ thinacara na ndagĩka 30 na nĩguo tũraingĩra thĩinĩ wa magathĩti. Niĩ ngũkorwo na ngathĩti ya Taifa Leo na no ngũhutia ũhoro ngathĩti ya The Standard, nake Mũhĩa wa Maina, mũthomi wa mohoro wa ihinda iraya na mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno mũno maũndũ marĩa a Kenya magĩrĩirwo nĩ kũmenya, nĩwe kuoya ngathĩti ya Nation. Ngoya ngathĩti ya Taifa Leo. Taifa Leo yandĩkĩte na ndemwa nene, Christmas ya machozi. Ino nĩ Christmas ya mĩtangĩko, Christmas ya maithori, na ngathĩti ĩgatwĩra atĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo marũmĩte gatune thutha wa gũkorwo marambira na kĩgokora. Na ũngĩrora wa mbere nĩ kũrĩa mwena-inĩ wa kũrĩa bũrũri wa Narok, gũgatuĩka atĩ kũrĩa mwena wa Narok, mwena wa Transmara, nĩ kũrĩ andũ makoretwo me handũ haceke mũno thutha wa gũkorwo kwao kwĩna mbara. Andũ ana nĩ marĩkĩtie gũkorwo marĩ makuĩte, gũgatuĩka to kũu nginya kũrĩa mwena wa Kapedo, na kũrĩ andũ atumia matarakorwo makĩhũra smile tondũ nĩ gũthũku mũno thutha wa athuri ao gũkorwo nĩ orage mbara iria ci mwena ũcio. Icio cia Kapedo na ndiramenyete. Ningĩ nĩ kũratuĩka nginya mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ kũrĩ bathi ĩmwe ĩracinirwo, andũ magũthia thigũkũ, bathi ĩrahutania na mũndũ wa boda boda. Bathi ĩyo ya Mash Power ĩrakorwo ĩgĩcinwo, andũ taya mena kĩeha mũno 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 thigũkũ na magakorwo matirakenera thigũkũ yao. Hende na maũndũ mangĩ makĩandĩkĩtwo na njĩra nini nĩ atĩ Umoja wa Arati Nyarifo tishio kwa Matiang'i. Mũndũ gwĩtwo Simba Arati ũndũ ũmwe na Nyarifo nĩ maranyitana na gũkoneka ĩno nĩ no ĩkorwo arĩ igũtha harĩ Matiang'i. Ngaiga ngathĩti ĩyo ya Taifa Leo thĩ. Ngĩoya ngathĩti ya The Standard, nĩ wega ngũririkania atĩ o niĩ mwenyewe nĩ ngũkorwo ngĩgwĩtĩra ciringi milioni 1 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Nĩ andũ aingĩ mũno mananjĩra rĩrĩa gũthomaga magathĩti nĩguo mũndũ ageririe na ahotana, no rĩu haha nĩ gũchangamkiera Chris, nĩguo changamkiire Chris, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wahotana. Rĩu rĩ, ngĩoya ngathĩti ya The Standard, nduoe thimũ yaku ũhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Hana tarĩ kũhũra ũrahũra, cokia kĩũria kĩa mbere, ĩkĩra pin yaku, rĩu ũgĩeterere. No ririkane hena 100 thutha wa mathaa, thutha wa news cia thaa 1, thutha wa mohoro ma thaa 1, star 236 star 2 hash. Rũgano rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard nĩ rũgano rwa kĩeha, na njugereke njuge mĩaka ĩrĩa ngoretwo thĩinĩ wa ũmemerekia ndirĩ ndona rũgano rwa mũthemba ũyũ, na ndirĩ ndona rũgano rwa kĩeha ta rũrũ. Rũgano rũrũ rwandĩkĩtwo A Sick Hospital. Ndiuka nĩ ũraimagine atĩ thibitarĩ thiaga arwaru, no nayo thibitarĩ ĩno nĩ ndwaru. Ĩno ti thibitarĩ ya kawaida, tũraria ũhoro wa thibitarĩ ya level 6, na nĩ thibitarĩ ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya, na rĩu thibitarĩ ĩno ya Kenyatta nĩ ndwaru. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ gĩkoretwo tarĩ kĩrumi harĩ andũ arĩa marathiĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ thibitarĩ ya Kenyatta rĩu nĩ hakinyĩte handũ thibitarĩ ĩno nginya irio andũ nĩ maraga. Thibitarĩ ĩno yanjĩrĩirie mwaka wa 1901 na hĩndĩ ĩyo yanjĩrĩirie ĩrĩ ta the King George Hospital. Thibitarĩ ĩno nĩ ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya tondũ arwaru arĩa mekuo kwĩna itanda 1,800, na nĩyo nene mũno nginya gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Thibitarĩ ĩno nĩ kũratuĩka atĩ mwaka wa 2023-2024 nĩ yahetwo ciringi bilioni 21.6 nĩgetha ĩke renovations ciayo kana ĩthondeke werũ. No thibitarĩ ĩno no ũrĩa yarĩ. Thibitarĩ ĩno ya Kenyatta nĩ ĩratuĩka nĩ thibitarĩ ya mwanya tondũ ta mwaka wa 2016 nĩ yakorirwo ĩkĩahũrania ciana iciarĩtwo inyitanĩte irĩ mahatha, nĩ yahotire gũkorwo ĩgĩciahũrania na ciana icio igĩkũra. No rĩu nĩ ĩkoretwo na mathĩna maingĩ tondũ ta mwaka wa 2025 February mũndũ ũmwe akĩũragĩrwo wodi, naguo mweri wa 7 ningĩ nĩ mwaka ũyũ tũrĩ mũndũ ũngĩ akĩũragĩrwo wodi. Rĩu thibitarĩ ĩno rĩ
iratuika nikinyite handu ikaga mbia neka harafio kiundu ati nginya mundu guthimirwo thakame ni kurarema na kurarema tondu indo iria ijukanagio na thakame nigetha irute results kana maumirira oro nacio ni iraga tondu thibitari no ndiri na mbia niki kigituma thibitari ta Kenyatta yage mbia thibitari no ni yagite mbia ni undu wa maundu meri wa mbere thibitari no ni unganagia ciringi gatagati ka milioni 40 oro muthenya kuri arwaru no President Dr. William Ruto ni arutire watho ati mbeca iria cionganio ni honge cia thirikari na rurwa Kenyatta ari rumwe rwacio ruga igatwarwo nginya treasury handu ha thibitari ya Kenyatta yari hwehuthire igatwarwo treasury riu treasury nayo gwacicokia kana ruho kuria mbeca itumagwo treasury gwacicokia nigetha ihuthike thiini wa thibitari igakorwo itiroka na baigiri thibitari no kuratuika ati gugikinya mwaka wa 2024 yari na kana saa kuratuika saa yo yenyewe ina thire wa thibitari no wa ciringi bilioni 1.58 na njira nguhi ugikorwo ina thire wa 1.58 billion nitakuonania ati suppliers matirahota kurihwo ni kuratuika gugikinya August ya mwaka uyu turi thibitari no ni ya suppliers ao ni makoretwo matari ari he ciringi bilioni 3.9 ni undu wa gitumi kiu nginya dawa ni iraga thibitari na ni undu wa gitumi kiu nginya irio ni iraga ndirenda uthikiririe haha kiumia kiu kirathirire ni kuri hindi arwaru na ni ngathĩti ĩroiga maragire irio riu kuratuika ũngĩkorwo wĩna mũrwaru niwe ũramũtwarĩra irio rĩmwe Kenyatta na gũgatuĩka hĩndĩ ya rĩu cioneka mũndũ ararĩa ngima na ndengũ na kabici na gĩtũmi nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo makĩendia indo iria ingĩ ta nyama mboco na indo iria ingĩ suppliers tiarĩhe na rĩu nĩ makinyĩte handũ makanoga makaga nginya mbia na makaga gũkorwo makĩrĩhwo kuringana na ndagĩtarĩ ũmwe ũrakorirwo akĩario nake nĩ aroigire atĩ thĩinĩ wa thibitari teno ndihana thibitari iria ingĩ mundu ni aguthie kuria kungi akorwo ni erwo ni malaria na ringi timwe nayo kana ni bacteria infection no agiuka Kenyatta no kinya athimwo na njira njega nigetha athondekwo kiria gikio na nikio ringi ni makorwo magika kindu ta full blood test riu riria mundu arenda gwikwo test teno reagents kana indo iria itumaga maumirira monekane itire kuo na thibitari ingikorwo itire kuo nitakuga ati arwaru me handu haceke muno tondu either ukue tondu githondekwo gutaramenyeka niki urathondekwo kana ngo ni ukuhonoka uthie thibitari private uthimirwo urehe maumirira thiini wa Kenyatta National Hospital nigetha ndagitari akorwo agiguthondeka na njira nguhi kwina thina munene muno thiini wa thibitari no tondu wa mbere ni wakiigwa irio ni iraga na nginya gwatuika nginya dawa ni iraga ringi riria gwatuika ati kwina dawa kuratuika ati murwaru uyu ndarite na ngiheo dawa atarite ni kurwara nginya makiria thibitari no kuratuika CEO ndangihota gwika undu tondu no aturirie maruere suppliers tunengere indo ni tugakorwo tukimuriha riria mbia ikoneka riu mbeca ikoretwo igithie treasury na thibitari no toguo wakeigua ni o thibitari rio ngihoka ni gukorwo na utungata uria mwega muno wa urigitani utungata wa ngathi ya iguru muno nginya thiini wa gitaro giki no riu thibitari no ya Kenyatta ni rikitie gukorwo iri ndwaru ngathĩti ĩno nĩ ĩragerithia gũkorwo ĩgĩethana na CS worigitani nigetha atarĩrie mũno ndeto ĩno no ndanakorwo akĩoya thimũ ona mũnene wa thibitari ũyũ nake nĩ arakorirwo atakuoya thimũ ciao thibitari ya Kenyatta nĩ ndwaru ndeto ĩkĩrĩirwo mũno na reke njuge thirikari ũngĩkorwo nĩ iguaga nĩ yaragia mũno ũhoro wa SHA nĩ njũĩ hihi ndeto ĩno nĩ kũrarakĩra thirikari no nĩguo kũrĩ kai president atangĩkĩhitha thiĩ ũtukũ one ũrĩa kũrathiĩ na heo horoi nigetha ngorwo njĩra ĩno ya kwamba gũtwara mbeca treasury igacokio thibitari ndĩraruta wĩra rĩ ĩkorwo ĩgĩtiganĩrio
rugano ruria rwi karatathi ga keri rwandikitwo how grade 10 placement exposed sharp inequality among schools. Muno makiria ndeto iria ikirirwo ni uria kuroyanirwo mathukuru kiundutho kurakorwo ati mundu uria wikite wega ndanakorwo akioywo kuria kwagiriire na mundu gwitwo Ogamba uyu niwe CS wa githomo ni araiguika akiaria maundu matiganite na kuratuika ati andu aria maroyagwo wa mbere kuroyanirwo toria mbeca iheanagwo gi county na iguru rio guori kuratuika academic performance accounted for 22%. Kari kigigi kirakiroragwo tondu uyu ni muthomi na thie guthoma na ni agerio kigeranio ni gethoneke akinyite ha na ndano uyu kuria kwagiriire. University ke njuge kuringana na gatheti ino ni rageria gutariria ona iwe karigwo ni atia kungiko kurathire tondu kurai na thigithigi nene muno mioyanire-ine ni kuratuika ati riu andu ni mago revise kuringana na kuria mundu aretitwo no a revise no ni wega njuge ndeto ino igie githomo riu ni yakinya handu na no kurige tondu CS ndari atariria university ndari atariria agathie publicly akauga kurwa kwano na kuroya no una in fact ona results ya kwano ciaumaga utuku uguo niguo gatheti ndirona ikiuga gatheti ino ya The Standard na kemuhiari wa tutware gatheti ne ya Nation na agitutwara gatheti ne ya Nation no gukuririkania nie ndina ciringi milioni imwe thainya yatigaria ndagika ithano ya thimu yaku *236*2 *236*2 milioni imwe ni wona thainya yatigaria ndagika ithano muhia wa maina gatheti ya Nation. Asanti, thegio muno mwarimu na muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Ndoya gatheti ya The Daily Nation na toguo tumenyithirio ni mwarimu ni uhoro wigie thirikari cia matura irerikana ni hari na ciringi bilioni 1 na nuthu. Ciringi bilioni 1 na milioni 500 ihuthikite kuriha mishara na njira cia Google kuria thirikari-ini cia matura. Karatathi ka mbere na karatathi ga kana hamwe na karatathi ga gatano ka gatheti ino ya The Daily Nation ni hohoro uyu uheanitwo kuringana na muthurimi wa budgeti wetagwo Margaret Nyakango ni ahithuritie ati thirikari cia matura na ikoragwo ire na mubango uria uhuthikaga hari kuriha mushara niguo gutigirira mundu wothe mwandike ni county ari thiini wa ithabu na ni aroneka thiini wa system kana ndari-ini ciothe cia county itemini ria kuhurana na aruti a wira aria makoragwo makiri amaigirira no county makiria ma 40 iria ni hamwe na Nairobi, kuria Nyeri, county ya Siaya, county ya Elgeyo Marakwet hamwe na county ya Nakuru ni ikoretwo igikigamia mubango uyu uria wendekithitio na ikare handu mishara mugaru na watho ni uhoro rarehe ciuria nyingi tondu gutikiwekaine mishara eno ya kinya ciringi bilioni 1 na nuthu hihi ya gukorwo irihitwo aruti a wira amaigirira. Mutaratara uria wekaine fiu wagiriire kuhuthika hari marihi ma aruti a wira thiini wa county wetagwo Human Resource Information System HRS na ni mubango uria ukoragwo uhetukitio nao ndathoma ndakora county iria ikoretwo ikirumira mutaratara uyu no county cia Baringo, county ya Migori, county ya Nyamira, Trans Nzoia, Uasin Gishu hamwe na West Pokot. Na muthurimi wa budget aroiga mbeca ici kuringana na ithabu riria akoretwo agika ni ironekana irarihirwo kuri andu matoekaine, mararihirwo na njira ya manyuo kana gutarwo na karamu uguo mundu agakimenyekana gutegukimenyekana kana mbeca ni irathire mihuko-ini yao kana ni aria makoragwo makiramata mbeca marekirire wao wa thutha. Hari na mubango ungi wirikanaga aruti a wira aria marutaga wira wa CFRO nio maretwo casual staff na aria angi maheagwo mbeca cia njoherera kana allowances na angi maheagwo mbeca cia maguta ni kamubango kangi karerikana kahuthikaga hari kungumia mbeca iria ihuthikite uru muno ni kuria Nyeri. Ciringi milioni 109 ni irihitwo na njira tanarumirira watho. Nairobi ona kuo ciringi milioni 109, Siaya milioni 105,
kaunti ya Elgeyo Marakwet nĩ kũrĩhĩtwo ciringi mirioni 97 gũtekũrũmĩrĩrwo watho, Nakuru mirioni 92, Mombasa ciringi mirioni 77, kũrĩa Lamu mirioni 70, Busia mirioni 59, Turukana gũkarĩhwo ciringi mirioni 53, Garissa mirioni 57, Kiambu nakuo kũrĩ na mbeca irĩhĩtwo nja ya mũbango wa gĩthirikari ciringi mirioni 56.5. Cithiĩte ũguo cikũrũkĩte nginyagia kaunti ya Narok nĩyo ĩrĩhĩte mbeca iria nini nja ya mũbango ũcio ĩkarĩha ciringi 104 kũringana na ndari icio cia mũthũrimi wa mathabu gwĩtwo Margaret Nyakango. Icio ithũkĩtie mũbango ũcio iretwo Notorious County, karatathi ka mbere ga kana na karatathi ga gatano. Ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ ndakora rũgano rwa mũndũrũme ũrĩa wĩtagwo Seth Munyaho. Hihi wanaigua mũndũrũme Mũkenya wathiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na makĩrũa na mũndũ ũmwe wa bũrũri ũcio akĩmũtihia akĩmũguraria mũrai ũcio wa Saudia agĩkua. Mũkenya wĩtagwo Steve Munyaho nĩ akorirwo agĩtuĩrwo ihera rĩa kũragwo nĩ kũraga raia wa Saudia, na nĩ agĩkorirwo agĩtuĩrwo kĩoho, na hamwe na kĩrĩa akorirwo akĩrĩkana nĩ egũkorwo agĩitwo. Nĩ atungata kĩoho gĩa kinya mĩaka 14 njera, na nĩ hakinyĩte handũ ihinda rĩake rĩa gũitwo rĩgĩkinya. Thirikari ya Kenya kũhetũkĩra kũrĩ PS wa maũndũ ma nja ya bũrũri wĩtagwo Korir Sing'oei nĩ yakorirwo ĩgĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ya Saudia nginyagia mũthenya ũrĩa arĩ aitwo ũgĩkorwo ũgĩtĩrio. Rĩu kũrerwo rũgano rwa mũthuri wĩtagwo Steve Munyaho nĩ ta rũgano rwa mũthuri wĩtagwo Nelson Mandela, president mwambĩrĩria wa kũrĩa bũrũri wa South Africa, tondũ agĩcoka rĩu nĩ aronekana amũkĩrirwo nĩ mami wao gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA, na mami wao nĩ mũtumia wa mĩaka 70 etagwo Dorothy Kweyu. Akoragwo arĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ manyitĩrĩirwo mũno nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro gĩtagwo Kenya Editors Guild. Oro hamwe na ũcũwe, ona gũtuĩka cũwe ndakorirwo agĩkinyanĩria ihinda rĩa kũmuona tondũ cũwe nĩ ahurũkire arĩ njera kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudia. Munyaho arauga cũcũ wao amwĩrĩte, hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka mwana wakwa niĩ ngetirimia na mũkwanjũ nyine rwĩmbo rwa gĩkeno. No kwa mũtino cũwe nĩ akorirwo kwa mĩaka 3 kana gabere yacokete, na arauga arĩ na mwendwa wake nake ũkoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa, akoragwo arĩ rĩgĩtarĩ. Ndakorirwo agĩkinya JKIA mũthenya ũrĩa akorirwo akĩamũkĩrwo gũkũ Nairobi, no nĩ arauga mũtumia ũcio wake nĩ ta Winnie wa Mandela, nĩ ehomĩrĩirie mahinda maritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa ohetwo kũrĩa Saudi Arabia, na nĩ arauga rĩu no ihinda mangĩkorwo magĩko hiki makorwo makĩhikania. Rũringithanio na rwa Nelson Mandela, tondũ mũtumia wa Mandela Winnie etereire mũthuri we Mandela hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ mũthũngũ mĩaka 27 na magĩcoka makĩhikania, ona gũtuĩka Munyaho akĩrĩ na ciana ingĩ 3 agĩte hau kabere atanagĩthiĩ kũrĩa gũkĩohwo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Ndahiũka rĩu ndathiĩ nginya karatathi-inĩ ka mũgwanja. Mwarimũ rũgano rũu no tarĩa wathoma kũrĩa ngathĩti-inĩ ya The Standard, ũhoro wĩgiĩ mathukuru maitũ ma mũingĩ public senior school marerĩkana ũrĩa magaĩtwo kũringana na ministry ya gĩthomo kũrĩ na mageca maingĩ mũno. Tarĩu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, thukuru iria iretwo cluster 1 kana C1, icio nĩ thukuru iria cia kĩbũrũri national, no thukuru 10. Wathiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ gwitũ Central, mathukuru nĩ 33 ma cluster 1 kana mathukuru ma kĩbũrũri. Kũrĩa Mombasa kana gĩcũa-inĩ mathukuru nĩ 17. Eastern kũrĩa riũa rĩrathagira 33. Rift Valley nĩkuo kwĩ mathukuru maingĩ mũno ma national, no rĩu maretwo C1 nĩ mathukuru 56 na magagĩthiĩ ũguo makĩgaĩtwo mathukuru ma extra county, mathukuru ma county na mathukuru marĩa ma kũrĩa matũra-inĩ nĩmo maretwo C4. Kwaringithanio mathabu marĩa ma kĩbũrũri public national nĩ mathukuru 691. No ũngĩgĩthiĩ kũrĩ mathukuru ma andũ kĩũmbe, namba yamo nĩ namba nene mũno gwakĩũrĩkana. Nĩkĩ kĩratũmire ministry ya gĩthomo ĩke ũguo? He mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo
Charles Ibogwa Mburu ni murutani munene kuria thukuru-ini wa Nyandarua boarding. Mwarimu ogiona ihinda no aririe muthuri ucio ni uhigireire muno uhoro wigie maundu maya marekirwo ma placement ya ciana, na ndoguo ni gukoretwo kuri na kiriro kia uria woyani wa ciana iria iraingira kirathi gia grade 10 urakorirwo ugitafanio. Ndathi uhoro wigie karatathi ga kanana. NTSA no irathie na mbere na birigiceni kuria mabarabara-ini kung'ethanira kana kumurika matereba aria marakorwo makiuna mawatho ma ukui. Ndakora murugamiriri wa bodi ya NTSA etagwo Hatibu Mwashetani ari mubunge hindi imwe, na ni aroiga ni mokite na mibango ya kiriu hari kuhurana na uhoro wigie mitino ya barabara. Hamwe na mibango iyo ni uhoro wigie AI powered smart cameras. Marahuthira kamera irahuthira utaramu wa kiriu wa AI kumurika matereba aria marauna mawatho ma ukui. Kaundu kangi marehete ni gucokia Alcobro, kamashini karia mundu ahuhagiriria miruki angikorwo ni gutwarithitie kana ni kunyuite ngari nene aratwara ndereba akanyitwo hau aroiga mundu kuonekana akiuna watho hau no gukorwo akirugamio bawo-ini kwina magoti mararugamio kuria barabara-ini, na ningi ni arakiuria andu aria marakithie matauni-ini matigakirie kilomita 50 hari ithaa niguo kuhurana na ugwati wa mitino. O karatathi gaka kanana hari arwera-ini guoko-ini kuria hari na rugano rwa uria thirikari ikoretwo ikirihia a Kenya igoti magakinya handu makanoga. Riu kuringana na kamiti iretwo Budget Watch Report irehetwo ni kamiti ya budget Parliamentary Budget Office, ironania thirikari kuhetukira kuri ruhonge rwa KRA, ruhonge rwa kuungania igoti, ni iragire gukinyaniria igoti riria irarongoreirie hari miaka iri ya kigina na makiria ma ciringi bilioni 342 miaka iyo ya kigina na wa 2023 2024 no cio rathirire wa 2024 2025 gukonanio oria Kenya mararihio magoti maritu noguo makoretwo magithema kuriha magoti, na ni undu muritu muno kuri KRA. Andu akirinyaga thikiriria ikaratathi ga 10 hena rugano rwa gavana wa Kwanyu Anne Mumbi ni araria ciegi uteti wa kirima. Arera andu akirima muriganirwo ni Rigathi wa Gachagua na mucokerere mundu gwitwo Dagitari William Ruto. Ni kuronania Anne Mumbi gavana akirikia matina make meri ma wathani ta gavana wa kuria Kirinyaga ni arenda gukorwo akiingira ithabu-ini ria andu aria mangikorwo makimurikwo hihi tangituika muteithiriria wa Ruto githurano-ini gia 2027 ari deputy. No umenye kurio na Professor Kithure Kindiki na andu akuria mwena wa Nyanza kiama-ini kia ODM no maretio mwe wao agikorwo ni makanyita Ruto baru. Ndathie karatathi-ini ga 13 kuria kundu gugwitwo Transmara ni gukoretwo na mbara cia kinduriri. Rugano ruheanitwo rwa mutumia uretwo Beatrice Kirui aikarite thiini wa kahema kanini kuria thukuru-ini uretwo Sankale Comprehensive kuria Ang'ata Barakoi. Guku nikuo mutumia uria uyu oriire hamwe na mwana wake taigwa rugano ati kuri utuku wa muthenya wa gatano ga kiumia kiu kirathirire aritorwo akomete akiona nimbi ikiririmbuka nyumba-ini ria akomete. Mutumia ucio ni wa ndigwa ni wa miaka 45 aroiga athitukire kwa wendi wa Ngai ona mwaki akiguthaga tirisha akioya kana gake na akiuma nako auma nionire nyumba ya mundu uria marigainio nayo no yacirikitie gucinwo ni ekinai. Aroiga mathire kuma mathaini ma thainya cio tuku nginyagia thaa 9 niguo makinyire thukuru ucio uretwo Sankale. Kou nikuo makoretwo maikarite na ni kundu maroiga matire na gia kuigitia, matire na irio, matire na indo cia kimuthingi. Hari na mbica ihuritwo haha, hari na andu 300 aria mahamurithetio kwao kumana na mbara icio cia kinduriri kuu mwena wa kuria gugwitwo South Narok. Gutiri hana rugano rwega muno haha mwarimu ruru ndingitiri haita thomete page 13 uthikiririe na muthikiriria wigue wega rugano rwe page 13. Muthenya wa ira kuri na thoko ikoragwo iri nene muno ya kwendia mahiu ikoragwo kuria gwitagwo Kimalel. Thoko ino Ruto mutongoria wa bururi aturaga athiaga kuona utari nganja ona muthenya wa ira ni ararikuo iri kuria mwena wa Baringo. Mwaka ucio rathirire thoko ino ya kwendia mahiu, auction ya mahiu Kimalel kwendirio mburi cia milioni 64. Muthenya wa ira ni marabunjire rekodi, maragurire mburi cia milioni 82 riwa rimwe.
o mbũri mwarimũ ĩrendagio ciringi 13,000. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aragũrire mbũri 1,300. Ndĩrenda wĩke ithabu, mbũri 1,300 ũhũre maita na 13,000 o mbũri. Ruto aragũrire mbũri cia milioni 16 na 900. Mũndũ ũmwe harĩ ciringi milioni 17 araheirwo ciringi ya ciringi 100,000. Munini wake Professor Kithure Kindiki ndararĩ kuo thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, na nĩ kũrarĩ na ũhoro ũrarĩtio nĩ mweshimi wa CS Rũkwa kauga Kindiki ndaraigua wega, nĩ aramũtũmĩte, no Kindiki nĩ aracokire arathire kũrĩa nenda-inĩ X arauga I'm well, very well, arakana atĩ ti mũrwaru. Kindiki aragũrire mbũri cia rĩrĩ, Kindiki aragũrire mbũri 500, o mbũri nĩ 13,000, ĩkaithabu hau. Aragũrire mbũri cia o mbũri nĩ 13,000 ũhũre maita na mbũri 500, milioni 6,500,000, milioni 6.5. Mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa aragũra mbũri 300, ũngĩcihũrĩra ithabu nĩ ũkuona Icũng'wa nake harĩ milioni 4 araheirwo ciringi ya 100,000. Munene wa ũtungata wa mũingĩ ũgwĩtwo Felix Kosgei mbũri 200, Davis Chirchir minister wa ũkui mbũri 200, oro hamwe nangĩ. Ona Sudi nĩ aragũrire mbũri 200. Yani mbeca na ikuagwo ti ceki, mbeca ithiaga ikuĩtwo na moko. Imagine William aragũrire mbũri cia 16,900,000. Page 15 nĩho katuni karĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakora nĩ Ruto arathiĩ akĩaragĩria na hena kĩruru kĩa mũtigaire Raila Amolo Odinga. Raila nĩ airĩria hau, Raila athiĩ, Ruto arera andũ a ODM we had a deal, nĩ twarĩ na ũiguithanio. Nona wa andũ a ODM Awangana, Sifuna na mũndũ ũgwĩtwo Junet Mera Ruto, ithuĩ tũrenda ũtũgaĩre thirikari nuthu kwa nuthu. Nĩyo ngathĩti ya The Daily Nation. Nĩ wega mũno Mũhĩa wa Maina nĩ ũndũ wa gũtũkinyia hau na ngĩkũmenyithie atĩ nĩ hĩndĩ ya thigũkũ, na kũrĩ hĩndĩ ya thigũkũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo makiuga thigũkũ wagĩrĩirwo nĩ kũmĩrĩa ũrĩa kwagĩrĩire, na yamwe nĩ andũ metagwo Nice Digital City, makoragwo harĩa hakuhĩ na taũni kana thĩinĩ wa taũni ya Mwea. Nĩ barabara ya kuma Embu gũka Makutano. Rĩu ũragĩthiĩ mwena wa Meru ndũgahetũke ũtagereire hau Nice. Niĩ reke njuge maita marĩa mothe ndanagera barabara ĩyo gũtirĩ mũthenya no ũmwe itarĩ ndagera harĩa Nice. Na wa Nice rĩu nĩ mathiĩte na mbere mena Nice Extra Premium, no ũyũ nĩ mũtu wa ngima. Mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium nĩ wega ngũhe ũhoro waguo, tondũ mũtu ũyũ ũthondekeirwo oro hau, na ũngĩthiĩ harĩa he petro ya Shell opposite nĩ ũkuona kĩganda kĩu kĩa mũtu kĩrĩa gĩthondekaga Nice Extra Premium. Ndigwĩcia no wone kĩganda kĩngĩ ta kĩu. Kĩganda ũguo ũrakĩona nja nĩguo kihana thĩinĩ niĩ ndĩgĩtonyete, na mũtu wao nĩma ona jams ndĩngĩona hakwĩnyitĩrĩra. Rĩu nĩ wega ngĩkwĩre atĩ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ tiga nĩ wagũra Nice Extra Premium, na ningĩ kũrĩ ona mũcere wao ndũtukanagio, nĩguo wĩtagwo Nice Pure Mwea Pishori. Ningĩ ũkĩrĩ kũu rĩ, ndũtige nĩ waingĩra their Modern Fun Pack atĩ nĩ ũkorwo gĩkena na mwana waku nĩ ũkorwo gĩkena na gĩcanjamũka na maũndũ maku makorwo marĩ mega. Ririkana nĩ Nice Extra Premium kuma harĩa Nice Digital City. Thae mwe rĩu yatigaria seconds nini mũno, na nĩ mitambo ya Inooro FM. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũkũnyitanĩra na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea, na nĩ tũkwenda kũmenya ũhoro mũno wa Mwea na ũteti wa bũrũri ũyũ etagwo Mheshimiwa Kabinga wa thayũ, na igũrũ rĩa ũguo no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kiasi ũhoro wa kuoyanwo, tondũ ũhoro ũyũ ũrarehirwo thigithigi ĩrĩa tũreciria no ĩkorwo intentional. Thigithigi ĩrarĩho ĩtarĩ njega nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Rĩu nĩ hĩndĩ cihandĩte wega, thaa ĩmwe yatigaria seconds nini mũno, na Mũhĩa wa Maina nĩ hĩndĩ arenda kwanjia gũthoma mohoro. Nĩ wega ngwĩre atĩ Mũhĩa wa Maina akĩanjia gũthoma mohoro, nĩ wega ũmenye atĩ agĩikũrũkia fĩnda ũguo atĩ mohoro nĩ mathira, na niĩ nĩguo nguoya thimũ ngwĩtĩre ciringi
ngiri 100 cia mbere we unyitanire na Inoro thiini wa Changamkia Krisi muhia kirikia guthoma mohoro niguo ndiragwitira ciringi ngiri 100 cia mbere na ningi umuthi ni ciringi milioni 1 thainya yatigaria ndagika 5 ndukioe thimu yaku riu muhia githoma mohoro hinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash rumirira mitaratara ekira pini muhia kidikia guthoma mohoro eterera mbeca cia mbere kimajika gia ciringi ngiri 100 we oyaine na Inoro star 236 star 2 hash nigetha ukoro kiamukira kimajika keu Inoro mogene mutare Inoro Roshine. NTSA kugacirithia miungururio barabara-ini niguo kuhurana na mogwati ma mitino hindi ino ya mambura ma Christmas na mwaka mweru. Family imwe kuria mwena wa Kirinyaga kugumirwo ni moritu matangitaririka thutha wa muthuri na mutumia wake gukorwo mahatiriirio ni murimo wa cancer na ikundi cia kuiga thayo matura-ini guku Nairobi ni iroria ithomithio njira cia kung'ethanira na wikinae uria utabanagirio nenda-ini. twareherwo tongoria utari mwega ciana citu ciumirana kuria barabara-ini ciathi cioragwo ni maandamano no ithu tucoka kurira uguo atumia mwetekere kumira na mwiyandikithie na mwire ciana citu ici cireta Gen Z cietekere kuoya kura nigetha magacenjio tongoria. Ciana ni cituikite cia gukorwo cie caiba-ini muno na ciana cirathi guthaka caiba na itirutaga wira itithukumaga ugakora wici no ukorwo kianjiriria hau iki kibarwa na kiriguti undu akathi kimurungu tuteithia aba thibitari twanathio kuria twathi nombe ciretu thiete thibitari inya to Kenyatta KU Embu na Kiruguya mbesa cia ngiri 5 ne mbesa 10 kuthi na mbere ene aciari mako thabaria mami no ambire kurwara kuria tongikoba twapu twathi munindi tuothe tukobithanagia mbesa. Roshine rwega ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro gigucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa Tuginotana Inoro FM. Aya ni mohoro maitu ma ithaa riri maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega Roshine jitagwo Muhia wa Maina. Turambiriria na uhoro wigie uteti. Atongoria kiama-ini kiria giathanaga hau kabere kia Jubilee ni mokiriire utongoria wa riu thirikari-ini ya gatano igitongorio ni Ndagitari William Ruto makiuga ikoretwo muhari-ini wa mbere gukiruka ihoto cia muingi makiaria kuria mwena wa Naikuru hindi ya kuhingura wabici njeru gicigo-ini bunge kia Bahati. Moigite thirikari ya Ruto ni fashitie ikinya na muno hari gukorwo ikigwithia wonjoria wa bururi. Maheanite uhoro uyu makihurira Defe Minister wa tene wa ugitiri wa thiini Ndagitari Fred Matiang'i uria wiriga kwamurwa karirukia federa ya kiama kiu ithurano-ini cia mwaka wa 2027 manyitaniire na runao mung'ethaniro-ini. Robert wa Maina agituhingurira mohoro ma ithaa riri. Gicigo-ini bunge kia Bahati guku Naikuru ni kuo wabici njeru ya kiama kia Jubilee hinguritwo ni atongoria a kiama giki. Atongoria aya makiuga ruo ruria Kenya magereire rwa kiwonjoria rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza ni gitumi kiiganu kia muingi bururi-ini guthikiriria na kurumirira utari wa president wa kana Uhuru Kenyatta. Makiuga ni akanitia Kenya kuingira mutego-ini uria amwe ao mararirira mari thiini waguo. James Karemi ni mutongoria wa kiama giki guku Naikuru. Haria muri mwambe mumenye uria mweragwo ni Uhuru Kenyatta amwerire na akirira nginya maithori akigeria kumwira no tondu tutirakeigua ri uria tukionete ndugutuma tuigue na tigai gwetu ati mutiraigua tondu mihuko yanyu irija na ni waigua we are on a mission. Jubilee operation rudi nyumbani twecirie uhoro wa muito wa rais uria ugaga na today kana ni ihana-ini. Kuringana na John Jega wa Mungai uria wari mubunge wa Moro augite ni ihinda ria muingi kwiyandikithia rungu rwa kiama giki na gwitikira kwiyandikithia ta aikia kura bururi-ini. Ni turi na meciria ma ciama ciothe inyitane nigetha ria tugathie githurano-ini tugaikia kura handu hamwe no tugite
tiondo oyo andu a Jubilee no kinya kiama gitu tugicokeria andu tucoke kuri andu tumere kiama kianyu giki tunyitirire kiama na tunyitirire Matiang'i nigetha Matiang'i ria gathie mbere ya ciama iria ingi ni akoiga ni ndoka ndi wa Jubilee koguo mumire twiyandikithie tutikanathie turagio rimo kana kinyui aharitana ari kuri rika ria Gen Z kwiyandikithia ta aikia kura ritana riri rigikio ni Eunice Njambi mumemba wa kiama giki kia Jubilee guko Naikuru muke mwitikire twitikire kwendia kiama gitu ni gukorwo riria turathie handu horu ithu atumia ni ithu tuona thina riria twareherwo tongoria utari mwega ciana citu ciumira na kuria barabara-ini ciathi cioragwo ni maandamano no ithu tucoka kurira uguo atumia mwitikire kumira na mwiyandikithie na mwira ciana citu ici cireita Gen Z cietikire kuoya kura nigetha magacenjia tongoria mwitikire tuingire Jubilee na muthikiririe Uhuru tondu Uhuru ndangitutwara handu horu indi wengi ni atweretheire handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Bahati kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina atongoria a ikundi cia kuiga thayo matura-ini guku mucii munene wa Nairobi marendekithia maheo githomo gikinyaniru kia njira cia kung'ethanira na wikinaĩ uria utabanagirio nenda-ini kwetukira kuri ikundi cia nyumba 10 moigite wikinaĩ ni ucenjetie na njira nene o uria utaramu wa kiriu urathie ukigiaga no thio mweru marendekithia kugia na unyitaniri makiria gatagati-ini kao na honge cia ugitiri niguo gutigirira kuri na thayo wa gutura hindi no ya mambura ma Christmas na mwerekera-ini wa mwaka mweru maraneirie na Wainaina wa Kamukwa makiria hindi ya mucemanio wa muthia wa mwaka uyu wa 2025 aigithia aya a thayo kaunti-ini ya Nairobi mendekithĩtie kugia na urutani uria urongoreirie teknolojia cia kiriu makiuga mibango ya wikinaĩ irathie cenjetie mahinda kwa mahinda. Richard Okoth ni murugamiri wa gikundi giki. Police ikubali community policing pia ikuwe na ile independence reporting because reports asifiki vizuri. Crime ya Kenya ina change is static, inaenda hivi kesho inakuwa hivi. So wakifundisha wananchi kama vile tumepata mafundisho ya leo, tungepanda tufundishe paka digital, tufundishe mambo ya crime vile na change. Police pia saa hii tunataka waendelee kutafuta na kukaa na community jinsi Nairobi imeanza kuwa. Ona waciari ni makaite ni kuongerereka kwa uthuri wa teknolojia cia kiriu gatagati-ini igaciana undu uria uramaiga hatikaini ya kuona kana guthoma maundu maria matagirire makiuga ni undu wa kuiga miturire yao hatikaini. Kama ritwa njitagwo Naomi Wanjiku wa Muriithi ta muciari ni turahota kuona mathina matũra-inĩ maria tuikaraga ta mwena wa ciari ugakorwo ringi kwina challenge atumia maragerera ku matũra-inĩ ta urimi wa ciana ta thaa ici undu tungienda guteithĩrĩrio naguo ciana ni cituikite cia gukorwo cie cyber-ini muno na ciana cigathi guthaka cyber na itirutaga wira itithukumaga ugakora wici no ukorwo kianjiriria hau neo ni njira imwe ya gukorwo twi community tukirora mendekithĩtie unyitanĩri gatagati-ini ka honge cia ũgitĩri ihinda-inĩ rĩrĩa mambura arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ũgitĩri nĩ wagacĩrithio kĩhinyio. Wa mbere ni kwamba gucokia ngatho harĩ thigari citũ tondu wa mbere twi matũra-inĩ kũringana na thaici mambura-inĩ ma thigũkũ maũndũ marĩa marathie na mbere ũngĩkorwo ũkĩgĩa na rĩtana kuma borithi-inĩ nĩ agĩa na gwĩtĩka kwa naihenya. Andũ nĩ hamũciĩ gũtugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthie kuria barabara-ini riu na ruhonge rwa kuramata ukui bururi-ini NTSA ni rugacĩrithĩtie mĩũngũrũrio niguo kuhurana na mogwati ma mitino maria mahanikaga kaingĩ ta hĩndĩ ĩno kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ andũ magĩthiĩ gũkenanĩra na endwa ao mambura-inĩ ma Christmas na mwaka mwerũ barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway ĩrĩa nĩyo rĩingĩrĩro rĩa gĩcigo gĩa Gĩkũyũ-inĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa maabitha NTSA manyitanĩire na angĩ maratabania mĩũngũrũrio mũthenya no tukũ. Moigĩte kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ ikuũ nyingĩ cia mĩtino ya barabara ĩrĩa ya kerĩ bũrũri mũgima na ikuũ cia andũ matanyihĩire 300 tũrĩa tũramenyithio nĩ Moses Gigi. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Thika, abitha wa rũhonge rwa NTSA gĩcigo gĩa Thika na Murang'a Kedi Mutuma augĩte Akenya no metheme mĩtino ĩmwe ya barabara mangĩkorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Kiambu right now we are the second in terms of fatalities. We are around 300 deaths, and for that we are very keen. It's our major priority to do what we need to do
do to ensure that the accidents go down. Mwikiririete wa ruhonge rwa gwaka barabara nene Kenha akioria matereva kwaga kunaga mawatho ma barabara. Let's use the roads for the purpose they intended. Don't overlap. Just follow the law, follow the road signs, keep to the speed signs, and we'll ensure that any blockages are handled as fast as possible. We are working very closely with the National Police Service. Mwena-ini wake Ndagitari Daniel Soba akiuga ihinda-ini riri ria mambura mathibitari ni mamukagira arwaru aingi a mitino ya barabara, undu uria augite no withemwo. Ajali mingi, maumivu sana sana huwa ina affect kichwa, kifua na tumbo, na zile mifupa mirefu za miguu na za mikono huwa zinavunjika. Na nilikuwa nataka kusisitiza, ukipata ajali kuna zile vitu ambavyo unafaa kuangalia ndio ujue umeumia ama hujaumia. Moja ni kama unatokwa na damu yenye unaona na macho, ni vizuri uende hospitali ndio hiyo kutokwa na damu isimamishwe. Ya pili, unaweza kuwa unatokwa na damu ndani yenye ionekani kwa tumbo, kwa kifua na kwa kichwa. Hii ni vizuri uende upigwe picha ndio uambiwe uko sawa ama uko sawa. Ino ni shesheni Ino FM Thika na nijitagwo Moses Ngige. Ni ngatho Moses Ngige. Tumurike riboti ya mwanya. Na ndwari cia kansa nĩ ithiĩte na mbere kwatĩrĩria famĩlĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari mwaka ũyũ ikiuga nĩ hũrĩte njeki mĩhang'o ya ũrigitani ũcio na njĩra ya kuongerera mũrigo kana cover ya ũrigitani wa kansa kuma ciringi 400,000 nginyagia ciringi 800,000. Nĩ yo ndũmĩrĩri yaheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũrĩ tarĩki 20 mweri-inĩ mũthiru ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ bũrũri kũhetũkĩra gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo famĩlĩ iria endwa ao magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kansa ithiĩte na mbere kũnyamarĩka, makiuga mũbango wa ũrigitani wa SHA thengia kwĩrĩkana nĩ wongerera marĩhi ma ũrigitani ũcio matikoretwo makĩgunĩka. Na itũra-inĩ rĩa Karia kũrĩa ward-inĩ ya Kĩrũgũya gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga gatagatĩ, famĩlĩ ĩmwe nĩ hatĩrĩirio nĩ thĩna ũtangĩtarĩrĩka thutha wa mũthuri wa famĩlĩ ĩyo oro hamwe na mũtumia wake gũkorwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kansa. Ephantus Wachira arĩ na kansa ya mũmero, nake mũtumia wake Rebecca Wangari arĩ na kansa ya nyondo. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ macereire na agatũrehera ũhoro ũyũ. Matene aciari makwa rĩu ngoretwo ndĩ mũbinyĩrĩku wa kũigana, o ũndũ ndĩrakinyĩte bandũ na ningekora ndĩna asas. Nĩ tũkoretwo tũnĩ ibinda rĩritũ mũno. Nĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Kongo mwena ũyũ wa Karia thĩinĩ wa ward ĩno ya Kĩrũgũya gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na kũrĩa tũracemania na Agnes Wambui na ũrĩa taronekana arĩ na gĩkeno ta famĩlĩ ringĩ irathiĩ na mbere na kwĩvarĩra na mambura ma thigũkũ thutha wa gũkorwo ithe wake ũrĩa ũĩkaine ta Ephantus Wachira nĩ arwarĩte mũrimũ wa kansa o vamwe na mũtumia wake. Kumari mũtumia wake na gari yokire arwara na ndo ndarwara ngembe mathina vanhu valiko ithie kivarwa na kirigutorwa kavi rĩu twekirigwo nĩ twathira mbere na mathina ũguo ekarambe rambere cione kai. Mũthuri ti Ephantus Wachira nĩ ugĩte nĩ akoretwo akĩvĩtũkĩra mavinda maritũ rĩrĩa gũkorwo agĩthiĩ na mbere na ũrigitani thutha wa gũkorwo kansa ya mũmero kwa ivinda rĩrĩ thĩinĩ wa stage 4. Thutha wa gũkuandĩka kliniki kevin mbũthage kĩndũ gĩa kũrĩa na ngĩkĩrwo mũbira ndwarire mbia na mbere ciarĩre katwakobire na ngimo mũthĩ tiriciarĩpĩka. Nake mũtumia wake Rebecca Wangari nĩ ugĩte nĩ makoretwo makĩvĩtũkĩra mavinda maritũ na makoragwo magĩteithio nĩ mwana ũrĩa ũĩkaine ta Agnes Wambui thutha wa gũkorwo akoragwo na kansa ya nyondo. O bara twathiĩ no mbeca tũretwo tũtirĩ tũtĩgĩa kwendia tũtĩgĩa kũgwata thibitarĩ twanathiĩ o kũrĩa twathiĩ no mbeca iretua tũ Kenyatta KU Embu na Kĩrũgũya mbeca cia 5,000 nĩ mbeca kuma 10 gũthiĩ na mbere. Ene aciari makwa thabarĩ ya mami no ambire kũrwara ngoretwo ngĩkoba twapu twa thimũ nĩ ndĩ tuothe tũrĩa tũkobithanagia mbeca. Mũirĩtu wa Agnes Wambui nĩ atarĩirie mathĩna marĩa akoretwo akĩvĩtũkĩra ũgũmwe na gũkorwo nĩ endetie mũgũnda ũrĩa akoretwo agũrĩte gũkũ akiuga kwa ivinda rĩrĩ aikarĩire mbirũ ya makĩria ya ciringi 600. Ũrathiĩ ũgakora mbeca nĩivĩtũkire 200,000 ũkarigwo atĩa ndawĩire mwandĩkĩro angatũma ũndũ we na tondũ twĩtĩkagĩrwo ndagĩtarĩ atwĩra arambe mũrendeka ciringi 800 na thaici mũrendeka 800 mweka arambĩrwo na 50 ne maita arĩa maingĩ na ngai nĩo ingĩaria ũguo ndĩragira thibitarĩ cioro-inĩ ndanabuatwo nginya nĩ mandagĩtarĩ cioro-inĩ akora ndagĩtarĩ akora ũcio ũguo ndamona rĩ ũkathiĩ nĩ wathi wetio mbeca
besi si wetio nduri ndurenda kuonia mamu nduri na ndenda muthea menye ndire mpesa tondu ningi maemenya tutiona mbesa icio ningi ne kubinyirika makiria koguo mwiraga mami ndukamake buthira ngoro ino ya mbesa ni ikuoneka ndaicio kumoka thikioro wathi kukwibingira bandu ukoro wika urire wika tukiuraia ngai mwathani thino umire riboti no FM kuma thini wa itura iri ya Kongo karia thini wa Wandino ya Kirugu ya gicigo-ini kia Ombunge gia Kirinyaga ya gatagate njitagwo Johnson Mureithi Inoro Rucini Muhia wa Maina. Na tukimurika horoge ni wa riboti ya mwanya ni ati handu aria magire na wonje kumana na mitino ya farafara rugura gikundi kiao kuria mwena wa Nyandarua ni manyitithitie thinga mihango ya gutara muigi hamwe na matereba bata wa kugia na uigirирiki farafara-ini kuria mwena wa Kinangofu ni kumwe gwa kuria mataro mau maheanitwo unyitanĩri-inĩ na ene thukuru cia guthomithania utereba wa ngari turia turamenyithio ni Simon Igure. Riboti ino ya mwanya igitiriha mohoro maitu maithaa rĩrĩ akiheana rugano rwa uria ageire na wonje kumana na mutino wa farafara. Peter Hiuhu augite mitino mingi ya farafara yumanaga na mahitia magithemwo na uguo ta gikundi makoria matereba ona athii kugia na uigirирiki hindi ino ya mambura ma thiguku. Koguo ni mabati gukorwo makigi andu aria maiguite ruo rwa bara ici ni mabati gukorwo makimaingiria thiini wa micemania thiini wa kampeni ciao nigetha andu aya mone biu he maundu moru maumagira thiini wa bara ici citu. Ndereba niwe ndirariria umuthi uririkane wina ciana igwetereire mucii uririkane wi mwana wa mundu muciari ugwetagirira umugurire gacukari ona inyuĩ tuciaranĩirwo muririkane mwina mioyo na family cianyu. Oriri mitino ya farafara ikoretwo ikiongerereka riandikithia ni rurutitwo kuri honge cia ugiteri gukinyokeria ikinya aria makoretwo makiia ibao iria ciri na marori ma farafara. Ukona andu aria maraina ngari thiini wa farafara matirahota kumenya handu haria hena hatari tondu saini cia farafara ni cirutitwo. Ningi tukuria andu aria marathi na maguru tigai kuthie thiini wa farafara mwatikanage na ngari na ringi ngari ciukite na speed na ringi ni cienda kuhitekana riu kuona we muria we farafara no kuguthwo. Ene thukuru cia kwiruta utwarithia wa ngari maugite kwaga kihariro mwena-ini wa muingi na matereba ni undu ucangiire na njira nene kuongerereka kwa mitino ya farafara na oho makiandikithia kambuni cia ngari cia ukui wa muingi kuheanaga mathomo kuri matereba ao. Na ndungihota kugia na ugi tiga ihenya ngari ni kiri tondu waikarira uria wa mikinya maguta niguo thiaga wakinya maguta maingi speed ye hau gaithie iguru ugakiuga ni uwe ngari muno ni undu ni uratengera. Gutengera tikuo kumenya ngari, gutengera ni gwithukia tondu ni overspeeding na overspeeding ni kios ithiege kondu kagutha ngari na thutha ringi ni wavateka haria urenda kuingirira haria urathie kuingirira ucio wi mbere ndagetekera woingire ni arona tora muira. Maugite mathomo mau ni mabata muno niguo gutigirira matereba aria maretikirio gutwarithia ngari thutha wa gwika kigeranio kia NTSA mari na uigirирiki niguo kunyihia mitino ya farafara. Tugeragia muno ta ihinda riri ria thiguku kubundithia andu uhoro wa gukurithia ngari mahinda maria urenda guthie gutwara aciari handu ciana ciaku handu mugacere. Nitugeragia kumera ati ti theru mundu ni agirirwo ni gwetha mundu uria ui ngari amukinyire breki ekirite oni ngari nigetha one matawa ni marakia. Mahinda-ini maya turorete thiguku makorwo magithie kahora makorwo makimenyerera aria marakira bara aria marathi na baithikiri na andu aingi aitu anduthi matire marua makaroraga ni marakua andu aingi makiria. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa ni Simon Gure. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini nie njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Twambĩrĩrie na kũmũrĩka maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia gwetha njorua ya gĩtarũ kĩa Africa AFCON.
kuria bururi wa Mali uraiganire na kuma draw ya gufungana bao 1-1 na timu ya bururi wa Zambia Chipolopolo. South Africa marahatiriria Angola na bao 2-1 thĩinĩ wa ngucanio iria irarũgamĩrĩirwo ni a Kenya eri aria ni Steven Onyango arita muteithĩrĩria wa referee hamwe na Peter Waweru uria urari fourth official thĩinĩ wa ngucanio ĩno. Thĩinĩ wa ngucanio ya muthia waira bururi wa Misiri kana Egypt urafungire bao ya uhotani ndagĩka-inĩ cia muthia kuhetũkĩra ngothi yao Mohamed Salah na kuhihinya Zimbabwe na bao 2-1 kuria ona ngucanio ĩno Mukenya ungi Dickens Mimisa ararũgamĩrĩire ngucanio ĩno ari mwena wa VAR. There's the ball coming across. Dubé! And a chance for Zimbabwe! They've got themselves a goal! That is incredible! Against the grain, they find that goal. Prince Dubé, young Africans. But on the attack now. Marmoush! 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 Magic Marmoush! And but still in with a chance. There's the shot! Egypt! Kuma Morocco tuharuruke nginyagia Moro kuria na kuo kirabu kia Blackpool FC kiria ni gia kuma wodi ya Moro kiria yukirie uhotani wa ligi ya gicigo kia ubunge kia Moro mwena-ini wa arume guku nacio nyarari cia Moro Community FC makiyukia uhotani mwena-ini wa atumia kuria marakorirwo magitugwo na besha hamwe na uniform toria Joel Kimani wa Jogona aratariria. Kiharo-ini kia Maria Shoni wodi-ini ya Maria Shoni Moro ni kuo igongona ria gutuga athaki ritafanĩirio mugeni wa gitio ari muharĩrĩria wa Betika Ishi mbunge wa Moro Kuria Kimani. Hii maneno ya tournament hii tulikubaliana hawa vijana kila mwaka tunakuwa na tournament na ile ya mwaka jana ya mwaka huu mwingine inakuwa mzuri kuliko ile ya zamani na sio pesa ya serikali. Mimi na nimejipanga, mimi ni mkulima, nikiuza kuku kidogo, nikiuza maziwa yangu naambia mama nipe hii kidogo niende nikagawane na mama wangu na hawa vijana wetu katika sport. Timu makiria ma 50 kuma wodinya nicio iranyitire itemi muthako-ini wa mubira wa maguru kuria timu ya Blackpool FC tugitwo ta njorua ya Betika Ishi mwena wa rume. Tournament ni yakorwo successful pia kuma rĩrĩa twakorirwo twĩ na kĩambĩrĩria kĩa games ici na nĩtugene rita rĩa kerĩ tũkoretwo tũgĩcinda tournament ĩno. Last year twarĩ na tournament yote ĩno bado na twafaulire gũkorwo nyingĩ tũgĩcinda, koguo nĩ rita rĩa kerĩ tũracinda mfululizo tournament ĩno. Naguo mwena-ini wa airĩtu timu ya Moro Community FC nĩyo ĩtugĩtwo ta njorua thutha wa kũrĩkia ĩrĩ namba 1. Game ĩrarĩ njega ona gũtuĩka kũrarĩ na challenges kidogo no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na gwĩtĩkia timu ĩrĩa twĩ nayo nĩkĩo tuoronirie ũhotani ũyũ. Athaki arĩa maranyitire itemi maugĩte Betika Ishi nĩcimateithĩtie na njĩra nene harĩ gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na oho magethema na mĩgendere itarĩ na kĩguni ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo. Tũrakoretwo na imwana nyingĩ ciũrĩire kũrĩa njohi-inĩ, ndawa-inĩ cia kũrebia, no ciũrĩre ciraigũre tournament tũracicokanĩrĩria tũrarũgamia timu na nginyagia thaa ici nĩ ũraroko na mwana kĩcio arĩ kinyĩte mbere na nĩ ũhotete kũmũruta maũndũ-inĩ mau mothe. Ageni mathiĩte thigũkũ kũrĩa aciari ao na ithuĩ arĩa tuonekire tuoka na all the best. Timu ĩno ĩrokĩrire nĩ ya Community Ladies FC nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtirĩ hĩndĩ ĩkagwa thĩ, nĩyo ĩkũthiĩ ĩcangarare ĩkorwo nyota ya Moro. Thengia wa mũbira wa magũrũ athaki arĩa maranyitire itemi mũthako-inĩ wa ndati, pool, chess hamwe na volleyball nĩ matugĩtwo kũrĩa mainũkĩtie iheo cia mbeca baribari, mĩbira oro hamwe na uniformu handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Mituva wa mathako na Inooro FM. Thae mwere iri na ndagika 25 niho ndirenda riu gukorwo ngikumenyithia maundu maria mega muno na ndirenda itaneta wa muira njitite muhotani ndirenda guthaka rwimbo rwi haha nini njoke njite muhotani nigetha kuma hau tugithie na mbere na gugitereta. Abra de nyari, ira eri bene, mare ira
Hello? Wakamwira nyitanĩire na mũhotani nĩ wega ngwĩre ndĩramwetha arĩ mũhotani wa ciringi cia mbere ciringi 100 nĩ ndĩmuonete ũndũ wa itaramũnyita nĩ mũtumia wĩtagwo Beatrice na mbewe rakũhũrĩra ĩyo nĩ yakwa hasa kwoguo Beatrice niwe nderetha ari muhotani wa mbere toria ngukwirite ane akwamukira 100 na ni hari ungi kwamukira ciringi milioni 1 thaa 4 yatigaria ndagika 5 riu ni thaa 2 na ndagika 28 kwoguo thaa 4 yatigaria ndagika 5 niguo ngukorwo ngiethana na muhotani wa ciringi milioni 2 milioni 1 star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash na nĩ wega ngwĩre rĩu mahinda maya nĩ mathigũkũ na kũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo thigũkũ yaku nĩ yathirimanio na igakorwo kimiroro guo karigwo nginya thigũkũ ĩyo yaku hacera thiatea nĩ tondũ ndunakĩhũthĩra indo iria ciagĩrĩire kana nduneka ũrĩa kwagĩrĩire mahinda ma thigũkũ nĩ mahinda ma gũcanjamũka na nĩkĩo Nice Digital City nĩ marakwĩra atĩ no ũngĩthiĩ kũrĩa Nice nĩ harĩa barabara-inĩ ya kuma Makuta no gũthiĩ Embu na njĩra nguhĩ nĩ njĩra ĩyo ya gũthiĩ Meru we ũrathiĩ Meru na kũrĩa kũngĩ thiĩ harĩa taũni-inĩ ya Mwea taũni ya Mwea nĩ ĩtagwo Wanguru nĩ ĩtagwo Ngurubani na nĩwe kũu nĩkuo ũkorona Nice Digital City hau Nice Digital City harĩ mĩkawa 3 nginya thaa ici tũraria nawe irio nĩ hĩu na ũcavagwo na njĩra ya mwanya mũno handũ hatheru ona ndigwĩciria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya no wone handũ hahana ta hau tondu nĩ ũgũthiĩ nginya ũikare thĩ ũikarĩte thĩ wĩtie kahũa hau nĩ harahetũka mũndũ wĩna gakari akĩrugaga matumbĩ ũrenda matumbĩ marugwo atĩ akarũgama hau agagũkorogera na akaruga mĩkawa ĩyo 3 ona wewe wĩna ngari hena betũrũ 2 cia cero o cia hau Nice ngĩkwĩre rĩu ũhoro wa mwanya mũno nĩ atĩ mena mũtu wa ngima ũthondekeirwo ro hau wĩtagwo Nice Extra Premium hĩndĩ ĩno ya thigũkũ wenda mũtu mwega mũtu atĩ ũkũrĩa nginya wagire gĩtoero bata nĩ mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium
mutu wa Nice Extra Premium bebe wa mbere ciethetwo kuma kundu kukinyaniru kundu kwega igethwo bebe ria itangikorwo na aflatoxin mutu uyu gacoka ugathio ni kiganda kieru na njira nguhi mutu uyu wa Nice Extra Premium ni mutu wa mwanya na ningi wi thiini wa supermarket ciothe kuri oguthie. Namba 2 ni wega ngwire mena mucere utari handu mucere pure Mwea Pishori wa Bishori ni undu wa gitumi kiwoya na beno ya Nice 0755 200 197 nigetha ukorwo kinyitanira nao na ni gukorwo ugithoma maundu makire ma mwanya muno na ni gukorwo ringi nawe ukionera na ukorwo kimenya fiu maundu ni magereire. Riu ari thaa 1:31 ihinda ritari haraya ni tukorwo tukinyitanira na uria wari mubunge wa Mwea Kabinga wa thayu no ngikuririkanie ciringi milioni 1 yaku ndikiri nayo ni haha ugukorwo kioya thimu yaku uhinye *236*2# wakamuira njitite muhotani uria ndaga wa ciringi 100 cia mbere. Mama Kanana nyenderia mutu Bemeno faster. Made, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga ne thiri. Thiri ni mutu uyu wa Nice, uria wi 100% extra premium. Bei yayo. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biu nyingi ni marahotanire ngerenwa ya gutuika number 1 kuri premium ciothe bururi-ini. Mutu uria wi 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa Nice Extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciesama. Naguo mucere uria utongoretie bururi-ini ni Nice Pishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha ni Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Orani ndurona ndininete cabaci yakwa. We, waita. Ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Jipange ushinde na Viu sasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viu sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viu Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema Viu, mnasema sasa. Viu. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viu Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na Viu Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Ati wauga mutu ni uriku mutu ni Nice Extra Premium. Nice Extra Premium riu niguo turahuthira thiini wa thiguku tondu ungiruga mutu wa ngima na ukorwo ni mutu wa korogeka wega, mutu wongereirwo nginya vitamins, mutu wongereirwo nginya minerals, ni takuga ni ukorwo gicama wega makiria na mutu uyu ni ugutuma thiguku yaku ikorwe kigacira. Koguo hindi no turathie thiguku ni wega hingo ciothe tugure mutu uria wagireire na mutu uyu witagwo Nice Extra Premium. Ndukahingicike warora kiugo Nice rora Extra na Premium, icio ni ciugo ithatu. No uyu ni mutu uthondekeirwo haria Nice Digital City, ni haria mwena wa Mwea. Nona hau mwena wa Mwea ungienda gukorwo gicanjamuka tari thiguku ni kuri na kiria gitagwo Modern Fun Park.
modern fun park handu gukorwo gicanjamuka wega muno tondu nginya kwina swimming tari ugikorwo wi mucie ni uthiete Africa ndutware ciana ciaku hau ikorwo ingiingira thiine wa swimming ikorwo nacio ni ciathi gucanjamuka na ciana iringi ire hau thiine wa Mwea Digital City. Hau Mwea Digital City ni hakiri maundu mega riu na njira nguhi ndirenda tunyitanire o ati mutu wetu tukuhuthira ihinda-ini riri mutu ukuria thiguku nginya wagire gitoero bata ni mutu wa Nice Extra Premium kuma Nice Extra City. Riu we muciari ni kuri na mathina maingi muno magi thukuru na hindi ino ciana igukorwo igicoka thukuru reke ngwirire bengi kuri okuriha na bengi kuri okuriha na wariha maundu maku makorwo makihutha. Bengi ino itagwo KCB hau ni njoi na waigua KCB ri munyaka wayo ni ati ni marakuhe nginya ngombo. Tariu ringi no ukorwo uniform ya mwana ni hengecanu ringi ona fithi ukorwo nduri ringi ona mabuku ni kurendwo replacement nduri cia transport ici ciothe ni cia kumuciari. Riu KCB ni mari uria marakuhe bio ta kuyuria fomu ugikora ri member wa KCB no kuoya thimu yaku kahura *522# wona warikia gwika uguo ni wakorwo kiheo ngombo. Ningi ni wega ngwire atiriri ukireha fithi no ukorwo kiriha uikaire thi hari ori tondu ona no ukorwo kihuthira paybill number 522533 ni undu wa gitumi kiu maundu magakorwo pressure ni yathira na marakwira punguza pressure igakorwo ni yathira ya mathina makuri hafithi na ni undu wa gitumi kiu maundu maku bagakorwo ni mahutha na njira nguhi muno na njira nguhi hindi no ya back to school ugiciria maundu mothe wicirie horo wa bengi ya KCB tondu KCB ni makwiraga hii ni yetu, for people for better. KCB, for people for better. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com uthondeke profile yaku tukunyitithanie na wira uria kwagirire. Turumirire TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningi no tuhurire thimu 0709488881 ni undu uhoro makiria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure za. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia Hello? We mwega? Niko wega. Nie njitagwo Muswe kuma kwa Inoro ni uri waigua mundu ta ucio? Ni ndimuiguite. Ndikugeria gugwetha kuma otha emwe na kindu ndio ni ati thimu yaku igikire. Ndaigua wauga mbitire thie. Na riu ri. Ndari gwatiriri ndunagweta riu ringi. Ndingitikira kwamba kugweta Na riu ndauga atiriri. No Beatrice wa irimu wa Kimathi niwe ndiraria nake? Niwe. Wiko Beatrice wa Kimathi? Ndi guku kwa Njenga Nairobi. Kwa Njenga ni kundu gwitagwo kwa Njenga? Ni mukuru kwa Njenga. We mukuru? Kai wina munyakate wa mbere ni uraheirwo nyumba ici cia ngoroba? Aca ndihetwo tondu haria ndiri mambire makiandika kanuthu. Tuhe horo ati makiamba magika atia? Makiandika kahari kanuthu. Riu kuringana nie ndi muhonoku ri. Ndiendire kuhenania ati ngarugame nyumba ciene. Hau tatheria tondu tukiri uhoro-ini ati we wi muhonoku. Na ni ati hathiaga nigetha witikio wage kuingirana haria ndari ri. Nona andu aria akahari kauga macagurirwo tihondi. Riu mundu akirugamaga nyumba-ini yake.
riu akiandikwo riu we matiakinyire haku matiakinyire hakwa riu ri ni uingire kwa Chris ni nyingirire waingirire thaa cigana rĩrĩa ũkũhũra rwĩmbo rwa hece ndũng'ũ rĩu ndagwĩtĩra ciringi 100 na irĩ thimũ-inĩ yaku ngai mwathani irĩ thimũ-inĩ yaku na tigwetherera miaka mĩingĩ na kairĩtu kanjĩra atĩrĩrĩ najua umeshinda milioni tarigwo atĩrĩrĩ anjĩra ndashinda milioni atĩa haya nakĩoneki haya gĩkĩ atĩrĩrĩ tondũ ũmũthĩ nĩ kwa milioni rĩ geria rĩngĩ wahota kwĩhotanĩra ingĩũka kwa Njenga kũu mũkuru wa Njenga ũkoragwo kahari karĩkũ kana wĩ haha ca magwĩtaga rĩrĩ mwena wa Imara mwena wa Imara nĩkuo ndĩ na tondũ ndĩrakũhũrĩra na thimũ yakwa ndarora ndona wĩ mũkũrino tikio ndakwĩra atĩrĩrĩ ndĩ mũhonoki na ndiendaga rĩrĩ gũtũmĩra maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩ wega mũno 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 andũ magwĩtaga atĩa rĩu kũu magwĩtaga atĩa akũrino thomaga maili 7 rĩtwa rĩaku haca njĩtagwo Beatrice wa Irimũ koguo magwĩtaga Beatrice wa Paipu wa Paipu raini nĩ wega mũno Beatrice asante sana na rikorwo ma Beatrice niwe wakihotana icio milioni 1 ni ngiathi kumuona tondu ndakiumite kuraihu riu milioni 1 ndigukinya mathaa meri tondu yatigaria mathaa meri na ndagika 12 *236*2 *236*2 Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure za. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhethiria mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo irio tuirio twega ambĩrĩria na Maclick Super ongerera Kupa Kula Advance na tuirio tutingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Leo ni hindi cihandite thaa 1 na ndagika 45 ni ngukwirite ithaa ri niguo tukuona muheshimiwa Kabinga wa thayu wewe kuria mwena wa Mwea na hari uri thiini wa bururi wa Kenya ni wega tukorwo tukinyitanira nigetha tukorwo tukigua kiugo kimwe kana igire kuri muheshimiwa Kabinga wa thayu na tondu turiona mahinda maingi ambe tugeithie riu tugicoke ndumiriri-ini niguo kuma hau tukorwo tukinyitanira kwirwo ate muheshimiwa ni kwega muno mwarimu yes ni wega ni guka guku cokeria Ngai ngatho ni undu wa kunjukiria ro wega yes ona gugukora ona uri ona hinya yes ngwiciria ri ni ihinda ritu ria mbere gukorwo twina kipindi giki tutiri twakorwo nawe nawe yes no ti ria mbere gwicemania niguo koguo ni gwicokia ngatho muno Mwea kwirwo atia mbere ni gwenda kwamba gutuma ngeithi ciakwa kuri andu mothe ma Mwea ni ngukorwo ngithi kuo ndagika ingi Mwea ni kwega ni Mwea ni gwa thayu yes Mwea ni kwa andu merutagira wira na njira nene muno na ria nguga andu a Mwea ni marutaga wira na njira nene muno mwarimu ngoragwo ngiaria uria kuri tondu andu acio ngirora especially aria makoragwo urimi-ini kana ni wa nyanya kana ni wa miciri kana ni wa mucere andu acio merutagira wira na njira
ya hinya na nĩ kuma o kĩhumo kĩao o kĩhumo kĩao Mwea bwana Mucwe yes nĩ andũ maumĩte haraya nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ gũtarĩ mũndũ endaga gũikara Mwea nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo na njiguaga Mwea rĩ atĩ mĩtaro ĩyo yenjirwo nĩ mau mĩtaro ĩyo yenjirwo nĩ andũ na moko mao na nĩkĩo ndauga andũ ma Mwea maumĩte hanene na nĩ njugaga oro kaingĩ ngauga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka history gake thĩinĩ wa Mwea either Mwea wokire na njĩra ĩyo ya mau yes oro warĩ detention gĩthiĩ kũrĩa Manyani wathiĩ Manyani gĩkinya hĩndĩ ya kũrekererio wakinya hĩndĩ ya kũrekererio gĩtwarwo kũndũ prison ĩtagwo Gathigiriri rĩu wathiĩ Gathigiriri nĩ wamenyaga wĩ njĩra ya kũrekio yes rĩu wĩ Gathigiriri ũgaikara mũthenya ũrĩa ũkaigua nĩ watwarwo handũ hetagwo detention Kadongu ũkamenya rĩu nĩ rĩo biũ kũrekio rĩu Kadongu hau nĩho wathiaga ũgagĩtwarwo ũkaheo mũthũngũ agũtwara kwanyu ũngĩatwarirwo kwanyu akorwo nĩ Kiambu kana nĩ Nyĩrĩ kana nĩ kũrĩa kũngĩ gũtuĩke mĩgũnda yanyu nĩ yathirire kana andũ anyu matiramenyekana wega wacokagio Mwea as a punishment wagĩcokio Mwea mũgagĩcokio detention rĩu acio nĩ arĩa merũ megũikara Mwea mwacokio detention-inĩ ĩyo magaikarire makĩona mũthũngũ akĩona andũ aya nĩ maingĩhire mũno ona nĩ maingĩhire mũno akĩona no kũmarugĩra aramarugĩra nĩguo nĩ agĩcaririe solution ũrĩa megwĩka na gũcaria solution nĩho ũrĩmi wa mũcere waciarirwo nĩ gwĩkirwo research yarĩ nyingĩ mũno kũgeria kũmenya nĩ kĩngĩkũra Mwea na gĩkũre na njĩra nene kĩrĩa gũkĩgĩa na competition ya mũcere na mbakĩ ĩno ya mbakĩ ya thigara no tukĩgĩa mũnyaka tondũ tũngĩathire karaini ka mbakĩ ndiũĩ rĩu tũngĩkĩrĩha gũgĩtuĩka rĩu gũgũkũrio mũcere mũcere mũnyaka nĩ atĩ Mwea nĩ kũrĩ njũĩ nyingĩ ikĩhĩtũkĩire kuo yes na kĩrĩa gĩatigarĩte no Kanaro na tondũ mũthũngũ thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere ndaũrehage tondũ nĩ arenda mathũkũme kana nĩ arenda kũgĩe mbeca aracaria ũrĩa angĩ-occupy kana ũrĩa angĩcaria ũndũ ũrĩa andũ aya mangĩka matige gũikara me indo rĩu nĩkĩo nginya rĩrĩa gwakinyire kwenja mĩtaro ndagĩcaririe macini cia kwenja o andũ acio mĩtaro Kanaro nyingĩ wonaga Mwea cienjirwo na moko ma andũ na kĩo igua tũkiuga Mwea waumire hanene na Mwea mũgucie mũndũ wa Mwea nĩ mũndũ handĩ wega mũno biũ o torĩa mahotire gũsurvive mau noguo marĩ na hinya wa kũmĩrĩria kũndũ kũu kwarĩ kũhiũ tene koguo nĩ nyuĩ original mau kũu kwarĩ riũa kwarĩ rwagĩ ona nyamũ cia gĩthaka ciarĩ nyingĩ mũno nĩ wega mũno nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Kabinga wa thayũ nĩ waigua ũyũ nĩ mũthuri ũĩ history ya itũra rĩu rĩa Mwea na nĩ tũkũmũrĩka nginya maũndũ kwanja harĩa haretwo nĩ tũgũthia thĩ iretwo Singapore hau no tũkũmũrĩka nĩ hĩndĩ cihandĩte thaa ĩmwe na ndagĩka 49 na nĩ wega ngorwo ngĩkũririkania ũhoro wĩgiĩ bengi ya KCB. Bengi ĩno ya KCB nĩ ĩrakũmenyithia ũngĩkorwo tarĩ ũrĩ mwene thukuru kana ũrĩ principal wa thukuru kana ũrĩ mbeca wa thukuru handũ harĩa ũngĩkorwo ũgĩtũmĩrwo mbia account-inĩ no hote gũcokanĩria mathabu raithi nĩ thĩinĩ wa accounts cia KCB. Rĩu ũngĩkorwo nawe wĩ wa board KCB nĩ ĩkoretwo ĩ njega mũno tondũ na nĩ marakũhe finance tarĩ mũngĩkorwo nĩ mũrenda kũgũra mbathi na mwĩna ciringi mirioni 5 nĩ mũkuongererwo 105% koguo ciũke 10 mũkorwo mũkĩgũra mbathi na njĩra ya raithi na ningĩ ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa KCB no kũrĩ na asset finance nĩ ũrĩa ũngĩkorwo mũgĩaka nyũmba rĩngĩ nĩ mũrenda gwaka laboratory na ningĩ oro ũguo rĩ ningĩ Clean Energy no makorwo makĩmũteithia mũkorwo na mariko mega koguo KCB nĩyo bengi yaku mahinda-inĩ maya ũracokia mwana thukuru. KCB nĩ marakwĩra for people for better toya namba ĩno ĩ nĩ ũndũ wothe ũngĩenda kũmenya wa KCB 0711 087 000 0711 087 000 thaa 1 na ndagĩka 50 nĩ wega ningĩ ngũmenyithia atĩ nĩ ũrenda gũcera handũ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ urenda gũcera mwena ũrĩkũ hihi tongo urenda gũthiĩ thĩ cia kũraihu tongo urenda gũthiĩ Mambatha na kũrĩa kũngĩ nyitanĩra na andũ arĩa moĩ ũhoro wa kũbanga ng'endo mũno aya metagwo View Travel namba yao nĩ 0703254254 na ũngĩkorwo ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari ũhoro nĩ mwega nginya ũgakĩria nĩ tondũ thĩinĩ
thĩinĩ wa ũruti wa wĩra wa thirikari hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩna gathĩna kambia nĩ kũrĩ andũ metagwo Maimobi, na Maimobi mena Maimobi Civil Servant Emergency Loan, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu no makorwo magĩkũhe ngombo no korwo ũgĩteithĩka. Thaa ĩmwe ndagĩka 50 na ngagĩkũmenyithia atĩ twĩna ciringi, na nĩ niĩ ndĩnacio ciaku ciringi mirioni 1, no nĩwe ũyaine na Inoro. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũyaine na Inoro wega, tonya harĩa thimũ-inĩ yaku hũra *236*2#. nĩ waigua mũndũ wa mbere kũhotana nĩ Mũkũrinũ, na nĩ wakũrĩa Mũkuru kwa Njenga, na we ndanaheo nyũmba. Nĩngwenda mũno kũigua ũhoro wa nyũmba, na we ndanaheo, no akĩrĩ wa kuma mwena ũcio. Rĩu twambe tũigue tabarĩra ĩ haha, o gĩthiaga na mbere gwetha ciringi ici mirioni 1 kana ngiri 100. Rĩu rĩngĩ rĩtigaire *236*2#. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Biashara Salama. Gitĩra biashara yaku na insurance ĩrĩa ĩkũgitagĩra ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. tukwamukire muthikiriria twina Dr. Homengayo uria ni umwe wa panelist CIC Insurance no mothe tuguthie na mbere na kurora staging cia murimu wa cervical cancer. Dr. Home, ni wega muno athikiriria uhoro witu umothe ukonie cervical cancer uhutitie cells icio ciitaga squamous cell carcinoma na ningwigwetete hau kabere stage 1 uria hutitie gathi gakira ikahutia just mainly the cells na stage yo mithondekere yayo ni mega tondu ni uguthio theater uthimo ucoke urutwo biopsy iregete kiga kiu giothe gia cervix iyo ni gukuonia kana murimu wothe no twanina kana ni murimu tutininete that level no murimu no tuthondekeke tondu no anyitwo ri wothe. Stage 2 ino ito stage 2A kana stage 2B ya cancer. Stage 2A iyo nayo no ithondekeke ndanathira surgery tondu ni guthimo kiro ni guthie theater na how tutiguruta kiga kia cervix. Yes. Giki tukuruta runyungu yothe hamwe na cervix na tucoke tuthie makiria tuthie twethe ngai iria ithiururukeirie kiga kiu ni ndio ni tuko tukimenya ni twarikia ni mwaruta muigua na mahira maguo so to speak. Yes. Yacoka hathi aria guthimo ri ni tukumenya ngai icio twaruta ri ni gutwira kana rahutite murimu wakinyete hau kandu rakinyete hau twakinya ndu andu ahutite hau ri tumenye murimu ni twanina twakikinya tuone ngai icio ni rahutite murimu ri ndu hau tutigotigana nawe ni tugukurumirira tugutume kwi ndagitari ungi ndagitari uri okonie mithondekere na dawa aria metagwo oncologist wakio cancer drugs na magutariria wega uri okuthio na mbere kunywa dawa icio. Haya haha tweta stage 2B riu naigwa murimu ucio riu no kurekana no thiite makiria no thire no tabire ni utabite bio riu hau tutigugutwara thieta uguthire ucino aitha ucino na thitima uri thitima ikagirwo mwiri ni ucio thini wa nyungu ya mwana ugagicina haria hothe hakonito ni guthimo githimi haria gigukinya haria hahutitie ngai icio na nditi thitima imwe ni thitima guthi stage ciganona na ndagitari ruta wira ucio yakugutariria. Riu stage iyo egi murimu thiite ugakinya stage 3 murimu ucio no thiangite tondu ni wathimo ni ukuonekana hihi ni unyitete kiga kia kuheo mwana gikitutaga vagina mwena wa rugongo na kana hihi ni utabite ugathi ukahutia thugi ni twitaga bladder kana hihi ni uthie tukahutia karuga jano gakira ginya kuria neighbors cia cervix aria ire riu iyo stage 3B na riu ningi hayo nao no njira guthondeka na njira ya dawa kana uheo thitima ucino na thitima. Stage 4 na njira nguhi tutiguthi into details nyingi muno riu iyo numenye ni create maundu maingi ni kurehe complications tuguthondeka na thitima iyo na ni ucoka rumirirwo na dawa no menye stage 4 ni kuri uhuthu ikorethukitie thungi na kuma hau tuko tukiaria na andu aria metagwo urologist surgeon nigetha magerie gututeithiriria kurangira thungi akundi
ĩngĩnyita mathugumo macio tũkũmatwara kũ ingĩkorwo thiĩte kanyita kĩga kĩa kĩoro na gũkũ thutha nĩyo ĩtagwo colon ĩgaikorwo gĩtega nginya rectum rĩu ningĩ tũgathiĩ tũgacaria surgeon iria ikonainie na kũndũ kũu tũgomaga tũtaria nĩgetha matuonie tũkũherera njĩra ĩyo nĩkĩ tondũ nĩ ndwaru rĩ tũgũtwara kĩoro mwena ũrĩkũ nĩgetha thitima ĩhote gũkinya gũkinya ciĩga icio ũthondeki ũcio wothe rĩu ndũngĩkĩrĩka haha wothe na kameme nĩ ndeto ngĩthiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ macio makuonia ũrĩa magũthondeka nĩ karũgendo ga gũthiĩ no kĩrĩa kĩ bata mũno kũmenya nĩ atĩ ũngĩrũmĩrĩra mathondeki maya marĩ ho nĩ gũikana na ũkona maica mega mĩaka 5-10 ĩrĩa Ngai agũtũteithia. Good. Dr. Wahome Ng'ayo no tũmũkore the Women's Clinic Medical Center Hare 40 Suits kũringana na thibitarĩ wa Kenyatta. Namba yake ya thimũ 0722514833 ona kana namba yao ya ofici 0733809086. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo no ririkane tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group arĩa maugaga we keep our word. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Biashara Salama. Biashara yaku nĩ ĩbatiĩ kũrũgama wega ona ĩthereme. Insurance ya CIC Biashara Salama ĩragitĩra biashara yaku kumana na ũici, mwaki, na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ ĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa ngombo mũhũri wa biashara angĩkoma thibitarĩ kwa ihinda iraya. Tũma SMS na kiugo biashara kũrĩ 22471 ona kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703099000. Wĩyandĩkithie o rĩu. CIC Group, we keep our word. Riu twina muhesimi wa Kabiga wa thayo neno nĩ mitambo ya Inoro FM kuria tukoragwo tukirunga ndeto na tukacienda kumenya kuma kuri aria maciwe muno makiria. Muhesimi wa rugendo ruru rwa Singapore wi uraruona atia? Rugendo ruru rwa Singapore ndĩraruona ta kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ narrative kana campaign tool iracario itarĩ ironeka na njĩra ĩrĩa iracario nayo. Ririkana bũrũri ũyũ nĩ tũkĩte kuma kũraya twathurire thirikari ĩrĩa ĩkuo na njĩra ya kĩndũ twetaga hasora. Yes. Tutiĩkĩte review kana kĩndũ gĩtagwo midterm review ya kwĩyũria hasora narrative nĩ yarutire wĩra kana ndĩarutire wĩra. Tũgĩũka nyamũ ĩgwĩtwo hasora fund ona rĩu tutiũĩ kũrĩ ĩrĩ tũrauma hau tũroka nyota nayo andũ marakĩheo mbeca maraheo na ngwĩre mbeca icio na itiakinyaga mĩciĩ tondũ rĩrĩa mwana heo ciringi 10,000 kana 20,000 icio nĩ mbeca cia gũthiĩ kũhĩtũkĩra handũ na igatuĩka cia gũthira. Koguo nyota nayo yokire hatarĩ mũbango o ta ũrĩa hasora fund nayo ĩtaharĩirio wega. Nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ tũgeretie ma housing tukageria masha na tondũ mothe nĩ maremete kũruta wĩra. Rĩu tondũ no nginya twĩharĩrie ũhoro wa gĩthurano gĩa 2027 no nginya hoke kaũndũ ningĩ ga kũhiũhia andũ hakiri na kuona ta gwĩ kũndũ ningĩ rĩu tuthiĩte. Rĩu ndagĩka ĩno tuthiĩte Singapore no gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo karũgando gaka tũrathiĩ ga Singapore tũragathiĩ na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ ndege tũgũthiĩ nayo, nĩ ngari ya mwaki, nĩ mbathi kana nĩ ngari nini, tondũ gũtirĩ meharĩrĩria maroneka ma gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Singapore. Na thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo bwana mũcio nĩ atĩ nĩ tũroneka ta twĩna resources handũ na nĩ ngwenda kũgweta kũndũ bũrũri ũyũ wĩna mineral nyingĩ mũno na kũrĩ andũ moĩ twĩna mineral nyingĩ mũno especially gold. Na nĩkĩo ũrona maũndũ kũrĩa Kakamega matirario wega maragweterwo igũrũ. Kwĩ assessment ya neko bũrũri ũyũ na gũkũ kwĩna a lot of resources. Koguo kũrĩ andũ maramenya kwĩ mbeca kwĩ resources icio handũ. Rĩu waigua fund nĩ renda 5 trillion ũkarigwo 5 trillion bũrũri wĩna thirĩ wa 1 trillion hakuhĩ 12 wacoka weigĩrĩra fund ya 5 trillion ĩrutĩte kũ? Ndĩha nĩho ndauga he handũ andũ moĩ harĩa tũbeca tũkuma na nĩkĩo ũraigua nginya kambuni ciambĩrĩirie kwenja gold kũrĩa Kakamega gũtarĩ nyamũ ĩyo rate of public participation. Gũtarĩ meharĩrĩria. No kĩeha kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ haro iria ũiguaga Congo itikoragwo kuo nĩ ũndũ wa gũtuĩka Congo nĩ athĩni. Ikoragwo kuo nĩ gũtuĩka Congo nĩ bũrũri mũtongu ũtũraga thĩni nĩ ũndũ wa kwaga mĩbango ya gũtũmĩra ũtongo ũrĩa ũrĩ kuo na nĩho tũroneka tũgerete thĩinĩ wa Kenya. By the way wagweta ũguo tũkĩamba kũrũgama ona harĩ karĩma getagwo mũrima kũrĩa mwena wa Kware nako karatuĩkanga kena rĩathimĩto cia 8.1 trillion. Toguo ndakwĩra nĩ kũrĩ
assessment yekĩtwo wega kĩndũ gĩtagwo mapping wega mapping wega na he kariboti ko thirikari yaruta gakuga o kũndũ kũrĩa kwĩna mineral nĩ kũ na kau nĩ kũrĩ kariboti karĩa kahũndĩtwo kau gatingĩoneka na ihenya nĩkĩo ronire kĩũndũ kĩaumĩra Kakamega oro rimwe hua kũrathiĩ Kakamega hakuhĩ yothe ĩna gold research yo gũtirĩ mũndũ ũratwĩra yekirwo rĩ wamenyekire kwĩna gold rĩ no kũigua tũraigua rĩu mwenji on site nĩ wega ũcio athire on site atwarĩtwo no nĩ wega mũno mũhecimiwa haha nĩho rĩu tũgũka nĩ waigua mũhecimiwa nĩ mũndũ very very informed na nĩkĩo na tũramwĩtire nĩgetha na no tũkũmwĩta rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere ona ithuĩ tũkĩohegaga thaa igĩrĩ nĩwe ĩno rĩu nĩ ĩhandĩte Muhia agĩtũthomera mohoro ma thaa igĩrĩ ngũririkania atĩ niĩ mwenyewe kũringana na ũrĩa ũyaine na Inoro nĩ niĩ ngũkorwo ngĩgwĩtĩra ciringi mirioni ĩmwe thaa inya yatigaria ndagĩka 5 toguo ndetĩra mũtumia mũkũrinũ wamũkĩra ciringi cia mbere 100 arĩ kũrĩa gũkũ mwena wa Nairobi. Rĩu oya thimũ yaku nĩ *236 *2 hash *236 hinyaga kũhũra rũmĩrĩra mĩtaratara hi wahota gũkorwo ũkĩgomana na gĩtuĩko gĩa thigũkũ. Inoro mogene motare Inoro Roshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aikari a gĩcũa-inĩ nĩ morĩtio marũmie ũrũmwe wao nĩguo makoragwo na mwerekero ũmwe ona magĩtetera ihoto ciao. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ kenda cia Mijikenda meharĩrĩinĩ ma gũkũngũĩra mũtongoria wao wa tene mũtigaire Ronald Ngala, na igongona rĩu rĩrarĩirio mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ kũrĩa mwena wa Kilifi rĩkĩrehe hamwe akũrũ na nginyagia mbeũ njĩthĩ torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Francis Madi. Aikari a mwena wa gĩcũa-inĩ arĩa makoragwo moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ kenda cia gĩcũa-inĩ nĩcio ciũĩkaine ta Mijikenda rĩu nĩ matabanĩte igongona rĩa gũkũngũĩra ũmwe wa atongoria ao ũrĩa wahurũkire na ũrĩa woĩkaine ta Ronald Ngala, makiuga ngumo yake ya gũtambia ũrũmwe gatagatĩ kao ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere. Ũyũ nĩ William Kingi ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Mombasa. Yeye ndio amekuwa kizingiti na kiongozi ambao ametuunganisha sisi wa Mijikenda. Wale ambao walikuwa wanaishi wakati wake, hata vijana leo wanamtambua Ronald Ngala kama kiongozi wetu ambaye kupitia yeye tunaweza kuungana. Sote tafadhali tufike pale kama wa Mijikenda. Hii ni shughuli ya wa Mijikenda, natoka kuzungumza mambo yetu kama wa Mijikenda na tuweze kupata mwongozo na kuzungumza na sauti moja kama wa Mijikenda. Oho athiĩte na mbere na kuuga igongona rĩrĩ nĩ rĩa kũrehe hamwe atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ oro hamwe na kũrunga maingĩ megiĩ ũrũmwe na uthii wa na mbere. Hafla hii ni kuleta wa Mijikenda kutoka area zote za Kenya na ulimwengu mzima kuja kusherehekea umoja wetu kama wa Mijikenda. Kwa hivyo ningependa kuambia mama wenzangu popote mlipo, tafadhalini tarehe 26 sote tuelekeeni kule Vishakani katika hafla hii kubwa sana, na ni hafla ambayo mambo mengi yatazungumziwa kuhusu jamii yetu na kuhusu vile ambazo tutaenda kuendelea mbele kama jamii. Adnan Juma na kina mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gĩkundi-inĩ kĩa Umwenga Wehu kĩrĩa na njĩra nguhĩ nĩ kuuga ũrũmwe witũ, akĩũria mbeũ njĩthĩ kwenda kũmenya maingĩ megiĩ kĩhumo kĩao thĩinĩ wa ndũrĩrĩ cia Mijikenda. Na asili yetu tujue tulikotoka. Muda mrefu vijana tumekuwa tumeachwa nyuma, lakini tukae tukitambua kwamba wazee wa kaya wakishaondoka, sisi vijana ndo tutakuwa wazee wa kaya. Hatuwezi kuzimiliki nafasi hizo endapo sisi hata tamaduni zetu, mila zetu hatuzijui. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ Rware kũrĩa Akenya marorio mathiĩ na mbere Akenya nĩ morĩtio mathiĩ na mbere gũtambũrũkia guoko kwa Ũtana kũrĩ andũ arĩa matarĩ na ũhoti gatagatĩ-inĩ kao hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ atongoria
kuria mwana wa Nyeri aria ni hamwe na mũmbunge wa Mathira Eric wa Mobi magĩteithĩrĩria atumia na indo cia kũmahotithia gũkũngũĩra mambura maya tondũ rĩu tũramenyithio nĩ Theuri wa Mbogo. Mũmbunge ũyũ akiuga akinyũkĩtie ikinya rĩa kũgayana thigũkũ na atumia kuma mwena wa Mathira arĩ njĩra ĩmwe ya gũkenanĩra nao. Ndĩraugire ndĩmwĩtĩre thigũkũ tũgayane kĩrĩa ndĩnakĩo tũrĩanĩre tukene msimu wa Christmas tucokerie Ngai ngatho ni gũtũiga mwaka ũyũ wothe. Retuna rĩgĩikio kũrĩa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gwĩtĩkĩra kũgayana thigũkũ na andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ. Ũyũ nĩ seneta wa Matinga na mũmbunge Betty Maina. Ndĩtiga thigũkũ nĩ wa mũbunge mũtarĩria hena ya chagati na hagatu maguta ndĩramwĩra ciana itikarĩa na nĩkĩo tũraugire tũrĩkira tũgacoka andũ arĩkũ tondũ nyinĩ mwatwĩkire Mheshimiwa nĩ njũĩ ndũnatũhe thigũkũ tondũ tũtirĩ watũhe thigũkũ tondũ nĩ ũtwendete ta atumia gũkũ mathe na ithuĩ nĩkĩo tũka na gĩtĩo kwamũkĩra thigũkũ ya atumia nĩ tweka wega mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkũ. Tũrĩanĩre na arĩa matarehota tũcĩe na arĩa angĩ tũrĩanĩre na nĩkĩo ndĩramwĩtire tũcĩe kĩrĩa ndĩnakĩo tũrĩanĩre thigũkũ tũrĩ ithuothe tondũ nĩ twendanĩte kana tigwa aciari. Atumia arĩa mateithĩkĩte na thigũkũ ĩno makiuga matirarĩ na kĩndũ gĩa kũruga mũthĩ wa Christmas. Ngereta muno na thirikari yo ikare oro ũguo ikare kama mũmbire Ngai amũrathime na mbonge icoke maita ngina ngiri maoka ngaruga ũkainũka ũnĩte biũ na nĩ ndatana muno tondũ wa kũgwa thigũkũ ndĩna mwanake wakwa mũrwaru ona ngũia thibitarĩ gwĩta ndagĩtarĩ rĩrĩa ndaigua nĩ kũraja no ndatiga na wangaire ũrĩa wanyonia kĩndũ no ũkamwe. Handũ-inĩ Hinoro FM kuma kaunti ya Nyeri njĩta Theuri wa Mbogo. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux ina nguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa.
murimi. Agrimix Nutrition Limited ni makoreheri irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Concentrate New Science nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ watara umithio kumana na ũrĩmi waku wa mahiũ wa ngũkũ cia matumbĩ na nyama, ngũrũwe ona kana ng'ombe cia iria. Agrimix Nutrition Limited nĩ amwe a arĩa mehoketwo mũno gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na mateithagĩrĩria mũrĩmi na athondeki a irio cia mahiũ harĩ gũthondeka irio cina nutrition cia gĩkĩro kĩa igũrũ ikahe mahiũ immunity njiganu, magakũra na ihenya, iria rĩkongerereka na ngũkũ ciaku ikarekia matumbĩ manene. Oho, Agrimix Nutrition Limited mena indo cia gũthondeka irio cia mahiũ iria nĩ hamwe na maize bran, sunflower cake, wheat bran, mbegũ cia cotton, limestone hamwe na nutritionists arĩa marutithanagia wĩra kwa hakuhĩ na arĩmi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0745 222 999 kana 0741 230 047. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hii ni ũtingiarĩirwo nĩ mĩonere ya mbeca. Amũkĩra ngombo kũgerera flexible mobile loans na ihenya makĩria kũgerera KCB mobile app ona kana hũre *522#. Hatirĩ kũihũria fomu ona kana stress. Nĩ na ihenya makĩria. KCB, for people for better. Yes, good morning. Tutanacokereria na mwecimu wa ngũririkania ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Mwarimũ Mũcwe. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mwecimu wa Kabinga wa Thayũ, niwe warĩ mwecimu wa kũrĩa mwena wa Mwea, na mbere ya twanjanĩtie nake nĩ wega ngwĩre atĩ maũndũ marĩa mega nĩ mũndĩ na ũmũthĩ, na mũno makĩria nĩ wega wakoragwo atĩ hingo ciothe wagĩkorwo nĩ warĩmĩra riũa-inĩ, nĩ warĩra kĩruru-inĩ, ndũthiĩ ũceracere na andũ meĩtaga View Travel nĩ marakũbangĩra ng'endo harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ, no kũmoria na magũtwara nginya rũgendo harĩa ũkwenda, ongorwo nĩ Mombatha, ongorwo nĩ Dubai, ongorwo nĩ kũrĩa kũngĩ guothe, Cape Town, Zanzibar, Qatar, kũu guothe no magũtware. Namba yao nĩ 0703254254. ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari nĩ kũrĩ na MyMobi. MyMobi nĩo makwĩraga mena MyMobi Civil Servant Emergency Loan, harĩa angĩkorwo ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari no ũkorwo ũkĩheo ngombo ũrĩhe mweri ũyũ ũroka. No kũhinya namba yaku thimũ *531# ũrũmĩrĩre mĩtaratara na wahota gũkorwo ũgĩkora maũndũ maku nĩ magĩra
531 hash. Riu kwina Citizen Duka hani haria uragura indo uikaire gwaku nyumba thutha wa ukorwo ni wathie haria hari rurenda rwa citizenduka.com ukariha ogo ni wauga ndenda mutu ndirenda kindu kingi ukariha wariha wi guku mwena wa Nairobi utakwa raini ukarihio ciringi 200 ni nduthi igakurehere nginya gwaku mucii ni gukiri undu ukirite uyu na riu tondu ni thiguku ri duka cia Naivas ni ndirenda gukwira ni mebangite wega muno tondu ni mena kiria kiretwo Naivas Kikwetu. Naivas Kikwetu ri ni Naivas igakorwo ni ramenya mu Kenya uriendaga ati ndi ya thiguku ni arenda fridge ni arenda indo ingi tamariko ni arenda vegetables nyama njega icio ciothe iri kuo matuka-ini ma Naivas na gutiri kindu gutari iguru ri oguo ri makona nginya ringi hihi wewe muguri kana urithie thiguku ona kaguku ni urakorwo kiheo ringi kembona kana ugakorwo hari ndruire kuo wagura indo muno makiria ungihuthira kandi iria itagwo Naivas Loyalty Card no ngikorwo ndwina kandi ino thie duka-ini ya Naivas woe nigetha ukamikira mbeca ugatumana nayo duka ugakorwo uragura indo na njira ya raithi. Duka cia Naivas ikiri kundu guothe kwina Naivas Njeruta Tatu City ya Gacie Magadi Road na Magadi ni kuri na ya kuria Mihang'o na nginya River koguo ingira duka-ini ya Naivas na maundu maku ni magukorwo magioka wega. Tugicokereria na mweshimiwa gwire riu undu uria wa mwanya muno uria ndirona umuthi ni ati kugerera kumenyana na Inoro tugakuria utui atia no tureka thuthuria uri utui ni hari mundu ngwitira ciringi hatari kiuria ciringi milioni 1 thainya yatigaria ndagika 5 na thutha wa ithaa rimwe kuma riu ni hari mundu ngwitira ciringi ngiringi 100 cia mbere ciarĩo ni mutumia uraheirwo nyumba kuria mwena wa ajirire gwitagwo atia kuria kuraheanagwo nyumba na mutumia ucio ni mukurino aria 100 cia mbere hindu hota gukorwo niwe ukwamukira Chris ya milioni 1 oya thimu yaku riu uguthi hari hura gatari kuhura urahura uinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wona ndakuria ogeririe ri ukujira hindi yo muma na muheshimiwa Kabinga wa thayo itena ria mbere ria thaigire niguo ngeririe ndaingira haria ha star 236 star 2 hash. Muheshimiwa riu reke tucokererie ni urajira uhoro wa githomo urona atia githomo ihinda-ini riri aciari aingi ni mararira muno yes ni wega ona gugitikira ati ria undu mweru wambiriria ringi ni gwikorwo na tumathina hau na haha na hau no mathina macio no makiingihe muno agikorwo maundu maria tugutumira ni maria moikaine ni makoretwo na thina tariu ciana ni irekire grade 10 na ni ciirigeire gwithie stage iyo enge ya secondary ya senior secondary na warora aciari aingi ni mararira tondu ciana nyingi ni irekire wega koigwo mwana ni aranyitire exceeding yake exceeding expectation 1 yes exceeding expectation 2 na agakorwo ringi ni ahitukite guthi gwika kiriendaga na muno makiria sciences no watwiria ukona kuria ringi mwana arendaga guthie tiku arathire kiria arendaga guthi gwika tikio arathi gwika kuria arendaga guthie tiku athie na ciana icio igakorwo ihinda riri cina matuko ya maingi muno na cina kirero kingi muno na muno makiria gaburema notion ira tuturaga nayo ya kuga bururi uyu kuri andu tuturi gutua maturite mari marginalized yes ririkana tuyoka kugia na ugatuzi wari wa ku address marginalization wari wa ku make sure ni twagia na bururi uiganaine na njira imwe kana iri ingi niguo no riu ungirora kiugo marginalization tuturite nakio kuma ria twambiire ugatuzi no mbeca no iraingira thiini wa makaunti macio tariu tungihuthira example nini ya mbeca ici heagwo kigina gia constituency nikio twitaga NGCDF yes
ani gwakinyire handu gugituika mbeca icio iriheanagwo maiganana gugagituika konta constituency ta Ruiru ina andu hakuhi 400,000 iriheagwo undu umwe na constituency kundu ta Garissa ya andu 6,000 mbeca icio ria ciathie kuri andu 400,000 uria wi Ruiru ni akuremwo nginya ni gwaka mathukuru tondu mbere nginya basari ni wira muritu no uria nake wi Garissa uria waheo mbeca iria iraheo mundu wi Ruiru nena population ya andu 6,000 mundu ucio ndai na reason yone muthi ya kuga ati central kana kuria Mount Kenya ni kuri mathukuru mega gukira Garissa agindo ni gukorwo akite mathukuru ati umuthi ona mundu wi central areririria guthie Garissa tondu thukuru yo ni njega muno na no maragirirwo ri ciana ni mayo mama formula mayo na tutigire namo no riu tondu mbeca icio maheirwo handu ha gucitumira wega mathiaga ringi mbeca icio kaigwa nicio iratwara ciana murimo guthii guthoma ndu utangikika thiini wa Mount Kenya ndigwiciana uri waigwa mwana sponsor kana ungituika ona mbeca itingitikiria tondu andu itu marakiheo 3,000 4,000 no kuria ni ukuona mwana umwe aheo 200,000 athi murimo agathome handu ha mambe mathondeke infrastructure yao ku Garissa uguo ndauga njiguage twina thukuru iria njega muno thiini wa Kenya ni Garissa ndukubatara riu gutindo no kiuria kana ni guthie Garissa kana nduguthie urakimenya nikuo kwina thukuru iria njega no riu turahuthira formula ici tureta cia county allocation na ria twahuthira formula cia ya county allocation revenue allocation twauga 40% tugakirora population twauga riu akoneta 20% niri ambaga kurora 22% ni irarora githomo giaku niguo we akorwo ni urathomete wega wina extra no reciria we uthomete wega wagiro ni gukorwo ambite guthia Alliance umenye kwina tu formula tungi turagiria wambe uthia Alliance tondu githomo giaku riu kiamba kia account 22% hena poverty level nayo ni yaingira na poverty ni we no twogire turenda ku address through the allocation ya mbeca iria twetaga equalization fund mbeca icio ndimenyagwo na wira uria naguo irutaga tondu mbeca icio ciari ciuge atiriri kuria central kwina mathukuru mega turenda mathukuru mega Garissa mbeca ici cia equalization fund iguthii thondeke mathukuru nigetha tuiganane na andu ariku na andu aria but we are not doing it na mbeca icio nicio ndauga ni irigithagia muno kureithiaga hagacoka hagekirwo ka formula kangi hau gakirwo 13% na kwaga kuga distance ya kuma thukuru guthie ringi na gakaheo ka formula kao maundu matangiereweka niwe uikarite haha ni ukure ni kuerewa maundu macio na merit niki kiagirirwo ni gukorwo ki mbere riu ugoni wakwa otoguo ndauga by now miaka 10 kuma ugatusi wambiriria ni twagirwo twambe to take stock tuyurie mbeca iria ithiete makaunti-ini maya twaragia uhoro wamo maya tuturaga tugaga uhoro wa marginalization ririkana mundu tani to ni rutite wira wa gwetha thayu muno thiini wa bururi uyu kimwe gia kiria tuonire gitumaga akonta kuruta Garissa kuruta Mandera kuruta Wajir gukona andu aingi maraigira utoi-ini muno ni wagi wa mieke ya maundu ni gukorwo infrastructure ti njega mathina magakorwo me maingi na ni mondi twakigeragia ku address na no mauga tuzirageria ku address bururi uyu twagirwo ku by now twikite stock ya kwiuria kana mbeca ni irahuthirwo wega kana itirahuthirwo wega tutingire kuhe mbeca uriage matumbuya ucoke ithuĩ na ithuĩ githeri kiria turaria nakio no urenda kuria na no turakuhe mbeca no we handu ha umenye uri ukurima uri githeri toguo turaria githeri we ni kuo ni mandathi uturaga namo na niho ndauga uhoro wa kuoya mbeca ugatwara ciana cianyu murimo citu nacio irathinika ithuĩ turathinika turi aciari gwaka mathukuru guthondeka thukuru iria hakuhi na inyuĩ muturaga mwikaga harambe kuria ni gutwara maratwara ciana ciao murimo so we need ni tukubatara tuikare thi to take stock tuyurie ciuria ici tuturaga twaragia cia marginalization kuri andu pua gukira aria angi poverty no tuturaga twaragia uhoro wa andu amwe mature maugaga matire Kenya miaka 10 na mbeca no turapampu no turaheana ri tariu ungirora account allocation fund allocation Turukana ni imwe ya iria iheagwo mbeca iria nyingi muno no wega guthi Turukana eyo tuyurie mbeca ici giukaga nyingi ri muhotete kwiganania na aria angi
na mathina manyu mari mariku bururi uyu ni tugereire maundu maingi muno ririkana kwiri twerio mai maria meturukana mangienjo ona bururi uyu tutigikenda mai ringi riu no twere kumenya kana mai ni mambirie kupako kuma turukana kana turukana igiturago ethanaga na mai yethanaga na bohuru itararuta mai na research ni yonanirie mai maiyurite ku research yoro yekionania maguta maria meturukana tutingenina mai maguta macio no tutimenyaga gwagithire atia haria Kainuku kiria tuigua no haro Kainuku no tutigua maguta magika atia ku bururi ni twagire guikara thi tu stock na tugena kaonda kanini kama maundu ria tureka tutige kuheriria ciana citu iturage iriraga ati ndirathomire miaka 10 ndirathoma ndireka wega riu ningi ndacoka gwitwo thukuru iria itarendaga ndirathomaga njike civil engineering riu ningi ndeto ngeke arts angi nao marathomaga meke kina meto makahure football kuhura football ni wega na ni njire mara ni ndirakenio ni githomo kiu gia CBT kiuru no naguo ni wega mwana nake karaini karia gega kenda kahitithio toru kuhitithia mwana karaini karia gegake ni kumwikira hakiri njuru na hakiri njo tungikaciruta ni gutuguikaranga thiini wa bururi uyu ni wega muno no mwecimu ndireciria hari kaundu keho hihi hari gakwihura githuri no horo ni ngutwiria wega hari mundu uranjirire for the first time thukuru wa Starehe Boy Center wanjiririo nigetha urumirire ciana iria itangihota no cio niguo wari wira wa Griffin na magiraga nginya ciana kuria thiini biu magacithomithia makoragwo na allocation ya 70% ciana itangihota na 30% aria makwirihira riu ndirerwo ni mundu na gutwika ndiikirite wira no ndirecia mundu ucio ndangikorwo arigitwo thirikari irathigithanirie for the first time kuma 1959 iraugire nywe mutikuoya uria mukwenda ni computer riu nginya ni kurariga uria guguthie thukuru-ini ucio no nawe ni uguthikangiriria no riu gugikinya hau ri no rigwo thirikari irenda atia ngucio uguo ni horo wa ma yes Starehe yo iro nigetha ihote gutake opportunity kana kuoya kamweke yes karia matari aria menacio tukoya aria matari yes na aria menacio aria menacio tukamarihia vithi na ringi kavithi kari iguru hanini nigetha kakahota naye nao matarari hari makahota guthomera handu hariku koguo ni kiundu kiari kiega muno na twagirwo ni guthoma kuma mecira-ini macio mari mandu ta Griffin tene yes ati ni ahota gukurora wewe mwalimu akamenya wewe mwalimu no hote kuriha 20 agacoka akarora mundu uria ungi akona we no ngitio ithano ndungiona koguo we turi gwitagio ro school uniform na cio cia mwalimu 20 ri ikahota kuriha irio ikahota kuriha arutani nigetha we uthome no nake akorwo no areka atia niguo standard ya githomo igakoragwo na nginya kuri sponsors merutire mundu uranjiraga ri ha guthoma na kamodero kauri riu ithuikira tureka ni gukoraga na ni kiundu no ni twa address poverty ni ciana iria ciumite marginalized turenda guthomithia tugwicithomithia na njira iriku na guthomithia ri ni gutuika aria mathie me mbere tunyite turia kwiragwo tene ati mbarathi nyito maguru nigetha yambe hituko ni bunda ni ho riu turi ni ho twacoka niguo ndireciria no ni wega kiu no kiuria ngukuragia mwecimua reke tuke riu haha mwena wa Mwea mwena wa Mwea ni gukoretwo na mucere na gukirehekie jimuti muno uhoro wa mucere ungi urenda guka kuhurirerio bururi-ini uhoro ucio ni wa uiguire hihi uhoro ucio ni ndawiguire ona hindi ya kuria ndari mubunge wa Mwea wari okuo no ndigwiciria miaka 5 no waiguire kwina kiriro kiria gikoretwo gikuo riu to nakio gitumire hindi yo ni twageragia kurora na njira nene na kumurika na njira nene na thirikari ni yathikagiriria na igathikiriria bio ati gutiagirwo ni kureho mucere especially riria andu maragetha yes kana riria thito citu cia society citu ta MRGM ciuritie micere bwana mucwe riria ndathurirwo mubunge wa Mwea miaka 5 mithiru miaka 7 riu mithiru ndaingirire ndina mayama ati ngiuma ni ngukorwo ndahurana na mathina ma mucere niguo na ni nyendaga kugwo ringi na ndakwendia ni mwenyewe ndi murimi wa mucere mutumia wakwa ndari wira ungi arutaga wira wake no kurima mucere na ni njigua yake hamuno riria nguona agithinika na arathinika niki
arathĩnĩka nĩ ũhoro wa mbere nĩ bei ya mũcere na bei ya mũcere ĩrathĩnĩka marathĩnĩka nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo tweta importation ya mũcere na kwaga policy. Andũ nĩ meyũragia makeyũria atĩrĩrĩ, we Kavinga rĩrĩa warĩ kũ tondũ wa kũrĩa mũcere ũkiuma ciringi 45 no kiuma waũtigire 85 nĩgetha wongerereke ciringi 40 rĩ wongererekire atĩa? Rĩu tũrauga ũhoro wa mũcere wa pande wahota kuga ũguo andũ ũhoro wa mũcere wa pande ũtarĩ mũkonyore ithuĩ tũkĩriba ũrĩmi tũtiaragia ũhoro wa processed rice tũragia ũhoro wa pande. Rĩu nĩ wakiumire 85 kuma 45 na kĩrĩa gĩatũmire wĩke ũguo nĩ tondũ ndahotire kũingĩra thirikari-inĩ na ngĩmera tũtirĩ hĩrĩ tũngĩkorwo tũrakenerera bũrũri witũ na turare indo cia nanja. Wathi kwa borithi urakora mũcere no wa Pakistan. Wathi kwa jeshi no Pakistan. Wathi nginya ministry magĩa na kaundu no Pakistan. Tugĩkĩcira na thirikari na gwĩtuĩka rĩu rĩ kĩndũ gĩtagwo Kenya National Trading Corporation nĩ megũcoka kũgũra mũcere locally. Mũcere ũcio makaiga mathitoo mao nacio institution ciothe cia thirikari kana honge cia thirikari irarĩa kĩndũ gĩtagwo mũcere matikanakorwo thitoo ciao mena mũcere wa kuma na nja. Demand ĩrĩa ya importation ĩkamba ĩgathira tondũ nĩ haga andũ marĩa mara import mũcere na njĩra nene magatwarĩrwo. Ta rĩu kũngĩtuĩka kwame gũtigũtwarwo mũcere imported, arĩa mara import mũcere mũingĩ nĩ mamba maga gwa gũtwara na mũcere wa mwena naguo nĩwona gwa gũthiĩ. Rĩu kwa hau nĩho thogora wahotire gwĩka atĩa kuongerereka na nĩndacokire honge discover kaũndũ karĩho atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgũra mũcere koguo na gũtirĩ ũndũ ndaragio ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩho tondũ mwaka wa 2015 thirikari yo nyene nĩ yekĩrire kanyamũ getagwo strategic food fund. Kanyamũ kau niko kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩgũra best fund yo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgũra mbembe mũcere na ngano ĩkaiga nĩgetha ta rĩu rĩa kwagĩa ng'aragu ĩkarutagĩra andũ. Ũrauga no kũrĩ fund ya irio. Fund yo nĩ yacokire ĩgĩthiĩ ũguo rĩrĩa twa discover mbere yagũraga oro mũcere o mbembe na twa discover nyamũ ĩyo nĩ yacokire ĩkĩgũra mũcere for some time. Nĩririkana hĩndĩ Uhuru okire kũrĩa Mwea na akiuga nĩ aheana milioni 600 nĩgetha igũrage mũcere hĩndĩ ya munya. Andũ matiamenyire kũrĩa ciaumire. Monire Uhuru ndatangathaga maũndũ oro ũguo ndarĩ athi handũ street nĩ atangathe ũndũ ũcio waumire tondũ nĩ twa discover handũ hau harĩ na bilioni 2 billion gũgĩtuĩka 600 rĩu no iarokĩtwo kũgũraga mũcere na niho mũcere watuĩkire nĩ wa improve. Rĩu disappointment yakwa nĩ atĩ rĩrĩa twakiumire na thirikari ya Uhuru kaũndũ kau handũ karũmĩrĩrio na gekĩrwo thĩinĩ wa mawatho rĩu nĩ kweherio keheririo. Gũtirĩ handũ thirikari rĩu ĩtuĩkaga no nginya ĩgũre mũcere na nĩ horo rĩu mathĩna ma mũcere rĩu ningĩ magĩcoka ũiguage ta rĩu thitoo ya MRGM ĩratũraga na mũcere mũingĩ mũno raikarie hakuhĩ mwaka ĩkarĩ arĩmi tondũ naguo rĩu kũrĩa gũtirĩ na outlet ya mũcere gũkorwo gĩka atĩa ũkĩgũrwo. Koguo mathĩna ma mũrĩmi ma mbere nĩ macio ma mbeca. Wa kerĩ nĩ ũhoro ũyũ naguo wa maĩ. Tũrĩ o thirikari-inĩ ĩyo ya Uhuru makiuga tukĩrora tukiona gũtegemera ũhoro wa njũĩ na mbura nĩ gũgũtũma ũrĩmi wa mũcere ũkorwo ũgĩthiĩ thĩ. Gũgĩgĩũka ũhoro wa Thiva Dam na ririkana Thiva Dam thĩinĩ wa damu iria ciothe ciakagwo thĩinĩ wa Kenya damu ĩrĩa mega yanathira na ĩgathira kĩambio ĩrĩa yarĩka Thiva Dam iria ingĩ ya Thwake Dam naku iria ingĩ ona Kimerero na iria ingĩ icio nĩ ciameririo na ũhoro ũgĩthira no Thiva Dam nĩ yathirire na ĩiyũrĩte maĩ ka ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ gũkora ĩiyũrĩte maĩ ka no thĩna wokĩire haha thirikari ĩyo yarĩ kwĩyathiĩ ĩno nĩ yaremirwo nĩ kũrĩkia mĩtaro ya gũikũrũkia maĩ nĩ ta ngoro ĩiyũrĩte thakame ĩkaga mĩkiha ya gũtwara thakame magũrũ no thakame wĩnayo ngoro-inĩ. Koguo rĩu kũrĩa Thiva Dam nĩ kũiyũru maĩ no kũrĩa arĩmi matirĩ maĩ no mahĩtũkĩra hau no marona maĩ nĩ mekua atĩa tondũ mĩtaro gũtirĩ na mĩtaro nĩ mbeca nini mũno itigarĩte cia kũrĩkia ũhoro wa mĩtaro. Rĩu ũcio gaikorwo nĩ thĩna ũmwe na ta rĩu kĩmera gĩkĩ kĩrathirire nĩ kũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa mũcere tondũ gũtirarĩ maĩ njũĩ nyingĩ itirarĩ maĩ arĩmi nao nĩ matuĩkire encourage rĩu makĩrĩma mũno kĩndũ twĩtaga njua kari gũgĩtuĩka demand ya maĩ nĩ nene
na no igwa nayo mitaro kuria ndiraikurukia mai riu gukatuika andu aingi kana arimi aingi matirari na mai ma kurima mucere ni wendaga mai maingi muno na nikio ko mucere uheto mai wega no wagi ni kuma gatagati ka ngonia 25 nginya 30 no riu maragethaga ngonia 10 ngonia 10 ungiruta mahuthiro mothe ma mucere mbere twekite research tukona mahuthiro ma mucere makorwo mari ciringi 40 hari kilo ya pande riu ungiruta mbeca icio ngonia ukorwo wona ngonia 10 ona icio 40 ndungiona cia gwika ati cia ku produce koguo we wathi athara no to ringi murimi mathamandari macio ndegwika ri agakiwa no aithuru reke acoke orokuo akarime uringi no andu aria magi nukorwo makirora ni thirikari na niho ndauga thirikari yagirirwo ni wendi wakwa na disappointment yakwa ni ati mucere by now wagi nuko kiuma ciringi 120 pa kilo ni wega muno na twina muheshimiwa riu tugicokereria gwenda unjire bururi uyu ngienda kumanenjwo wega uguthia atia ringi twina mathiri maguthia atia ringi tungirora na kunigetha urore na njira iria yagiriire kanona ringi hihi twi haria hagiriire no ni wega we turanyitanira ngumenyithia ati Naivas me haha ni undu waku na ndiraria uhoro wa supermarket iria cietagwo Naivas mena Naivas Kikwetu promo hindi no ni hindi ya Dithemba na Naivas magakwira gutire kindu kia mwanya ta ihinda riri ya Dithemba tondu ihinda riri ya thiguku ni ihinda ria gikeno ihinda ria thiguku ni ihinda ria familia na ni ihinda ria family na ihinda riri ria thiguku ni ihinda ria kuria kiria urona kiagiriire ni undu wa gitumi kiu matuka ma Naivas mena indo itiganite mena kindu gothe ungibatara thiini wa nduka kiri thiini wa Naivas ugigithie thiguku ndutige wakigura Naivas na reke ngwire ihinda ria gukena ta riri ni wagirirwo nawe ugacokerio ngatho nao ni maragikwira ati makirio na promo roku gitagati-ini ugathii ukagura wagura ringi wahota kwihotanira kindu tari wahota gwikora ni wehotanira nguku ni wehotanira indo ingi na ni wega ukorwo kihotanira ukihuthira kandi yaku ya loyalty card tondu kwina ndrui gwikwo hena ngari kibikibi fridge TV ungikigura kundu kungi niki tiga nduka-ini ya Naivas na ithui Inoro milioni 1 ni muthenya wa muthi thutha wa ithana ndagika 17 gwitire ni ui Inoro wega nducokie kiuria kimwe ndwahota gwikorwo na ithui ni twamenya haria andu matatu wega oya thimu yaku hinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wona weka uguo riu maundu maya mangi mothe ukorwo ugitigira ngai waku ni undu wa Chris turauga ni changamkiera Chris twambe tunyitanie na muhea wa Maina nigetha tumenyithie mamwe maria arathi na mbere na gutuhariria kuma hau tucokererie na muheshimiwa bururi uyu tungithia atia riu tugigukinya hau ri we arona tungika atia kuri no tukorwo turaruma ngima ya neneha nginya gukira kanua gaitu ni maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagira metha-ini itũ ya mohoro itha-ini riri ni ati atongoria kiama kia Jubilee kuria Naikuru ni matetetie thirikari ya Ruto makiuga ni thararitie wonjoria wa bururi. Andu aria managumirwo ni mitino ya barabara kuria mwena wa Nyandarua ni moritie Akenya aria angi maigiririke niguo kunyihia ikuũ mambura-ini maya na atongoria ni mahinyiriirie honge cia ugitiri igacirithie bara ya kuhurana na njohi cia ndugugio matura-ini iria ciehagiriria hindi ino ya thiguku. Amukira mohoro maya hamwe na mangi maigi thutha wa ndagika 21 guku mucii wa Tugino Tana.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Rĩu arĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 40 nĩ wega thiĩ na mbere na gũkũhe ndeto iria ikoragwo irĩ njega na ndeto cia gwaka na ndeto cia gũgũteithia, tondũ ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkuo nĩ ngari, niĩ ndĩragũtũma harĩ ngari ĩtagwo Wigo. Rĩu ũngĩtonya thĩinĩ wa thimũ yaku harĩa Play Store kana App Store, nĩ ũgũkorwo ũkĩ-download app ya Wigo, ũcoke wĩtie ngari, na wetia ngari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩgũkua wega ĩrĩ taxi. Ona ngari nene no ikoragwo ciandĩkithĩtie na Wigo, koguo ihinda rĩrĩa thigũkũ rĩ nĩ ihinda rĩa kũrora maũndũ na njĩra ya mũthemba ũcio. Tutanacokereria na mũhecimiwa andũ no maranjũria atĩ ũroiga atĩa ndakwĩra ũmũthĩ nĩ harĩ mũndũ kana andũ makwĩhotanĩra ciringi mirioni ĩmwe kũringana na ũrĩa ũkwenda. Rĩngĩ no ikorwo igĩkinyĩra mũndũ ũmwe kana ithiĩ kũrĩ andũ erĩ, na rĩu we nĩwe ũingĩrĩte thĩinĩ wa thimũ yaku ũkahihinya star, thimũ yaku ũkahihinya star 236 star 2 hash. Cokia kĩũria. Haya, cokia kĩũria rĩngĩ, ingĩra thĩinĩ wa pini, nĩ ngũkũhũrĩra ngũrie ũingĩrire thaa cigana ngĩtanĩra ciringi mirioni ĩmwe. Ũingĩrire thaa cigana rĩrĩa muma na mũhecimiwa ũcio ngũiguaga wĩtagwo Kabinga wa Thayũ itĩna rĩa kerĩ nĩguo tũnyingĩrire. Rĩu arĩ thaa ciatigara ndagĩka 18. Ũririkane rĩu nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 14 nĩgetha ngĩtanĩra mirioni 2. No hau kabere nĩ ngũkorwo ngĩtanĩra ciringi 100,000. Mheshimiwa, tũgĩũka ũrĩa bũrũri wĩ ũrona ũngĩthiĩ rĩ, nĩ wega nyambe ngũrie kũringana na ũrĩa ũrona harĩ mũndũ wĩtagwo Dr. William Ruto, ũyũ nĩwe president, na kũrĩ andũ mareĩta United Opposition. Ta thondeka ratiri ĩyo. Nĩ wega, na mbere ya thiĩte hau reke njoke oro harĩa tũrĩkĩrĩirie ndagĩka oro ĩmwe njuge atĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa importation ya mũcere, tũtikoragwo tũriganĩirwo nĩ atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtiproducaga mũcere mũiganu ũrĩa tũngĩbatara kũrĩa. Tũproducaga kĩndũ 40%, koguo 60% na njĩra ĩmwe kana igĩrĩ no yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkiuma na nja. Na mũbango witũ warĩ wa kũreduce that 60%. Nĩkĩo wonaga mĩradi ta mbura na kũrĩa Ahero kaigua no tũrongerera nĩgetha mũcere ũgakinya handũ thĩinĩ wa Kenya nĩ tũkũhota kwĩhũnia. Thĩna witũ mũnene ũkaga andũ arĩa maimportaga mũcere, tondũ matiimportaga na njĩra ya gwĩciria ũhoro wa mũrĩmi, na nĩkĩo mataroraga nginya bũrũri ũyũ wĩna mũcere ũigana atĩa mbere ya kũimport. Wĩra wao ũkoragwo kũmũrĩka oro mbeca, na nĩkĩo wonaga thĩna ũcio ũgĩũka. Na nĩkĩo waigua ndakwĩra nĩ ndĩraigua ndĩ disappointed na ũrĩmi wa mũcere, tondũ harĩa ndeciragia nĩho ũkorwo ũkinyĩte ndagĩka ĩno tiho rĩ, na nĩho nginya indo iria ingĩateithirie mũrĩmi ta kĩrĩa ngũkwĩraga gĩtagwo strategic food reserve fund yatuĩkire ningĩ nĩ ya nino, na ĩyo nĩ ĩmwe ya indo iria ingĩahotire gũkorwo igĩteithia mũrĩmi. Strategic fund ĩyo yathondeketwo na mbere ya tũingĩrĩte bunge, yathondeketwo mwaka wa 2015, yathondeketwo nĩ legal notice number 15 of 2015, na yarĩ ĩgũrage mbembe na mũcere. No ngĩingĩra ndakũrire ĩkĩgũra mbembe theri, koguo mbara ĩrĩa ndarĩ nayo nĩ ya kũ make sure to mbembe ĩragũra mbembe na mũcere. Tũgĩcoka hawauga ha state of the nation kana harĩa tũrĩ na opposition na tũkĩrĩ na thirikari. Reke nyambe njuge opposition nĩ rũgamĩte na ndĩna mwĩhoko mũnene mũno na opposition atĩ nĩ kũhota kwĩrũgamia, nĩ kahota kũrũgamia mũtongoria ũmwe thĩinĩ ũrĩa ũkang'ang'ana na ũrĩa wĩkuo, na andũ aingĩ nĩ marathiĩ na mbere na kwenda kũhana ta me kũhũahũa magĩciria atĩ tondũ nĩ kwarĩ na ithurano mbere anga rĩu thirikari ĩno ndĩngĩcindĩka. Acio no ndĩmetĩrĩre no njugire nĩ enemies ma bũrũri arĩa mareciria atĩ no gũke thirikari ĩtangĩcindĩka, tondũ
we ni we mwitikia na ndi mwitikia kindu kiria andu metigagira no Ngai tondu gutire kindu kingi na ni njui ithurano ta icio irari mbere number 1 icio hatire handu ira reflect uhoro wa outcome ya 2027 mbere na tutikie na time yako ya kwaria uhoro ucio mbere ithurano cia mbere cia na maundu maingi mbere wambe umenye thirikari ria no ndungi wa gwika yamurikaga oro ithurano cia kundu gutano 2027 tugakona ithurano nyingi muno cia bururi mugima 290 na gutire resources kana mbeca igakorwo kucia kuhota kurora bururi mugima koguo ureciria ati thirikari ndingicindo ni arori uria gwathire mabururi-ini maria mangi ta Botswana na Zambia na kuria kungi no ni ati thirikari no icindo ne twike one term na koguo ona reme thirikari ni mamenya ati wona marega kurutira andu wira guthi no mageka atia no magathi akorwo metiketie hinya wa mbeca niguo kamacokia ni menye hinya wira muingi ni turakiaria maundu maingi na tukona maundu maingi tureka bwana Mucwe matari na mubango gwamba gukuririkania kwi hindi kwari na kiundu twetaga kia industrial parks twakire na tukihuthira mbeca nyingi muno thiini wa bururi uyu yes no nyende kumenya kana kuri industrial park yo nemwe raruta wira yandikite ciana cigana tondu uguo niguo wari mubango ira produce indo cigana ile riu citu tiga cia guthie na nja tondu undu ucio naguo wekirwo tai na mubango nigetha tuhote ku popularize thirikari iria yari kuo ona riu maundu maingi mareko ni maku popularize thirikari matai na mubango na ucio niguo thina witu na ningwirio ringi akon ni Hazura Fund mbeca iria tuhuthirite na Hazura Fund ona matiendaga kugweta no ni mbeca nyingi iria ciahuthikire na Hazura Fund mbeca iria ikuhuthika na Nyota Fund nacio ni mbeca nyingi to nacio ireko ni undu wa popularization ti undu wa guteithia ciana citu yes na hau niho thina uri ati tutire turahota gwikara thi tugie na kamubango gakwira turenda gwika atia ithuĩ kĩrĩa tureka rĩu nĩ kumurika 2027 to nĩ rĩu iroka ire ithurano na njuge our enemy number 1 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ gũtuĩka hĩndĩ ciothe tũfokacaga na ithurano na rĩrĩa tũgaikara thĩ tugie na kaũndũ ka kũnina focus itũ harĩ ithurano tũmĩcokie harĩ ũkũria wa bũrũri rĩu ona tũtege tũrerwo nĩ tũgũthiĩ Singapore no tukuhĩrĩrie Singapore na tukinye Singapore no tũtirĩ tũgĩkinya Singapore bwana mwarimu Mucwe tukimurikaga uhoro wa 2027 yes tugakoragwo ithuĩ nĩ turamenya end itu kĩrĩa tũracerera rĩu nĩ means our end is election and winning election rĩu kĩrĩa tũracerera nĩ means nĩ atĩa tũgĩconfuse andũ nĩ atĩa tũgĩconfuse andũ ana K2 Gen Z na millennial na arĩa angĩ nĩgetha mahote gũtũthura 2027 gũkĩra kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩ-encourage ciana citũ ituike innovative yes ati rucio rungiri tutigathie Pakistan ku import mixer ya thimiti kinyamu kiu kinyungu kinene tuturagie meri nogaga igiuka na inyungu yes na tungi focus kinyamu kiu ture jua kari twamuhe mbeca ciganona ukai na mixer ya Kenya ukai na cirenda ya nĩ nyonete amwe makigeria uhoro wa cirenda ta cia irio cia ng'ombe na andu ciothe no turagira tunyamu tu ona ngwĩciria rĩrĩa tura import indo imwe kũruta Pakistan marigagwo ikai kundu kugutari andu meciragia twa import nginya indo iria twagĩũka nacio tura import nginya tuka import matumbĩ China nĩ arĩmi aigana mangi produce matumbĩ excess thĩinĩ wa Kenya no rĩu tondu tutirĩ na mũbango turoya mbeca tugaciĩta Nyota Fund tukahe anake itu gutire kaundu na kamwe mahariirie ga kuhuthira mbeca icio thaicio wahe mwanake Nairobi aikinya Kirinyaga mbeca nĩ thiru tondu timuhete kamweke ga kwamba kumenya uria gwika na mbeca irĩkũ niguo katutangĩikara mbeca icio tuge atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe Mucwe na ũguo nĩguo ndĩciragia rĩu hau nĩho ndĩrenda kwanja ũke na nĩngeka ũguo mũthenya ũmwe ũtwĩre atĩrĩrĩ wekorwo nĩwe tũtakuga aya meho ona ndikwĩra gũkũhe example nene ndauga Ngai angĩndeithia ngakona tũbeca twakwa niĩ na Ngai andeithie njoke gĩtĩ kĩa Mwea ngorwo na tũbeca twakwa ta milioni 5-10 nĩngaciga handũ na nĩnganĩra anake ndĩmere mwanake wothe ũgũkama na kaũndũ kangĩhĩtũka kĩndũ gĩtagwo innovation ya kũgenerate mbeca nĩngũmũhe seed fund ambĩrĩrie ũndũ ũcio kana nĩ share tũgakorwo twĩ nake kana nĩ kũnjokeria akanjokeria no athiĩ ecirie kĩũndũ kĩrĩa angĩkama nakĩo
akorwo ni urimi ucio wa mucere athii arore one kaundu karia angikaga ku add value no ne mbeca tutige gutira twiciragio maundu maria matene ati no ukomborire eka ya mucere nigetha urute wira kai mwana ke atangiheo hinya wa gwiciria uria mucere ucio ungituika kindu kingi na mbiririe kaundu gake koguo ri ona thirikari nayo ingiuga mbeca ici iraheana nyingi ni cige handu yuge otoria Singapore yekire ati twina mbeca central no mbeca ici nigetha ucikinyire ukana kiundu wicirie kiundu kiria kingitumwo attract mbeca iriku no tingwite public money it's actually illegal public money nyite kigina njugi ati ndakwebure na ndirenda kumenya uria ugeka nakio that is not ucio ti ukuria wa bururi no gutigo tugukinya Singapore na andu kugeria gwiciria uria mangika ithue tariu ri tariu minuru ta icio rona tukiaria uhoro wacio uri igua minuru ucio ringi irenjo igathi gutuika kindu kingi na nja tugacokerio na riu ni ihinda twagiru ko tukiuria atiriri twina cobalt twina gold twina kina andu mambirie gukama na ideas iyo riu tungiambiria kiundu gitu guku nigetha tutuike exporter of something kwira guthini wa thi ati major exporter ya kina ni kuna tau twina munyaka guku gwitu ni tuli kindu ta thitima thitima citu ti very expensive na no to generate even much more kira kingigiria tugira ginya mineral Congo tugoga tugaci produce tugaci process guku tugatuma kindu ta tungsten nanja magathondeke thimu ri niki no ri mathia makenja mineral kuria Congo magathie magatwara murimo maga process igathondeka tungsten tugacokerio guku na thimu. Why don't we become innovative turore comparative advantage itu ya maundu maria twina mo tuyurie maundu macio ri ni athe tungika nigetha tumonjorie handu ha gutumaga unprocessed products nanja igathi kwandikaga andu igathi kuruta America tugacoka tugacitura gugutwara ciana citu kuo ikarute wira handu hondu ucio ugi processirwo guku na ciana citu cionere wira guku tugathia gucitwara kundu kuriku ikarutire andu wira na tikuri ciana citu itai na hakiri reke njuge generation ina twina currently ino raigwa tuwika Gen Z generation ina guheo empowerment reke gurie ngai andeithie ndacoka ngakona tubeca ingiuga ni ndi na milioni 5 wire mwana kiuka urenda magana Amerika na matatu no uke na kiundu ati wona ndakuhe icio mbeca ndikaigwo thina wa itura ria nyuringi no arikia thina ucio thirikari nayo ko no ige mbeca cia muthemba ucio tutige kuheana mbeca kuheana in the streets have that money let people come up with ideas that can attract that money lekiona kon ma industrial parks macio county ri handu wa kuga twathi gwaka industrial park no tutirauga atiriri driver ya nene ya industrial park iyo ri thini wa county iyo ri ni riku ni twagiaka Kirinyaga industrial park Kirinyaga ri tukamimenya tugakorwo tugikumia Kirinyaga naki turambiriria na gutwara industrial park tucoke twicirie magoda uni uria mageka no tutiramba gwiciria what is this we want in Kirinyaga turukana ri twatwara industrial park nigethe gateithia naki thini wa kuongerera economy ya bururi uyu riu ithuĩ tugatengera o gutwara o turia turatengera gwaka manyumba tugatwara nyumba turukana tugaka nyumba cia ngoroba na niwe andu acio ni nomadics maturagi uhoro wa ng'ombe riu tutiramenya kana megutiga ng'ombe maikarage nyumba kamubango ni kariku karekeho uri ongi naguo twagire guikara thi tuyuria atiriri toni twana kiaria uhoro wa ku develop bururi uyu ri niki kianagiria to develop tuyurie turore toguo njugire uhoro wa focus ya election toru kiria gitumite bururi uyu gukona corruption iria nyingi muno ni focus iyo ya election ati mundu athurwo mathirikari athurwo muthi yambiria gwiciria next election mbeca ikaumako cia gwika githurano tona githurano citu nicio twagicirie na njira ya uhuthiri wa mbeca kono tukama up na idea tuge atiriri githurano mbere ni twamba twanyihia bata wa wandu kugena tamaa yo utongoria magie na tamaa ya gutongorio na njira njega handu ha gwiciria no nginya ukorwo wi handu hariku we ukorwo we akorwo we hazura wa nguku handu ha gwiciria uria ugatuika president wiciragia uria president ungi agoka ahote gukuria wa nguku
nigetha uhazora waku riu utuike ti hazora no wambatabatira ririkana thirikari ino ikiingira by now ni twagirwo gukorwo tukirwo ni andu igana maumite boda magakigura taxi na igana maumite taxi makagura bathi to ma from bottom up riu handu hakuma bottom up riu turambiria ningi top bottom to riria tuga riu turathi Singapore na maria mari guku thi tutie turamba ku address riu ni twacenjia from bottom up to top bottom. Mheshimiwa, hari undu mwe nyonaga ta wahingicanire na no nyende undaririe na ona ndie ndaigua mundu ungi akiwaria no ndie ni nyonaga ni hahingicanire. Bururi uyu tene ni wari na kindu gietagwo Ministry of Economic Planning wa kubanga economy na no kuo maundu megie nginya budget na ki makoragwo makigera. Twacenjia gatiba ino njeru ri maundu maya ni matwarirwo muno bunge nginya gukigia na kamiti ya budget thiini wa bunge. Tugite kioneki tigute twateire kioneki ni kioneki kiarirwo ni hau ndakwira wagi wa rumiriri mbere katiba ira twinayo bwana mwarimu ndigwiciria thiini wa Eastern Central Africa ni kuri katiba njega gukirera twina kono irumiriro ikinya gwa ikinya koro bunge umuthi uyu yetikirio erute wira uria hagirwo ni kuruta wira umuthi uyu abunge niyo magirirwo ni kugaya mbeca kana ni Ministry ya Economic Planning. Ministry ya Economic Planning yagirwo ni gukama up na proposal yore bururi wagirwo ni gukorwo ukihuthira mbeca yagirwo ni gukora ikirora bururi uyu witu wothe ikarora kindu gitagwo comparative advantage yore tungika nigetha o kundu gukorwo ni kura participate thiini wa contribution ya economy ya bururi. Yes, marikia guthondeka data yo yothe makamirehe bunge abunge nao nio magio no gukorwo makirora watho na kiria twina kio no ule turenda gwika watho kiria twina kio no ule tungienda gwika to ringi no wende gwika undu no ndwina no hoti no to riu ni twagire kamutaratara ta kauga economic planning iria guka riu currently yagio no ko gituika handled ni treasury. Yes, na no ko gitagwo treasury and Ministry of Economic Planning. Riu tukiaga gutuika ati ni turahuthira kamutaratara kauga gwika ga kurora kiria turenda kiria twina kio na nigetha turore uhoti witu naguo wiha ta riu ndirakwira uguo tondu riri mheshimiwa korone ni ngoragwo ngiurio ri kundu ta Mwea ri tutagutara tari tondu we wari mubunge na ringi hinga ya hota gukurathima uthurwo ri farata ya kuma haria hetagwo VI ikuruke etagwo PI ikuruke inyite haria hetagwo demu ino etagwo Masinga yumire Kanyonyo yarami iyo ni farafara iria ngikorwo iya bata muno mundu uri urauma Nyeri agithika baini no riu ngiuma Nyeri ngithika baini ni njoke Thika kana njoke no no igwa farafara iyo ndiakitwo tondu ndiri na mubunge uranyitirira mwena uyu no no ko ni Ministry ya Economic Planning itari na bunge maratonya ri barewe ringi nonga ningire njake na tikuga ati honge icio gutire cia kurora undu ucio wauga cia kurora infrastructure independent itaregemea nundu no mwe no thina witu ukirio haria ha focus o haria uiguire ndakwira focus uhoro wa ithurano riu ithurano icio drivaga ukuria witu handu wa ku drive ni need ya na ni gwire tari undu mwe naguo ndai naguo thi na kiundu kiu ni kindakaragia muno nginya umuthi ndawaririe undu ucio na tukarikana na thirikari ya Uhuru na twari twike for example ungithi haria Roraka ni ugukora marori maingi muno ma NYS maingi muno na turagita tuingi muno no ngiuria turagita tu na marori macio uria mekaga ri ndungiuga tiga gukomborithio ringi magakomborithio contractors private na ndui uguo no ni twari na kamubango tukauga atiriri handu ha kuruta scheme ya mwe turethi ni kaga guthondeka barabara cia kumiria micereri katutangi challenge andu aya maheo mbeca ni thirikari cia gwikira maguta rori ciho turagita twiho maheo mwaka umwe makiuma Mwea gukorwo gutire barabara nemwe igatuika ni irahuthira Mwea ni marate mbeca ni undu wa barabara rika no muthi research ira dekite kana ya twekite yonanagia Mwea mateaga milioni 240 o mwaka ni undu wa barabara njuru ni wega mwesungwa tungitara mbeca icio ri miaka iri 3 ri ni njiganu gwikira maguta turagita tu
nĩ ngũgwĩta kiumia gĩkĩ kĩroka kana gĩkĩ kĩngĩ nĩgetha tũrĩkie ndereti ĩno tondũ nĩ ndona ndĩthira na thaa citũ nĩ ciathira uga ũhoro mheshimiwa. Nĩ wega mũno o rĩngĩ nĩ ngwenda kwendera andũ othe na mũno makĩria ona inyuĩ Ainoro thigũkũ njega na nyendere nginya chairman thigũkũ njega na andũ amwe ona ndĩmendere thigũkũ njega. Ndauma haha ũtorĩa ngũkwĩrĩte ndĩ na mũbango niĩ o mwaka nĩ nyendaga gũcerera andũ arĩa akũrũ. Yes. Rĩu nĩ bangĩte nĩ ngũkorwo ngĩcerera andũ 20 kana andũ arĩa akũrũ 20 o wadi. Yes. Twĩna wadi 8 thĩinĩ wa Mwea. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩcerera andũ 160 na andũ acio ndiendaga kũmeta handũ hamwe kĩharo atĩ nyone o ũkũrũ wao. Nyendaga kũmacerera mĩciĩ-inĩ kwao nĩgetha ngaikara thĩ tũkahoya hamwe ngaikia ritho. Yes. Nyone kana he kaũndũ kangĩ tũngĩka nĩ ũndũ wa kũgeria kuongerera onako no thukũ ĩmwe ya mũndũ ũcio mũkũrũ. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgaikora mũndũ ũcio na kũrĩa araikara nyũmba yake ti njega na nĩ tũkĩnyitanagĩra na andũ arĩa tũkoragwo nao akorwo nĩ waki wa nyũmba ta icio tũgaka. Nĩ wega tondũ mathaa maitũ nĩ mathira nĩ ngũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ wega koguo rĩu andũ acio 160 ndoka ũndũ wa mbere nĩ mahoya na tũcoke tũranie nĩ atĩa kabinga ngĩka nĩgetha mũciĩ ũcio wandanduke na njĩra ĩngĩ. Nĩ wega mũno mheshimiwa, Merry Christmas na nĩ ngũkorwo ngĩgwĩta rĩngĩ nĩgetha report ĩyo tũthiĩ na mbere. Asante sana. Rĩu nĩ hĩndĩ cihandĩte thaa 3 karara nake ũyũ nĩwe Mũhĩa wa Maina agĩtũthomera mohoro. Ngũririkanie ta ũrĩa ngwĩrire Mũhĩa wa Maina akĩrĩkia gũthoma mohoro ũguo agĩikũrũkia bĩnda nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 100 ici irĩ cia kerĩ cia mbere ireirwo nĩ Mũkũrinũ. Rĩu ici ingĩ nawe wahota kũkorwo ũkĩhotana star 236 star 2 hash jokere star 236 star 2 hash ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio wĩkĩre pini nĩgetha wahota gwĩkinyĩria ũcoke ũkĩririkane thaa 4 tigaria ndagĩka 5 thutha wa ndagĩka 55 kuma rĩu nĩ ciringi milioni 1 bũrũri wothe ũkĩiguaga. Inoro Mogene Mutare Inoro Roshine. Atongoria kĩama kĩa Jubilee kũrĩa Naikuru gũtetia thirikari ya Ndagĩtarĩ Ruto makiuga nĩ thararĩtie wonjoria wa bũrũri. Andũ arĩa managũmĩrwo nĩ mĩtino ya barabara na makonja nĩ maroria Kenya arĩa angĩ maigĩrĩrĩke nĩguo kũnyihia ũgwati wa mĩtino na ikuũ mambũra-inĩ maya. Na atongoria kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri igacĩrithie mbara ya kũhũrana na njohi cia ndũgũgio. twareherwo ũtongoria ũtarĩ mwega, ciana citũ ciaumĩra na kũrĩa barabara-inĩ ciathi cioragwo nĩ maandamano, no ithuĩ tũcokaga kũrĩra. Ũguo atumia mwĩtĩkĩre kumĩra na mwĩyandĩkithie na mwĩre ciana citũ ici cireta Gen Z ciĩtĩkĩre kuoya kura nĩgetha magacenjia ũtongoria. Ciana nĩ cituĩkĩte cia gũkorwo ciĩ caiba-inĩ mũno, na ciana icio irathiĩ gũthaka caiba na itirutaga wĩra, itithũkũmaga, ũgakora wĩici no ũkorwo ũkĩanjĩrĩria hau. Ĩthiĩ kĩbarũa na kĩrugĩte ũrũ akathiĩ kĩmũrũngĩ tũteithia aba. Thibitarĩ twanathiĩ o kũrĩa twathiĩ no mbeca irĩtio. Thiĩte thibitarĩ 4 tũ Kenyatta, KU, Embu na Kĩrugũya. Mbeca cia 5,000 nĩ mbeca kuma 10 gũthiĩ na mbere. Ene aciari makwa thabarĩ ya mami no ambire kũrwara kũrĩa tũngĩkoba twapu twa thimũ nĩ ndĩtũĩ tuothe tũrĩa tũkobithanagia mbeca. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũteti. Atongoria a kĩama kĩrĩa gĩathanaga hau kabere kĩa Jubilee kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ matetetie thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza makiuga nĩ thararĩtie wonjoria wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene. Moigĩte nĩ rungu rwa wathani wa mũgathe William Ruto honge cia ũgitĩri ikuruhanĩtio na ngero cia ũragani na ũnyitani mĩgwate wa mbeũ njĩthĩ arĩa marutaga thirikari mahĩtia. Matongoretio nĩ mũmbunge wa tene wa Moro Njenga wa Mũngai. Ningĩ nĩ mahũrĩire ndebe minista wa tene wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i
kuhuranira giturwa kia wathani wa bururi ithurano-ini cia mwaka wa 2027 rungu rwa mwaho wa mung'ethaniro. Mwandiki witu kuria mucini wa Naikuru ni Robert wa Maina. Gicigo-ini bunge kia Bahati guku Naikuru ni kuo wabici njeru ya kiama kia Jubilee hinguritwo ni atongoria a kiama giki. Atongoria makiuga ruo ruria Kenya magereire rwa kiwonjoria rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza ni gitumi kiiganu kia muingi bururi-ini guthikiriria na kurumirira utari wa president wa kana Uhuru Kenyatta. Makiuga ni akanitia Kenya kuingira mutego-ini uria amwe ao mararirira mari thiini waguo. James Karemi ni mutongoria wa kiama giki guku Naikuru. Haria muri mwambe mumenye uria mweragwo ni Uhuru Kenyatta amwirire na akirira nginya maithori akigeria kumwira no tondu tutirakeigua ri uria tukionete ndugutuma tuigue na tigai gwetu ati mutiraigua tondu mihuko yanyu irija na ni waigua we are on a mission. Jubilee operation rudi nyumbani twecirie horo wa muito wa rais uria ugaga na today kana ni ihanaine. Kuringana na John Njenga wa Mungai uria wari mubunge wa Moro augite ni ihinda ria muingi kwiyandikithia rungu rwa kiama giki na gwitikira kwiyandikithia ta aikia kura bururi-ini. Ni turi na meciria ma ciama ciothe inyitane nigetha ria tugathie githurano-ini tugaikia kura handu hamwe no tugite undu uyu andu a Jubilee no kinya kiama gitu tugicokeria andu tucoke kuri andu tumere kiama kianyu giki tunyitirire kiama na tunyitirire Matiang'i nigetha Matiang'i ria agathie mbere ya ciama iria ingi ni akoiga ni ndoka ndi wa Jubilee koguo mumire twiyandikithie tutikanathie turagio rimo kana kinyui. Haha ritana rikuri rika ria Gen Z kwiyandikithia ta aikia kura. Ritana riri rigiikio ni Eunice Njambi mumemba wa kiama giki kia Jubilee guku Naikuru. Muke mwitikire twitikire kwendia kiama gitu ni gukorwo riria turathie handu horu ithu atumia ni ithu tuona thina riria twareherwo tongoria utari mwega ciana citu ciumira na kuria barabara-ini ciathi cioragwo ni maandamano no ithu tucoka kurira uguo atumia mwitikire kumira na mwiyandikithie na mwire ciana citu ici cireita Gen Z cietikire kuoya kura nigetha magacenjia utongoria mwitikire tuingire Jubilee na muthikiririe Uhuru tondu Uhuru ndangitutwara handu horu hindi wengi ni atweretheire. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Maabitha ruhonge rwa kuramata ukui bururi-ini NTSA ni magacirithitie miungururio ya guthingatithia umenyereri barabara-ini hindi ino ya mambura ma thiguku ya Christmas oro hamwe na mwerekera wa mwaka mweru ikinya riu ritacukitio kumana na kuongerereka gwa ikuo cia andu aria moritwo ni mio yao kumana na mitino ira ihanikite barabara-ini magikinyiria andu makiria ma 4,600 na barabara-ini nene ya Thika ni kumwe gwa kuria mungururio ukoretwo gitafanio ni maabitha acio makiuga kaunti ya Kiambu ni ya keri bururi mugima kwandikithia ikuo nyingi kuria andu matanyihiire 300 makuite mwaka-ini ukumana na mitino ngurani. Mwandiki Moses Gigi ni aratumenyithia uhoro uyu akiaria ari tauni-ini ya Thika. Abitha wa ruhonge rwa NTSA gicigo gia Thika na Murang'a Kedi Mutuma augite a Kenya no metheme mitino imwe ya barabara mangikorwo na uigiririki munene barabara-ini. Kiambu right now we are the second in terms of fatalities. We are around 300 deaths, and for that we are very keen. It's our major priority to do what we need to do to ensure that the accidents go down. Mwikiririete wa ruhonge rwa gwaka barabara nene Kenha akioria matereva kwaga kunaga mawatho ma barabara. Let's use the roads for the purpose they intended. Don't overlap. Just follow the law, follow the road signs, keep to the speed signs, and we'll ensure that any blockages are handled as fast as possible. We are working very closely with the National Police Service. Mwena-ini wake Dagitari Daniel Soba akiuga ihinda-ini riri ria mambura mathibitari ni mamukagira arwaru aingi a mitino ya barabara undu uria augite no withemwo. Ajali mingi maumivu sana huwa ina affect kichwa, kifua na tumbo na zile mifupa mirefu za miguu na za mikono huwa zinavunjika. Na nilikuwa nataka kuisisitiza, ukipata ajali kuna zile vitu ambao unafaa kuangalia ndio ujue umeumia ama hujaumia. Moja ni kama unatokwa na damu yenye unaona na macho, ni vizuri uende hospitali ndio hiyo kutokwa na damu isimamishwe. Ya pili, unaweza kuwa unatokwa na damu ndani yenye ionekani kwa tumbo, kwa kifua na kwa kichwa. Hii ni vizuri uende upigwe picha ndio uambiwe uko sawa ama uko sawa. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige.
nao andũ arĩa manatũngwo nĩ mĩtino ya barabara na magatigwo marĩ na wonje kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ manyitithĩtie thing'a mĩhang'o ya gũtara mũingĩ hamwe na matereba bata wa kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ mambura-inĩ maya ma thigũkũ kũrĩa mwena wa Kĩnangobu nĩ kũmwe gwa kũrĩa matereba makoretwo magĩthomithio na nĩ ũnyitanĩri-inĩ na ene mathukuru ma gũthomithania ũtereba tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Igure riboti-inĩ ĩno ya mwanya. Akĩheana rũgano rwa ũrĩa agĩire na wonje kumana na mũtino wa barabara, Peter Hiuhu augĩte mĩtino mĩingĩ ya barabara yumanaga na mahĩtia mangĩthemwo na ũguo ta gĩkundi makoria matereba ona athii kũgĩa na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Koguo nĩ mabatiĩ gũkorwo andũ arĩa maiguĩte ruo rwa bara ici nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmaingĩria thĩinĩ wa mĩcemanio thĩinĩ wa campaign ciao nĩgetha andũ aya mone biũ he maũndũ moru maumagĩra thĩinĩ wa bara ici citũ. Ndereba nĩwe ndĩrarĩria ũmũthĩ, ũririkane wĩna ciana igwetereire mũciĩ, ũririkane wĩ mwana wa mũndũ mũciari ũgwetagĩrĩra ũmũgũrĩre gacukari, ona inyuĩ tũciaranĩirwo mũririkane mwĩna mĩoyo na bamĩrĩ cianyu. O rĩrĩ mĩtino ya barabara ĩkoretwo ĩkĩongerereka rĩendekithia nĩ rĩrutĩtwo kũrĩ honge cia ũgitĩri gũkinyũkĩria ikinya arĩa makoretwo makĩiya ibao iria cirĩ na marũri ma barabara. Ukona andũ arĩa marathiĩ marĩ na ngari thĩinĩ wa barabara matirahota kũmenya handũ harĩa hena hatari tondũ caini cia barabara nĩ cirutĩtwo. Ningĩ tũkũria andũ arĩa marathiĩ na magũrũ, tigai gũthiĩ thĩinĩ wa barabara mũhatĩkanage na ngari, na rĩngĩ ngari ciũkĩte na speed na rĩngĩ nĩ cienda kũhĩtĩkana, rĩu ũkuona we mũrĩa wĩ barabara nĩwe ũkũgũthwo. Ene thukuru cia kwĩruta ũtwarithia wa ngari maugĩte kwaga kĩharĩro mwena-inĩ wa mũingĩ na matereba nĩ ũndũ ũcangĩire na njĩra nene kuongerereka kwa mĩtino ya barabara, na oho makendekithia kambuni cia ngari cia ũkui wa mũingĩ kũheanaga mathomo kũrĩ matereba ao. Na ndũngĩhota kũgĩa na ũũgĩ tiga ihenya ngari nĩ kĩrĩ, tondũ waikarĩra ũrĩa wamĩkinya maguta nĩguo thiaga, wakinya maguta maingĩ speed ĩ hau ĩgathiĩ igũrũ ũgakiuga nĩ ũĩ ngari mũno nĩ ũndũ nĩ ũrateng'era. Gũteng'era ti kũmenya ngari, gũteng'era nĩ gwĩthũkia tondũ nĩ overspeeding, na overspeeding nĩ kios ĩthiaga ĩgeka ũndũ ũkagũtha ngari na thutha, rĩngĩ nĩ wabatĩka harĩa ũrenda kũingĩrĩra, harĩa ũrathiĩ kũingĩrĩra ũcio wĩ mbere ndangĩtĩkĩra wĩingĩre nĩ arona tora mũira. Maugĩte mathomo mau nĩ ma bata mũno nĩguo gũtigĩrĩra matereba arĩa maretĩkĩrio gũtwarithia ngari thutha wa gwĩka kĩgeranio kĩa NTSA marĩ na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara. Tũgeragia mũno ta ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ kũbundithia andũ ũhoro wa gũkũrithia ngari mahinda marĩa ũrenda gũthiĩ gũtwara aciari handũ, ciana ciaku handũ mũgacere. Nĩ tũgeragia kũmera atĩ ti itherũ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwetha mũndũ ũrĩa ũĩ ngari amũkinyĩre breki ekĩrĩte oni ngari nĩgetha one matawa nĩ marakia. Mahinda-inĩ maya tũrorete thigũkũ makorwo magĩthiĩ kahora, makorwo makĩmenyerera arĩa marakĩra bara, arĩa marathiĩ na baithikiri, na andũ aingĩ aitũ anduthi matirĩ marũa makaroraga nĩ marakua andũ aingĩ makĩria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Mũrimũ kana mĩrimũ ya kansa nĩ thiĩte na mbere gũtuĩka mũrigo mũnene na mũritũ kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ iria andũ ao magũmĩirwo nĩ thĩna ũcio kumana na ngarama ya igũrũ ya gwetha ũrigitani gũkũ Kenya na nginyagia mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ. Na itemi-inĩ rĩa kũhũthahũthia mũrigo ũcio, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ erĩga kwanĩrĩra atĩ thirikari nĩ kuongerera mũigana wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ũrigitani wa kansa kuma ciringi 400 nginya 800 kũhetũkĩra mũbango wa ũrigitani wa SHA. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo bamĩrĩ iria ikoretwo igĩethera ũrigitani endwa ao maraiga thengia ya gũkorwo marĩhĩire ũrigitani ũcio kana mũbango ũcio wa gĩthirikari wa SHA matikoretwo makĩgunĩka, nĩguo thĩna ũrĩa ũhatĩrĩirie bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kongo Karia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, kũrĩa mũthuri mwene mũciĩ Ephantus Wachira arĩ na kansa ya mũmero, nake mũtumia wake Rebecca Wangari akĩrigitwo kansa ya nyondo. Moigĩte makoretwo makĩgeria gũcangithia mbeca nĩguo gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia kĩbũrũri gũtarĩ na umithio. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ amacereire na agatũrehera ũhoro ũyũ. Nĩ matene aciari makwa rĩu ngoretwo ndĩ mũbinyĩrĩku kũigana o ũndũ ndĩrakinyĩte bandũ na ningekora ndĩ na asas
nitukoretwo tunibinda riritu muno nĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Kongo mwena ũyũ wa Karia thĩinĩ wa wandi ĩno ya Kĩrũgũ ya gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na kũrĩa tũracemania na Agnes Wambui na ũrĩa taronekana arĩ na gĩkeno ta famĩlĩ ringĩ iria irathiĩ na mbere na kwĩvarĩra na mambura ma thigũkũ thutha wa gũkorwo ithe wake ũrĩa ũĩkaine ta Ephantus Wachira nĩ arwarĩte mũrimũ wa kansa o vamwe na mũtumia wake. Kuma mũtumia wake na gari yokire arwara na ndo ndarwara ngembe mathina vanhu valiko ithie kivarwa na kirigutu rwakathie rĩu twekirigwo nĩ twathira mbere na mathina ũguo gakakarambe rambere cione kai Mũthuri te Ephantus Wachira nĩ ugĩte nĩ akoretwo akĩvĩtũkĩra mavinda maritũ rĩrĩa gũkorwo agĩthiĩ na mbere na ũrigitani thutha wa gũkorwo kansa ya mũmero kwa ivinda rĩrĩ thĩinĩ wa stage 4 thutha wa gũkuandĩka kliniki kaĩrĩ mbũthage kĩndũ gĩa kũrĩa na ngĩkĩrwo mũbira ũrwarire mbia na mbere ciarĩre katwakobire na ngimo nginya umuthi tiriciageteka. Nake mũtumia wake Rebecca Wangari nĩ ugĩte nĩ makoretwo makĩvĩtũkĩra mavinda maritũ na makoragwo magĩteithio nĩ mwana ũrĩa ũĩkaine ta Agnes Wambui thutha wa gũkorwo akoragwo na kansa ya nyondo. Obara twathie no mbeca turetwe tutire tutege kwendia tutege kugwata thibitari twanathio kuria twathie no mbeca iretwa to Kenyatta KU Embu na Kiruguya mbeca cia 5,000 nĩ mbeca kumi 10 kuthi na mbere ene aciari mako thabaria mami no ambire kurwara ngoretwo ngikoba twapu twathimo nindi tuwi tuothe tukobithanagia mbeca. Mũirĩtu Agnes Wambui nĩ atarĩirie mathĩna marĩa akoretwo akĩvĩtũkĩra o vamwe na gũkorwo nĩ endetie mũgũnda ũrĩa akoretwo agũrĩte gũkũ akĩgeria kwa ivinda rĩrĩ aikarĩire mbirũ ya makĩria ya ciringi 600. Urathio wakora mbeca ni vĩtũkire 200 ukarigo atia ndawire mwandĩkiro angatuma undu we na tondu twĩtĩkagĩra ndagĩtarĩ atwĩra arambe mũrendeka ciringi 800 na thaicio mũrendeka 800 mweka arambĩra na 50 ne maitare maingi na ngai nĩ oingiario uguo ndiragira thibitarĩ cioro-inĩ ndanafuatwo nginya nĩ mandagĩtarĩ cioro-inĩ akora ndagĩtarĩ akona ucio kundamona ri ukathie nĩ wathi wetio mbeca besi wetio nduri ndurenda kuonia mamu nduri na ndenda muthea amenye ndire mbeca tondu ningi maemenya tutiona mbeca icio ningi nĩ kuvinyiririka makiria koguo mwiraga mami ndukamake buthira ngoro ino ya mbeca nĩ ikuoneka thaicio kuma ukathie kioro wathi kukwĩvingira vandu ukorwo wika urire wika tukiuragia ngai mwathani thina umire. Riboti nĩ FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kongo Karia thĩinĩ wa wandino ya Kĩrũgũ ya gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Johnson Mũreithi. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mathĩna ma gũcenjia kwa rĩera mũingĩ wa bũrũri nĩ ũthingatĩtwo ũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ nginyagia mĩgũnda-inĩ kwao kũringana na barothi wa ũhandi wa mĩtĩ Turufena Muthoni kuma kũrĩa Rware aroria andũ kuoya mweke wa mbura nini ĩrĩa ĩroira gũkũria mĩtĩ ya kĩndũire. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa kũnyitanĩra na maabitha rũhonge rwa mĩtitũ makĩhanda mĩũngũrwa makĩria ma 1,000 mũtitũ-inĩ wa Kabirũ-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ torĩa tũramenyithio nĩ Theuri wa Mbogwa agĩtũhingĩra mohoro maya. Thutha wa Turufena Muthoni kũbunja rekodi yake ya kũhĩmbĩria mũtĩ nginyagia mathaa 72 ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire president kũmũtuga na wĩra wa barothi wa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15. Turufena akinyitanira na rũhonge rwa KFS na kambuni ingĩ nĩ mahandĩte mĩtĩ 1,000 mũtitũ-inĩ wa Kabirũ-inĩ Nyĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu Turufena augĩte mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũnyita itemi harĩ kũhanda mĩtĩ makĩria mahinda-inĩ maya mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. We're going to do a lot more projects come next year and I'm so excited because here we've planted like a lot of medicinal trees and indigenous trees, which is part of my campaign. I champion for indigenous trees because of nature. They require a little care and also they have a lot of medicinal value. So I'm calling on to all Kenyans across the country to take advantage of these rains and plant trees. Afitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtitũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ Esther Mugo akiuga kaunti ya Nyĩrĩ nĩyo ĩtongoretie harĩ ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ na kũria mũingĩ kũhanda mĩtĩ ya kĩndũire na ĩrĩa ya matunda. Tuongerere forest cover na tree cover tutigo concentrate o mĩtitũ-inĩ andũ makorwo makĩhanda mĩtĩ nginya kwao mĩciĩ na aingĩ nĩ marauga matikwenda kũhanda mĩtĩ ya mũtitũ tondũ nĩ ikaraga mũno ĩgĩgakũra. Nĩ tũramoria mahandanĩrie na mĩtĩ ya matunda tondũ mũtĩ ũcio wa matunda na wa ũhanda ũgũkorwo wĩna umithio mũingĩ kũrĩ mũhandi na kũrĩ bũrũri tondũ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithio na gũcunga rĩera
ona ũrĩa mũtĩ wa matunda. Ritana rĩ ũhandi wa mĩtĩ makĩria gĩikio nĩguo gũthiĩ na mbere na kũgucĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ. On behalf ya driver guides othe nĩ ingĩũria akenya othe tũnyitanĩre kũhanda mĩtĩ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ for sustainable tourism. Nĩ wega mũno andũ makĩhanda mĩtĩ, magerie mũno kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theũri wa Mbogo. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige Faida Tupu. Twambĩrĩrie na kũmũrĩka maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia gwetha njorua ya gĩtarũ kĩa Africa AFCON kũrĩa bũrũri wa Mali ũraiganĩire na kuma draw ya gũbungana bao 1-1 na timu ya bũrũri wa Zambia Chipolopolo. South Africa marahatĩrĩria Angola na bao 2-1 thĩinĩ wa ngucanio ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩirwo nĩ Akenya erĩ arĩa nĩ Steven Onyango arĩ ta mũteithĩrĩria wa referee hamwe na Peter Waweru ũrĩa ũrarĩ fourth official thĩinĩ wa ngucanio ĩno. Thĩinĩ wa ngucanio ya mũthia hwaĩ-waira bũrũri wa Misiri kana Egypt ũrabungire bao ya ũhotani ndagĩka-inĩ cia mũthia kũhetũkĩra ngũthi yao Mohamed Salah na kũhihinya Zimbabwe na bao 2-1 kũrĩa ona ngucanio ĩno Mũkenya ũngĩ Dickens Mimisa ararũgamĩrĩire ngucanio ĩno arĩ mwena wa VAR. There's the ball coming across. Dubé! And a chance for Zimbabwe! They've got themselves the goal! That is incredible! Against the grain, they find that goal. Prince Dubé, young Africans. But on the attack now. Marmoush! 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 Magic Marmoush! And but still in with a chance. There's the shot! Egypt! Kuma Morocco tuharũrũke nginyagia Moro kũrĩa nakuo kĩrabu kĩa Blackpool FC kĩrĩa nĩ gĩa kuma wodi ya Moro kĩraiyũkirie ũhotani wa ligi ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Moro mwena-inĩ wa arũme. Gũkũ nacio nyarari cia Moro Community FC makĩiyũkia ũhotani mwena-inĩ wa atumia kũrĩa marakorirwo magĩtugwo na mbeca hamwe na uniform ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Maria Shoni wodi-inĩ ya Maria Shoni Moro nĩ kuo igongona rĩa gũtuga athaki rĩtabanĩirio. Mũgeni wa gĩtĩo arĩ mũharĩrĩria wa mbĩtĩka ici mũmbunge wa Moro Kuria Kimani. Hii maneno ya tournament hii tulikubaliana na hawa vijana. Kila mwaka tunakuwa na tournament. Na ile ya mwaka jana ya mwaka huu mwingine inakuwa mzuri kuliko ile ya zamani. Na sio pesa ya serikali. Mimi na nimejipanga mimi ni mkulima. Nikiuza kuku kidogo, nikiuza maziwa yangu naambia mama nipe hii kidogo. Niende nikagawane na mama wangu na hawa vijana wetu katika sport. Timu makiria ma 50 kuma wodi nya nĩcio iranyitire itemi mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ kũrĩa timu ya Blackpool FC ĩtugĩtwo ta njorua ya mbĩtĩka ici mwena wa arũme. Tournament nĩ yakorwo successful pia kuma rĩrĩa twakorirwo twĩna kĩambĩrĩria kĩa games ici na nĩ tuge nĩ rita rĩa kerĩ tũkoretwo tũgĩcinda tournament ĩno. Last year twarĩ na tournament yote ĩno bado na nĩtwabaũrire gũkorwo nyingĩ tũgĩcinda, koguo nĩ rita rĩa kerĩ tũracinda mfululizo tournament ĩno. Naguo mwena-inĩ wa airĩtu timu ya Moro Community FC nĩyo ĩtugĩtwo ta njorua thutha wa kũrĩkia ĩrĩ namba 1. Game ĩrarĩ njega ona gũtuĩka kũrarĩ na challenges kidogo no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na gwĩtĩkia timu ĩrĩa twĩ nayo nĩkĩo turonire ũhotani ũyũ. Athaki arĩa maranyitire itemi maugĩte mbĩtĩka ici nĩcimateithĩtie na njĩra nene harĩ gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na oho magethema na mĩgendere ĩtarĩ na kĩguni ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo. Tũrakoretwo na imwana nyingĩ ciũrĩire kũrĩa njohi-inĩ, ndawa-inĩ cia kũrebia, no ciũrĩre cirĩ igũrũ tournament tũracicokanĩrĩria tũrarũgamia timu na nginyagia thaa ici nĩ ũraroko na mwanake ũcio arĩ kinyĩte mbere na nĩ ũhotete kũmũruta maũndũ-inĩ mau mothe. Angĩ nĩ mathiĩte thigũkũ kũrĩa aciari ao na ithuĩ arĩa tuonekire tuoka na go all the best. Timu ĩno ĩrokĩrire nĩ ya Community Ladies FC nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtirĩ hĩndĩ ĩkagwa thĩ, nĩyo ĩkũthiĩ ĩcangarare ĩkorwo nyota ya Moro. Thengia wa mũbira wa magũrũ athaki arĩa maranyitire itemi mũthako-inĩ wa ndati, pool, chess hamwe na volleyball nĩ matugĩtwo kũrĩa mainũkĩtie iheo cia mbeca baribari, mĩbira oro hamwe na uniformu handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani
wa Njuguna. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Gigi, Faida Tupu. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Hello. Hello. Wĩ mwega? Mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe na nyumĩte kwa Inooro. Ngwendaga kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Kamau. Nĩguo ũyũ. Elizabeth Kamau wĩ mwega? Mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Bahati Naikuru. Wĩ Bahati Naikuru? Handũ hetagwo Karũnga. Karũnga? Na Karũnga nĩkĩo ndĩrona ta ndĩhoĩ. Niĩ hoyo wakinya mailo mũgwanja wĩingĩre ũguo. Rĩu wĩ hau Karũnga rĩ? Nĩ ũiguire ũhoro wa thigũkũ ũmũthĩ? Ũhoro wa changamkia Chris? Na wakorwo ũkĩingĩra? Rĩu ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi 100 cia kerĩ. Thengiũ mũno kwĩ Ngai. Rĩu ingĩũka hau Karũnga rĩ? Ngũria ũ? Ũkũria nyina wa Cĩra. Nyina wa Cĩra? Ũndũria nyina wa Cĩra nĩwe? Nĩ niĩ. Kana mũndũ ũria nyina wa Cĩra ũrĩa wĩkaga atĩa? Wendagia iria Karũnga Center. Ũkoragwo hau Karũnga Center? Na nĩho wendagĩria iria? Asanti sana. Rĩu icio nĩ Chris. Na no hakĩrĩ ingĩ iragĩũka ciringi 1,000,000. Nĩguo. Asanti sana. Thengiũ mũno no cithie wega na ũrathimwo mũno. Asanti sana. Inooro rĩtũre. Nĩguo. Wajĩra wĩtagwo nyina waũ? Nyina wa Cĩra. Nyina wa Cĩra? Kana wa Shamim. Atĩ kana? Wa Shamim. Wa Shamim? Ndiĩ ndaigua rĩtwa ta rĩu, no ndagĩkena nyina wa Cĩra. Thengiũ mũno. Ngai agĩkũrathime. Ihinda rĩega. Asante sana. Thank you muno nĩ mitambo ya Inooro FM. Good morning. Na waigua ũcio nĩ nyina wa Cĩra kana wa Shamimu, na in fact rĩu tũkĩaria nake angĩkorwo nyina wa Cĩra ena thirĩ waku, mbeca ciake nĩ ciamũkinyĩra, koguo rĩu angĩkorwo na thirĩ waku, no gũthiĩ na nĩ agũkorwo agĩkũnengera. Rĩu na njĩra nguhĩ ndenda gũkwĩra ciatigara tu ndagĩka 27 thutha wa ndagĩka 27 rĩu bũrũri wothe wambe ũkĩrũgame nĩgetha njĩtanĩre ciringi 1,000,000. Ũrĩa itaramenya wega kana hihi nĩ ũrĩa ũngĩnjĩra kana nĩ ndĩciĩtanĩre cirĩ gĩkũnja kĩmwe kana maita merĩ, nĩgetha andũ magĩkorwo magĩcanjamũka marĩ ethĩ. No maya mothe maya nĩ kwĩrehe. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ nĩ harĩ mũndũ ũgũkorwo akĩhotanĩra. Good morning. Rĩu ũgwĩka atĩa? Bũrũri wothe rĩu tondũ nĩ ũraigua ndĩrenda ũkorwo nĩ ũĩ Inooro, na nĩgetha ũkorwo nĩ ũĩ Inooro, nĩ ũĩ andũ atangathi ayo, hau nĩho rĩu tũrenda kũnyitanĩra tũgĩka ũthuthuria twakorwo tũkĩmenya nĩ amatũĩ na nĩ amatatũĩ. Rĩu wagĩka ũguo no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku, ũhana tarĩ kũhũra ũrahũra. Wahana tarĩ kũhũra ũrahũra, ũhihinye *236
star 2 hash star 236 star 2 hash. Wona weka oguo wihe ndagika 27 uigue haria maundu maku magukorwo makirugamira star 236 star 2 hash. No wihotanire nuthu milioni kana ringi wihotanire milioni imwe kuringana na uria maundu maguikara. No ugikaga oguo ndirenda wambe uikare hau tondu ni thiguku kwanja riu we wi ngari-ini wathie thiguku thie na mundu mugima. Kuri mundu ungithie thiguku athie na kimundu kia wana na gutiri undu muru uthiete thiguku na kimundu kia wana. Mokire nau aya ne wewe niendie na gorimo jaragia kira kingoro yakwa iwenda kumena omene tondu ndire wanyu eni nduguturi yakira na ti yake mwiri no ni waitiria niguthukire igongona riakwa eni nduguturi yakira na ti yake mwiri no ni waitiria niguthukire igongona riakwa ndagwitiire pate ugioka na kimundu kinene ikiarianagia ndagutanukania ta kiana kiaruma nyama gitainyetie gigatura thi atharatheri nikabongio kitewe wiki ni mahandu ha guthie na kimundu kia wana kabothi uri wika. Uyu ni kamande wake oi na rwimbo rwitagwo kimundu kia wana. yathuraga nyama ikiugaga kendete maindi na guita mamira atekera caria mbuni maru gutokoyania thigina itekage nyama-ini giatwiririe ngoro kinya igongona rikiaga thayu gutokoyania thigina itekage nyama-ini giatwiririe ngoro kinya igongona rikiaga thayu ndagwitiire pate ugioka na kimundu kinene ikiarianagia ndagutanukania ta kiana kiaruma nyama gitainyetie gigatua thi atharatheri nikabongio kitewe wiki nikiraigue ino yari ngoma kimundu kiamiraga na moko igitanegiria igacokia moko nyama-ini andu mataikire kinya mwe magitaika nyongo wanyarĩrire nikuona nyama cikiurira thi andu mataikire kinya mwe magitaika nyongo wanyarĩrire nikuona nyama cikiurira thi ndagwitiire pate ugioka na kimundu kinene ikiarianagia ndagutanukania ta kiana kiaruma nyama gitainyetie gigatua thi atharatheri nikabongio kitewe wiki ondikiurage haria tomakire kiaona giathire gigicunga itukinywa rwia kiang'orotete ta kigege na kiagurumuka gigithie na gigitonya kioro itwathikiriria kioro nitagwaikagio bomu na kiagurumuka gigithie na gigitonya kioro itwathikiriria kioro nitagwaikagio bomu ndagwitiire pate ugioka na kimundu kinene ikiarianagia ndagutanukania ta kiana kiaruma nyama gitainyetie gigatua thi atharatheri nikabongio kitewe wiki tomakire kiaona giathire gigicunga itukinywa rwia kiang'orotete ta kigege na kiagurumuka gigithie na gigitonya kioro itwathikiriria kioro nitagwaikagio bomu na kiagurumuka gigithie na gigitonya kioro itwathikiriria kioro nitagwaikagio bomu
na gweteire pate uyoka nake mundu kinene ikiarianagia na gutanukania takiana kiaruma nyama gitaiyetie gigatua thi atharatheri nikabondokite wiki. Ucio nĩ Kamande wake Oirwimbo ndareka ruthire wega tondu nĩ andũ ndithemba na andũ ndithemba matikoragwo makĩenda itherũ tondu nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo magĩthiĩ mũciĩ magathiĩ na mũndũ ũtathũrimĩte wega. No imagine ma tarĩ korwo wathiĩ na kĩmũndũ ta kĩmũndũ kĩu waigua kĩmũndũ kĩa wana biũ nginya mũrĩre wake ũkaigua kĩmũndũ kĩu gĩtiragoka wega. Good morning. Rĩu nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 36. Nĩ kũrĩ maũndũ mamwe rĩu maragĩthiĩ magakĩrigithia bũrũri-inĩ witũ na nĩ wakĩigua ũndũ ũmwe kũratuĩka nĩ atĩ thukuru wa Starehe rĩu rita rĩa mbere kuma 1959 ũroyanĩrwo kĩũndũtho. Ũnjĩre thirikari nĩ atĩ ũngĩgĩcoka ĩkwĩre thirikari nĩ atĩ ũngĩgĩcoka ĩkwĩre kuoyanĩtwo kĩũndũtho. Irereu tayufu nikiora eru wataroro oye paparo angoroine ukareka isegataro iriario ire makombe tusiakoga siye inya senanga ningo igwarua naondoria papa ngokwera matika utiengo. Oyo etagwo John De Matthew na rwĩmbo rwake rwega mũno nĩ ruo rũu nĩ harĩ rũngĩ rwake ngũkoragwo ngĩetha ngakũririkania ciatigara ndagĩka 18 hena ciringi mirioni ĩrehotanĩrwo thutha wa ndagĩka 18 na ti ya kũhotanwo ĩno nĩ ya gũkorwo tũya-inĩ haha inoro-inĩ na ĩno nĩ ya thigũkũ. Tũraria ũhoro wa Chris nĩ changamkia Chris tũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB number 0000297. Rĩu ũrĩa ũreka nĩ ũgathiĩ thimũ-inĩ yaku rĩu ciatigara ndagĩka 18 ũhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Nyamũ ndĩrathaka ngona nĩ ĩrenda kũrehe kĩenji mũtĩ. Harĩ rwĩmbo rwĩ haha rwĩtagwo Zunguka. Yes, nĩ ruo rũrũ. Yes, na rũgĩthiana mbere na gũgĩzunguka nĩ wega ngwĩre atĩ hihi tonga harĩ handũ ũrebanga gũthiĩ mahinda-inĩ maya ma Christmas. Wahota gũkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Masai Mara na hihi waranĩrie na andũ arĩa moĩ mũno kũbanga ng'endo na aya nĩ arĩa metagwo View Travel. Na View Travel no makwĩre Masai Mara gũthiĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩahota gũkorwo tirĩo rĩega rĩa gũkorwo ũgĩthiĩ. Rĩu magĩkwĩre handũ hoguo rĩ ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa gũkorwo ũgĩthiĩ Masai Mara nĩ mweri ũrĩkũ. Tondu ta rĩu ũgũkora nĩ kwaru mũno ona mĩrũthi ĩrĩa kuona rĩngĩ no wahota gũkora nĩ mĩhĩnju mũno. Koguo aranĩrie na View Travel harĩa hothe ũrenda gũthiĩ. No ngorwo nĩ Mombatha wahota kũmĩra ndĩrenda gũthiĩ North Coast makwĩre North Coast rĩngĩ maĩ no nĩ gũkoragwo na rĩngĩ huho nyingaingĩ gũkĩra South Coast mahinda-inĩ ta maya kana makũmbĩ manenanene. Koguo aranĩria nao kũgerera 0703 254 254 0703 254 254. Wigo nĩyo ngari ĩrĩa niĩ ndĩrakwĩrĩra
ugo ni urenda gwitia taxi etia wingo ugo ni urenda gwitia ngari ya guthi handu haraihu etia wingo na no kuingira haria ha Play Store kana App Store wa download app ya wingo riu ni ugukorwo ukihota gwitia na we wina ngari meingirie ku thiini wa wingo ni njui ni ugugithurimwo mitugo yothe yaku na nikio ingirira mundu wothe wingo urorwo wega maundu mothe nigetha ugikua thi maundu magakorwo mari mega hindi no ya thiguku tariwo muthi ni muthenya wa Tuesday rucio Wednesday ni thiguku riu ngagikwira atiriri hindi teno ni hakoragwo na thina umwe munene muno ati unathie duka-ini ukara raini supermarket nginya ukanoga riu to kinya ware raini ukina Citizen Duka citizenduka.com noho kuingira wa download app yo ni ugukorwo ukigura indo wagura indo warikia kuriha riu kuma hau ni ukunengero kana ni kunengerwo nduthi na yo nduthi ni kurehere na ciringi 200 wi guku mwena wa Nairobi maundu magaikorwo ni mahutha makiria riu ningi ni hakiri na undu ingenda ukwira wa mwanya muno undutaga wira na thirikari kwina Maimobi ni andu aria merutire gukorwo magiguteithia tariu kungikorwo ni kuhiuhire biu tariu thiguku na ni urakiinuka kwina Maimobi Civil Servant Emergency Loan oyathimo mahurire *531# riu maya mangi ugieterere ona gutwikani no gwire ningi thiguku nayo ndugithi na mbere na gweterera kugerera Changamkia Chris *236 *2# *236 weterere maundu maku mahota guka wega ngigwitira mbia thutha wa ndagika 10 na imwe thutha wa ndagika 11 hiwahota gwikora maundu ni magera ruru no kinya ndiruthake ruri ruothe rwitagwo Zunguka tondu rwimbo rwa Zunguka ni rwimbo rungenagia muno shuru na menye marugire Yesu hebu zunguka zunguka tena hebu zunguka tena Kurevya marugire Yesu hebu zunguka tena hebu zunguka tena Yesu nao makiuga tene mamwendete
ati buzunguka zunguka tena ni rwa Njoroge wa Ndũndũri ni rwĩmbo rũkoragwo rũrĩ rwega mũno na rũgatũkinyithia thaa 4 ya tigaria ndagĩka 15. Ndarora system yakwa kũringana na ũrĩa ĩrahana ĩranjĩra ngũheana ciringi nuthu milioni ũmũthĩ, rũciũ milioni 1 na mũthenya wa Christmas 1.5 million. Koguo umuthi ni nuthu milioni, rũciũ milioni 1, mũthenya wa Christmas 1.5 million. Koguo thutha wa ndagĩka 10 tu nĩ harĩ mũndũ ngwamba gwĩtĩra nuthu milioni 500,000, rũciũ milioni 1, mũthenya wa Christmas 1.5 na mũthenya wa mwaka mwerũ nĩguo gatũrũ kohoro nĩ ciringi milioni 3 kũringana na ũrĩa system yakwa ĩcetetwo. Hau nĩ wega ngorwo ngĩkũmenyithia, kwoguo weterere rĩu thutha wa ndagĩka 9 star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Naroko na mĩena ĩyo nĩ ĩkoretwo na mbara kwa mĩaka mĩingĩ mũno. Rĩu tũrĩciragia hihi mbara ĩyo nĩ ĩrĩgĩthira, na ti Naroko ya mwena ũyũ, nĩ ana kũrĩa Transmara. Transmara nĩ na kũrĩa mbere kũrigainie na Gĩthii. Na niĩ no nyende kũria thirikari makai mũtangĩgeria ũrĩa kũngĩhotekeka na njĩra ciothe andũ acio marĩ thigũkũ na njĩra njega, tondũ thigũkũ no rũciũ noke. Mweri-inĩ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Rĩu pressure ya back to school kĩhonia kĩao nĩ bengi ya KCB. Tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kũbanga accounts ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe, tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga records cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Yes, thaa ithatũ rĩu rwĩmbo rũrũ rũkĩrĩkia gũthira
niguo ndiretera mundu mwe nuthu milioni kuringana na system yakwa rucio ni milioni tondu niguo thigo kwira agikuhiriria rwimbo ruru ndirenda uruthikiririe wega rwitagwo Alice nä ndå aingä må no må ndå anate må tumia wa mbere atä nä agateithĩka ate wa kerĩ na noguo Kariuki akĩhĩngĩca in fact yo mwathambagĩria ciana kĩraĩ kĩa ngima yagakora mũndũ kĩrimũ kĩa mũndũ athambagĩria nginya mwana kĩraĩ kĩa ngima Alesi mwendwa ndiye oge kediga yana na ndo matekonderera matairuki asekatana rokera ingene bora matosia Nairobi konoriro tigo kurande do yanire daria maromaga makaua oi tane kyango kera na ke mundwe ndamukangire moiki kwenyina na ithe Tatoyo atatu kuigwane aruma maitwa mwetangui koko wakwande korande tandaiga egothio tuko gogekire njira wendo ni murimo murunando rendawa wandonyiria gicagi kiandoreka oite na mwiyako no buona wakwa wangoro ngirie gukuga thina na kiondo Alesi oi mwendo Alesi mwendo ni uraigwa mwendo Alesi tora ndage kuririo gitango solo Sani mado kagere saba ande ire sire na deru na sikero sije tage baba oi kerigo ne go do media kanane korera kana ine go sigorandera tena niendi kai ganero era morito darutirio ne me atieno Kidato ileroi mwale wao ke chidaka hote Mimi atieno adire tuwe tanetie alandeire mwana kira ekiagima Nadakirio naro butukana Rokove agedaba iyo korere siana Alesi, wei mwendo Alesi mwendo ni uraigwa mwendo Alesi Tore andage tule lioge tango Mwendo Mondore jikalia siara maido Motomoro meore deru kinyasya Gedoli atiekete agidio gayo lemoka Dekaya getare no megete Gemato muro mero da menyaga igedira Umeya dutara vera muige Gato oke wako haka bataraki Alesi joy ne jorune to mire jalerie gogo mi ario menuku Keronde come na ngombe mukwa dikiona geto mero adu yere doni okwe Nie dario kinde de la mwendwa nie ge ukatorio kiavendo yo vito nawe oi podirio tare apiro onawa kenyonga tiwera mwendwa derute moyo Alesi oi mwendwa Alesi mwendwa ni uraigwa mwendwa Alesi ore andage kuririo gitango Alesi Alesi
nĩ ruo rũu rwega mũno mũno mũno, rwĩmbo rwega mũno, bũrũri rĩu wothe ũkĩrũgame, ĩno nĩ nuthu mirioni kũrĩ mwene thimũ ĩno. Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũyũ ũraria nake etagwo Mũcwe kuma Inooro ĩ? Thanks be to God. Elizabeth Njoroge nĩ ũmũĩ? Nĩniĩ. Nĩwe? Elizabeth wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Ngũriba. Wĩ Ngũriba? Wĩ hau Ngũriba? Ndĩ Ngũriba. Kũrĩa Kĩanda? Nĩ atĩa wĩkaga Ũtakinyĩte yaka. Nĩ ndĩrahona harĩa kamũira ũringe Machakos. Wĩkaga atĩ hau Ngũriba? Njikaraga mũciĩ. Ũikaraga mũciĩ? Njikaraga mũciĩ no ndĩ mwarimũ. Wĩ mũrutani? Ũthomithagia thukuru ũgwĩtwo atĩa? Thaa ici ndirĩ cukuru ndĩrathomithia. Ũkĩrĩ mwarimũ? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici gũtirĩ cukuru ndĩrathomithia. Nĩ kũhinga mũhingĩte? Aca. Ndirarĩ wĩra. Yani ndwarĩkirie tene? Nĩndarĩkirie o gatene we. Na ndũrĩ wĩra? Elizabeth ingĩũka hau Ngũriba, nĩ ndĩhoĩ Ngũriba biũ. Hanyu nĩ haca? Hanyu nĩ ha? Ũtakinyĩte haha RDM we. Ona wakinya Ngũriba ũthite no ngumĩra. Tondũ andũ a Ngũriba nĩ makũĩ kana matikũĩ wega? Manjũĩ ndĩ ta mwarimũ. Rĩa mũico wathomithagia thukuru ũrĩkũ? Bellhouse. Ngũriba Bellhouse Academy. Ngũriba Donhouse Academy? Okay. Rĩu rĩ, hau thĩinĩ wa thimũ yaku rĩ, hena ciringi nuthu mirioni. Amen. Na rĩu hatirĩ nganja. Ũririo kĩũria nĩa makũrehagĩra tabarĩra ya thererũka rũcinĩ. Na wauga nĩ Wanjirũ wa Fausto na wa Karura wa Nyũtũ na wa Nyita. Rĩu rũciũ nĩ mirioni. Thigũkũ nĩ 1.5. Ta geithie mũndũ ũmwe Elizabeth. Geithia baba na mami. Na ciana citũ. Kwanyu nĩ kũhaca mũciĩ? Ngũriba. No kuo kwanyu mũciĩ? Ngũriba na ndionaga ta harĩ andũ, nĩ harĩ andũ a Kĩhumo hau? Hello? Elizabeth? Sawa nĩ ndagĩkena. Ngai akũrathime Elizabeth, na tiga hihi toyo ongo gũtirĩ na jamu nene Thika Road nĩ ngũka. Nĩgetha tũrĩe kiraci nawe. Thank you. Sawa. Yes, kwĩrwo atĩa mũndũ gwĩtwo Jeff? Ndina uru mũrutani kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na uru. No ũracukuma? No tũrasukumana. Nĩ hagĩrĩire mũno. Rĩu nĩ woka gũthiĩ na mbere. Ira nĩ ndaiguire wĩna nyĩmbo irarĩ thaka mũno. Na in fact harĩa ndĩrarĩ nĩ ndĩraigua maũndũ magĩũka wega mũno. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu thaa ici andũ mahũrĩrwo nyĩmbo. Yes. Hatirĩ maũndũ atĩ maingĩ atĩ makũrũria. Asa, by the way, hĩndĩ ĩno ya Christmas toguo ndĩraiguaga na imwe nĩ ndĩrarigagwo ũracomoraga kũ. Cirĩ o gũkũ by the way. Nyĩmbo cirĩ o gũkũ. Tarĩ rwĩmbo ndĩraiguire ũkiuga mũndũ ũcio ngarutire rwĩmbo rũmwe agĩcoka akĩũra. Gadari ndigwĩcia nĩ arĩ rũngĩ rũrarĩ rũthaka mũno. Kĩmudi yes Kĩmudi arutire agĩthiĩ ndimenya. Yes, rwĩmbo rũrarĩ rwega mũno atĩ nĩ Kĩmudi, yani nĩguo mũndũ amuonaga Kĩmudi gĩgoka. Yetagwo rĩrĩ, yetagwo Mlachake arutire rwĩmbo agĩcoka akĩũra ndimenya nĩ kwathire. Tiguo ndĩraikĩiguire rwĩmbo rũu rũrarĩ rwega mũno na ndĩreũria haini ta aya matũraga kũrĩa ndĩracoka ndĩraigua uga atĩrĩrĩ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ atĩ ndũrĩ wacoka kũmuona. Ndiona ndimenyaga kũrĩa hana rĩrĩ, hana mwanake ũngĩ wĩtagwo Charles Njoroge. Charles Njoroge nĩ rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ twĩkaga magatuĩka thureti mĩtũrĩre-inĩ itũ,
ugaturo hahukaga na kwiriraga muno ucio-ini ukaya kwimena waimanji ni undu ucio ukahahuka muno waririkana handu hau handu haria ni wakuru witagwo Nyeri ndacokire kuina rungi aini rungi rutagwo Njambi agicoka agithie marima ndimenya na ndirekwira rwimbo ru rungenagia tondu nyonaga tari mbica aracora yukana ni wamenya mutumia ni muritu na muthuri ni athire na ndege agacoka akaigua ndege ni yoka Aragire kara muthuri atari ho ikonona ni muritu na riu ndege ni gukeroka gwicia ni mundu wa very imaginative hana kare ngindira huriro bora etagwo riri Kamwas ka junior ikakona imagination kari muno na ri rwimbo hihi ngihoya handu-ini hathikiriria ithaa riu ria kinyohure rwitagwo mucoro rwa etagwo somebody wa mamu wa mamu smart etagwo smart wa mamu undu njamba ecoragirwo ni muhiki mena nyina ndiukandi urona na ni maundu ni mahanikaga ma mithemba iyo muhiki na nyina magakwarira giuthi ugathie na mundu ukorio ka arume mathirite woka na uyu ikauru ka muthemba ucio ala smart wa mamu ri by the way na keruta wira kuria Gikuyu arutaga wira wa breakdown niwe ngari ciothe ciagwa na kuu niwe woyaga niguo wira wa smart wa mamu arutaga na niwe kuina muno na gucia ni mundu wonaga maundu tondu andu aria macoragirwo giuthi kiu ugaigirирwo ndama yaku na mu invoke smart wa mamu no nyende gukamuona smart is a good friend of mine koro haga haitu Gikuyu kada njega muno ruta wira wa breakdown ciagwa guthiega gusigucia breakdown ciganona hau na no we kada ngiana ku gwitu tagwo no namba ya sirwa he iria heire na ni ndiraruo na rwimbo ru kada ona ana ku gicagi na hiko ngihoteka kiumia giki hari njamba ndiraiguite mena riri mena njuguna wa irimu weekend etagwo Toni wa Kinanda iyo ni kari iyo ni mwaki kari ni wenye no menya timu Gikuyu acha no kumenya amenyete Gikuyu agakorwo mujaruo ndaiguire ngenia muno tondu augire ati muthenya wa Saturday ni muthenya uria mundu athiaga riu gecia ni wa mohiki ati indo iria ciothe othukumite ri ugathi kwira mundu kiria thukumite ni giatuika gitu nawe ni njamba njega muno ngemiona inoro mongene mutare Inoro Rushine rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa inya nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ aikari a gĩcũa-inĩ nĩ morĩtio marũmie ũrũmwe wao nĩguo magakoragwo na mwerekero ũmwe magĩtetera ihoto ciao nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ kenda iria ciũĩkaine ta Mijikenda meharĩrĩria-inĩ ma gũkũngũĩra mũtongoria wao wa tene Mutigaire Ronald Ngala na igongona riu rirarĩirio muthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi rĩkĩrehe hamwe akũrũ hamwe na nginyagia mbeũ njĩthĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ wa kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ Francis Madi. Aikari a mwena wa gĩcũa-inĩ arĩa makoragwo moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ kenda cia gĩcũa-inĩ nĩcio ciũĩkaine ta Mijikenda rĩu nĩ matabanĩte igongona rĩa gũkũngũĩra ũmwe wa atongoria ao ũrĩa wahurũkire na ũrĩa woĩkaine ta Ronald Ngala makiuga ngumo yake ya gũtambia ũrũmwe gatagatĩ kao ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere. Ũyũ nĩ William Kingi ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Mombatha. Yeye ndio amekuwa kizingiti na kiongozi ambao ametuunganisha sisi wa Mijikenda. Wale ambao walikuwa wanaishi wakati wake hata vijana leo wanamtambua Ronald Ngala kama kiongozi wetu ambaye kupitia yeye tunaweza kuungana. Sote tafadhali tufike pale kama wa Mijikenda. Hii ni shughuli ya wa Mijikenda, natoka kuzungumza mambo yetu kama wa Mijikenda na tuweze kupata mwongozo na kuzungumza na sauti moja kama wa Mijikenda. Oho athiĩte na mbere na kuuga igongona rĩrĩ nĩ rĩa kũrehe hamwe atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ oro hamwe na kũrunga maingĩ megiĩ ũrũmwe na ũthii wa na mbere. Hafla hii ni kuleta wa Mijikenda kutoka
kutoka area zote za Kenya na ulimwengu mzima kuja kusherehekea umoja wetu kama Wamijikenda. Kwa hivyo ningependa kuambia mama wenzangu popote mlipo, tafadhalini tarehe 26 sote tuelekeeni kule Vishakani katika hafla hii kubwa sana, na ni hafla ambayo mambo mengi yatazungumziwa kuhusu jamii yetu na kuhusu vile ambazo tutaenda kuendelea mbele kama jamii. Adnan Juma na kine mutongoria wa mbeũ njĩthĩ gĩkundi-inĩ kĩa Umwenga Wehu kĩrĩa na njĩra nguhĩ nĩ kuuga ũrũmwe witũ, akĩũria mbeũ njĩthĩ kwenda kũmenya maingĩ megiĩ kĩhumo kĩao thĩinĩ wa ndũrĩrĩ cia Mijikenda. Na asili yetu tujue tulikotoka. Muda mrefu vijana tumekuwa tumeachwa nyuma, lakini tukae tukitambua kwamba wazee wa kaya wakishaondoka, sisi vijana ndo tutakuwa wazee wa kaya. Hatuwezi kuzimiliki nafasi hizo endapo sisi hata tamaduni zetu, mila zetu hatuzijui. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mathĩna ma gũcenjia kwa rĩera, mũingĩ wa bũrũri nĩ ũrĩtio thiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na nginyagia mĩgũnda-inĩ kana cikaro-inĩ ciao nĩ kũringana na barothi wa ũhandi wa mĩtĩ Turufena Muthoni kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, ũrĩa aroria andũ kuoya mweke wa mbura nini ĩrĩa ĩkoretwo kuo gũkũria mĩtĩ ya kĩndũire. Aheanĩte ũhoro ũyũ marĩ ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a mĩtitũ kũrĩa marahandire mĩũngũrwa ngiri ĩmwe ya mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Kabirũ-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ, tũrĩa tũratarĩrio nĩ Theuri wa Mbogo. Thutha wa Turufena Muthoni kũbunja rekodi yake ya kũhĩmbĩria mũtĩ nginyagia mathaa 72, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire president kũmũtuga wĩra wa barothi wa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15. Turufena akĩnyitanĩra na rũhonge rwa KFS na kambuni ingĩ nĩ mahandĩte mĩtĩ ngiri 1 mũtitũ-inĩ wa Kabirũ-inĩ Nyĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, Turufena augĩte mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũnyita itemi harĩ kũhanda mĩtĩ makĩria mahinda-inĩ maya mbura ĩrathiĩ na mbere na kuura. We're going to do a lot more projects come next year, and I'm so excited because here we've planted like a lot of medicinal trees and indigenous trees, which is part of my campaign. I champion for indigenous trees because of their nature. They require a little care and also they have a lot of medicinal value. So I'm calling on to all Kenyans across the country to take advantage of these rains and plant trees. Afitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtitũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ Esther Mugo akiuga kaunti ya Nyĩrĩ nĩyo ĩtongoretie harĩ ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ na kũria mũingĩ kũhanda mĩtĩ ya kĩndũire na ĩrĩa ya matunda. Tuongerere forest cover na tree cover. Tutigo concentrate o mĩtitũ-inĩ. Andũ makorwo makĩhanda mĩtĩ nginya kwao mĩciĩ, na aingĩ nĩ marauga matikwenda kũhanda mĩtĩ ya mũtitũ tondũ nĩ ikaraga mũno ĩgĩgakũra. Nĩ tũramoria mahandanĩrie na mĩtĩ ya matunda tondũ mũtĩ ũcio wa matunda na wa ũhanda ũgũkorwo wĩna umithio mũingĩ kũrĩ mũhandi na kũrĩ bũrũri tondũ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithio na gũcunga rĩera ona ũrĩa mũtĩ wa matunda. Rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ makĩria rĩgĩikio nĩguo gũthiĩ na mbere na kũgucĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ. On behalf ya driver guides all the ningĩũria Akenya all the tũnyitanire kũhanda mĩtĩ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ for sustainable tourism. Nĩ wega mũno andũ makĩhanda mĩtĩ, magerie mũno kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Tũgũtirihĩra Nyandarua kũrĩa atongoria a ikĩro ngũrani morĩtie maabitha wathani wa matũra matikaunĩre maitho ene irabu arĩa marendia njohi cia ndũgũgio magĩtongorio nĩ spika wa mbunge ya gĩcigo kĩu Wachira wa Waiganjo. Moigĩte mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩguo wendia wa njohi ngananie ũkoragwo tororoketie. Mĩario ya Waiganjo ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata wendia wa njohi mbunge-inĩ ya Nyandarua Kamau wa Gathũngũ, akiuga matirĩ na thĩna na onjoria arĩa magatĩte marũa ma wĩra ũcio. Njĩtagwo Wachira Waiganjo, speaker wa mbunge ya Nyandarua, na nĩguo appeal to the public, kanitha, atumia, ciana, athuri, andũ othe tũteithie security agencies na information nĩgetha rĩrĩ kũrĩa njohi icio cirarugĩrwo cirutũrũrwo, tunyitane ta Nyandarua tunine njohi ici ciothe cia ibango nĩgetha tu save generation ici. Sema sisi hatuna vita na mfanya biashara ambaye anafuata sheria. Sisi kitu tumefanya sheria tumetengeneza ni ya wale wanauza pombe haramu. Kwa hivyo wewe kama ni mfanya biashara uko katika town yenye inakubalika, umefuata sheria, sisi kama county tutaomba tukupatie support yote kama unafanya biashara halali. Lakini wale walikuwa wanakoroga pombe kwa bar, wale walikuwa wanaweka pombe kwa chupa na ni pombe mbaya, hawa ndio tuko na haja na wao ndio tuweze kusaidia watu wetu. Hatuna shida na wafanya biashara wenye wanauza pombe.
amukira mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ.